He ability igũrũ mũno ya kanua ya gũthũkia thayũ. Koguo no twage kũmenya exact gatagatĩ ka maũndũ maya kĩrĩa kĩratũma eke ũguo, no mũtumia ũyũ we mwene angĩthiĩ down kamemorĩ lane kao, nĩ ekuona harĩa thĩna ũyũ wambĩrĩirie. Ona harĩa wambĩrĩirie rĩ, one nĩkĩĩ gĩekĩkire hĩndĩ ĩyo, either kana we nĩ acenjirie akĩanjia mehe mehe, cio nĩ thĩna ũngĩ, kana gũkorwo nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ kwagĩire, kana mũndũ ũyũ ena thĩna wa midlife crisis. Koguo thĩna no ũkorwo na either of the two. Ĩĩ. Gĩkĩ gĩa kerĩ kĩraiga atĩrĩrĩ, Njoroge na Mũratha mũrĩega, niĩ ndonire message thimũ-inĩ ya mzee rĩrĩa aminire mũthuri wake haha na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩte ngirĩirwo. Nĩ ũndũ wa kuona message. Wona message ekire atĩa? Ndio hau ndanatwĩra. Akĩũria. Nĩkĩo ũigua andũ meragwo meke counseling. Kumuuliza. Mi niliona message kwa simu ya mzee. Kumuuliza nilinyamaziwa mpaka saizi. Ni ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria na andũ maũndũ matiganĩte mũno ũhoro wa thimũ. Wenda gũtũra na thayũ rĩ, ikaraga na thimũ yaku. Tigana na thimũ ciene, tondũ hĩndĩ yothe unless gũkorwo kũrĩ ũndũ ũgwati mũnene mũno ũra scroll. Thayũ mwega mũno ũrĩa ũngĩtũra na waku wa mũtũrĩre, gũtuĩkaga ũndũ ũrĩa ũtoĩ ndũgũthĩnagia, ũthĩnagio nĩ marĩa ũramenya. Koguo niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, na mũno atumia, tondũ wonaga rĩngĩ mũtumia nĩ oya thimũ ĩno, nĩ ambĩrĩria kuoya namba, akĩandĩkaga, akĩandĩkaga, nĩ andĩkire, nĩ atĩa ũngĩ mũnene ũngĩka na namba icio? Tiga ũmahũrĩire ũmarume. Na tarĩu harĩ ũngĩ ũrarumire mũthuri, mũtumia, hamwe ndagũkaria mũthuri wakwa, ĩĩ mũmaraya ũyũ. Nake mũmaraya ũcio aramwĩra, by the way, ta mũkanie kwanja gũkaga gwakwa, tondũ ona macuka makwa harĩa arakomeire, harecorire rangi wa ngaraci, rami ĩyo ya ngaraci, ona ndiũĩ kana macuka macio nĩ magathera. Mwĩre ndikanamuone gũkũ. You know that is humiliation. Arĩa angĩ nao nĩ ũthire, ũngĩ nake mũthuri agasave namba cĩra. Cĩra ũyũ akona kwa mũthĩ nĩ arĩirio maita ta matano, akoya thimũ akamũhũrĩra. Oya amũhũrĩra rĩ, mwanake ũyũ nĩ mwana wa kĩhinga nda kwao. Na kuoguo rĩ, nyina etagwo Waithĩra. Na tondũ nĩ mũthaki na nyina rĩ, amũcĩvĩte cĩra. Na nĩwona atumia makĩrumanĩra athuri irumi iria marumanaga njũru njũru takĩ. Rĩu nĩ aruma nyaciara. Ndangari ĩno. Ta njira, agacoka akorektĩre ndeto icio kũ. Nĩguo arĩa meraga ndangari Rĩu niĩ ĩno. ndĩrera atumia atĩrĩrĩ, thayũ mwega wa thimũ rĩ, nĩ gũikara na thimũ yaku. Na either way, ũcio nĩ mũthuri. Mũtumia onake rĩ, thimũ yake rĩ, ona biacara iria tũgĩtinanagia nacio rĩ, ta rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tũkaga tũgacemania nawe haha. No tũikare ũnjikĩrie ka message, kana ngũikĩrie ka message, gatarĩ na maũndũ macio mũndũ ũngĩ wa gatatũ angĩenda gwĩciria. No mũndũ ũcio enda kũ interpret no a interpret. Na atumia macoke mamenye ũndũ ũyũ. Kĩmera kĩrĩa tũrĩ, arũme mahĩtĩtwo ũtukũ na mũthenya. Rĩngĩ ona kũu ũramũthinĩkanĩria nĩ iteng'eria rĩrĩa ateng'eretio nĩ mũhiki, ũramuonia na ngari njerũ, mateng'eretio mũno nĩ atumia. Rĩu koguo mũtumia nĩ amenyerere atĩrĩrĩ, toka message gothe wakora thimũ-inĩ rĩ, karamaanisha mũthuri nĩ aganu. Na rĩu ningĩ mũndũ mwaganu, to mũhaka ĩkorwo nĩ thimũ. Mũndũ mwaganu ekwaganĩra ĩndĩ hwea. Gĩkũyũ githĩ gĩtiugaga kĩũmbanio na kĩũmbanaga wherever. Na ikũnia. Ĩĩ, rĩu nĩ ũkorwo ũĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩega na thayũ mwega ũrĩa ũngĩigana ngoro yaku nĩ kũiganagwo nĩ thimũ yaku. Na ndikwenda tũingĩre topic ya thimũ tondũ is a while old, wide topic tũngĩarĩrĩria. Na thimũ ici nĩ ithũkĩtie mĩciĩ. Kwĩ mĩciĩ ĩtiganĩtwo nĩ ũndũ wĩgiĩ thimũ. No niĩ no nyende kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, wenda thayũ rĩ, iganwo nĩ thimũ yaku. Na he rwĩmbo rũrainĩtwo rũreragwo mobile yakwa tigana nayo, nĩgetha wĩninĩre stress. Tondũ andũ amwe kũrĩa marutaga wĩra rĩ, marutaga wĩra, ta rĩu niĩ rĩ, ingĩtuĩka mũthuri wakwa tũrũranagia nake thimũ, to tũraganire. Na ciakwa ihũragwo nĩ arũme. Na amwe maranjiguire rĩndiũ-inĩ, mũndũ ndĩramũteithĩrĩria na ndĩramũheire advice. Ndamũhe advice handũ anjokeria ngatho akanjĩra, hi. Thank you, my dear. Nĩ nui wĩ mũtumia mwega mũno, my dear. Rĩu kĩone, mũthatha ndagĩkore kau ka message ka my dear. Rĩu tũrare tũkĩhara na tũkĩrumanaga. Rĩu nĩ ũrore wone atĩrĩ, nake mũthuri wakwa githĩ ndũrĩ nake nĩ mũtungatĩri. Githĩ ndarĩ na aciriki, maramwĩra, makamwĩra, makamwĩra ngena nĩ atumia. Ndigĩtuĩke ndĩtũraga hau ngĩmenya ĩrĩtwo atĩa. Akĩrwo tũraganire ũcio ũtangĩkorwo wĩ mũciĩ. Koguo kĩrĩa kĩega rĩ, nĩ aikare na thimũ yake na niĩ njikare na yakwa. Mũthuri wakwa atũrĩtie mbica cia ex wake laptop-inĩ yake na no maragia nake mũno. Rĩu ũcio nĩ mũthuri mwana. Nĩ athuri arĩa metagwo ciana. Mũndũ ũtagimaraga. Nĩ kũrĩ andũ amwe maregaga Mwana wĩna kũgimara, nderu. mwana wĩna nderu. Tondũ rĩrĩ, ũngĩtigana na mũtũrĩre mũna rĩ, ĩka kĩũndũ gĩtagwo moving on. Move on na mwena ũyũ ũngĩ. Gũkũ nĩ woima. Thiĩ mwena ũyũ ũngĩ, wambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Mũtumia ũyũ rĩ, mũhe freedom ya kuona atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũgarũrĩire maũndũ ma mũtũrĩre, rĩu nĩwe agenda yaku ya mũtũrĩre. Rĩu reke mũtumia akorwo assured atĩrĩrĩ, kũrĩa e secure. Na nĩ atumia matherete naguo nginya nĩ mũtumia ũkuĩte. Nduonaga nginya mũtumia ũkuĩte mũthuri akĩhikania. Mũtumia ũyũ no athirete naguo nĩ ũrĩa wakuire na ndangiuma kaburi. Ũiguaga ũkĩrwo ndũkamũgwete gũkũ. Ti ũtinde ũkĩngwetera your late wife. Ũratinda ũkĩmũngwetera njĩke atĩa na ngwe. Ruta mbica ici ciake gũkũ tiga gũtinda ũgĩkĩra mbica ciake. If a woman is threatened nĩ mũtumia wĩ irima ũĩkaine ndagacoka rĩ, ĩ nake ũyũ ũngĩ wĩ gũkũ matũra-inĩ, nĩ wega kũmenyerera rĩrĩa waingĩra kĩhiko-inĩ. Angĩkorwo kũrĩa kwa mbere nĩ kwahĩtana, waingĩra kũngĩ geria mũno kũ disconnect. Ona gũtuĩka he kĩndũ kĩmwe kĩragwo first love is very dangerous. Ũngĩaga kwĩmenyerera nĩ ũgekora ũgĩcoka mũtugo-inĩ ũcio, na nĩkĩo mũtumia ũyũ aratuĩka threatened, tondũ nĩoĩ kĩũndũ kĩrĩa no gĩcokanwo. Andũ mangĩririkana harĩa manjirie wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria mahota gwĩkorwo hamwe. Kuo mũtumia ũyũ ena reason ya kũmaka na gwĩtigĩra. Tareke njũrie atĩrĩrĩ wa mũratha nĩgetha na kĩũria gĩkĩ ndĩrenda gũkũria, he kĩoho nĩngũkwĩra ũrĩa nĩngũgĩthoma ũguo kĩandĩkĩtwo. Andũ ma gĩtĩo gĩthiaga kwa andũ mahikania. Gĩtĩo gĩthiaga kũ? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aigue mũndũ ũyũ karigogo kana ũrĩa wahikĩire? Ke ngũthomere kĩũria nĩgetha gĩatũma ngũrie ũguo. Toria wa mũratha ũrĩa ngwĩka tondũ mũthuri wakwa ndonaga ngĩka wega ona atĩa. Anyuaga ngamũgĩra harĩa agwĩte. Ngamũthambia ona ethiĩrĩire bata mũnene na nyenda ndimũregaga. Ona arĩkia ũguo ciugo ciothe cia thĩ na igũrũ mbere ya ciana gũtirĩ itetĩtwo. Nyambe ndĩmweherere. Nĩ gũkũringana. Niĩ ndĩ njugaga atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ mamwe. Na nĩ ndĩrera atumia gĩtiribũ gĩkĩ tũrĩ. Na nĩ nyendaga ngĩaria ũhoro ũyũ wa athuri tondũ rĩmwe nĩ ũrehaga ma controversy rĩ, tũgakorwo tũkĩiguithanĩria wega. Ngoiga atĩrĩrĩ, amami aitũ arĩa tũrakorire rĩ, niĩ ingiuga rĩ, atumia acio marĩ na ihiko njũru mũno. Ngeragia kũrora maica marĩa maikaraga, ihiko ciao ciarĩ nditũ mũno. Marĩ na athuri mahitira wĩra wao warĩ o gwathana. Na mwaga gwathĩkĩra watho wake mũkahũrwo kũu inyuothe nginya mũtumia nginya ciana, inyuothe mwarĩ ciana. No rĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ twĩ kĩrĩa tũrĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa warĩhirwo nĩ atumia acio. Mũtumia wothe agĩkirĩrĩria ũrimũ wa mũthuri wake. Tondũ ngwĩciria arũme no marĩkie extent kĩu gĩa bunjo icio aingĩ ao. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria ũrĩa wakirĩrĩirio nĩ atumia acio rĩ, generation itũ rĩu ĩno ya thutha hanini rĩ, twĩ kĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ, tũrĩ andũ agima arĩa tũrĩ ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa amami aitũ marĩhire thĩinĩ wa maica marĩa mahikĩtio namo nĩ athuri acio. Rĩu tiga athuri aya tũrauga atĩ ũru, tuoyaga tũkane mwana agakũnyitĩra, wĩraga atĩ njungĩra cai ũrĩa agagũcungĩra. Ababa aitũ aiganĩte tu kiugo kĩu woiga, ũkorwo wĩ mũikie nja ũgũthĩtwo mbara njega na ũrute wĩra ũngĩ mũkĩru na ũkĩrĩte ũcio. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ thũraga kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, uma gwaku nĩ ũndũ wa tũũndũ tũmwe twĩkanĩte haha na harĩa, tondũ mũndũ acokaga agathiĩ ũkarealize atĩrĩrĩ, ona gũtiarĩ kũũru ũguo weciragia. Koguo nĩ wega rĩmwe kũroraga ũkona atĩrĩrĩ, is this enough reason? No nĩ ũkũrora wone atĩrĩrĩ, he handũ maũndũ mangĩkinya. Ta rĩu mũtumia ũrĩa wa Nzomo rĩ, ũrĩa ũrahũrĩtwo last week rĩ, mũtumia ũcio nĩwonire atũraga mũtitũ arĩithagia ng'ombe, arĩithagĩria mũndũrũme ng'ombe, akĩrumagwo, akĩhũragwo, na mbara ĩyo nĩonekire tiyo yarĩ ya mbere, arĩ na irema ingĩ cia mbara ingĩ cia mbere. Rĩu ũcio nake no ũmwĩte mũndũ nake ũtareciria, tondũ ũngĩikara hau mũndũ akũnine atĩ rĩrĩa ũgakua nĩguo gũkario nĩgetha ũtuĩke wĩ mwega. Kwĩ mbara ingĩ ũngĩkinya handũ wĩre mũndũ oime. No maũndũ mamwe ndoraga ngona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mũtumia angĩkinya handũ aigino. Ũigino na ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na atĩrĩrĩ, atĩ atumia harĩ ũndũ ndĩrathiĩ ngĩmeraga na ngamera atĩrĩrĩ, tũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe na arũme. Na ndĩrera atumia atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ũratũgia ũmũthĩ rĩ, nĩ tondũ nĩtũgĩire na mũtumia ũyũ empowered. No mũtumia nĩ atuĩke rĩrĩ, empowered towards being a good woman. O empower tu ũtumia, no ara empower tu mũndũrũme. Nĩgetha mũndũrũme ũyũ tũraria rĩu ũhoro wake haha rĩ, ũyũ rĩu ũratungatwo nĩ mũtumia. No aramũruma. No aramũrehera thĩna. Mũtumia ũyũ he kĩndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka gĩtagwo rĩrĩ, cost benefit analysis. Analyze nĩ atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maigana mũndũrũme ũyũ ekĩte mega, nĩ maigana ekĩte moru, amathime mothe, acoke ayũrie atĩrĩrĩ, ingĩoya magũrũ ũmũthĩ thiĩ rĩ, nĩkĩ ngũruci kĩ? Nĩ hathara ĩrĩkũ ngũthiĩ? Tondũ akorwo wĩna ciana rĩ, na nĩwe ũracithomithia rĩ, na nĩwe ũracihe gĩa kũrĩa rĩ, na mĩtugo ĩyo nayo rĩ, na we hihi kũrĩa ũgũthiĩ ndũrĩ kaũndũ ũngĩhota ũthiĩ kwĩĩkĩra rĩ, gũthiĩ gwaku nĩ gũgũteithia. Rĩmwe nĩ kũrĩ atumia manerorera mũthuri agekaga vituko rĩu amũrorage na maitho, as long as ndaramũhutia amĩroragĩra tu na drama ciake, na somewhere on the way nĩ ithiaga igathira. Koguo mũtumia ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, atanatua itua rĩrĩa angĩtua rĩ, eke kĩndũ kĩu gĩtagwo gũthima Cost benefit analysis. Ingiuma rĩ, hathara yakwa ĩngĩkorwo ĩkĩ? Ingĩaga kuma rĩ, ingĩkeria gũkũ baida yakwa nĩkĩ? Thank you. Ta tũkĩnyithania na kĩa mũndũ gwĩtwo Recho. Recho anyandĩkĩra inbox-inĩ, koguo ndikuga nĩ Recho, marĩtwa mau angĩ ndikũrĩkia. Arauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, nĩ agĩtinda kũrĩa mũrĩu. Hĩndĩ ĩrĩa e free hatarĩ handũ araria rĩ, tũtingĩgĩa na conversation nake, tũtingĩikara thĩ twarĩrĩrie maũndũ maitũ, tondũ na mũtumia nĩendaga kũmenya mũthuri wake arabanga atĩa, nĩendaga kũmenya niĩ ndĩha ũtũũro-inĩ wa mũthuri ũyũ, tondũ nĩndaimire gwitũ ngĩũka gwake. Mũtumia ũyũ nĩarenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũgaikara thĩ tũgĩe na conversation ng'ima, ũndũ atĩ no twarĩrĩrie maũndũ maitũ tũrĩ erĩ, tondũ hĩndĩ either wĩ mũrĩu kana wĩ kũrĩ arata aku, na wĩ mũrĩu ndũrenda kwarĩrio, na hĩndĩ ĩno ĩngĩ warĩrio rĩ ũgakira. Mũtumia ũyũ egwĩka atĩa? Mũtumia ũyũ gwĩka atĩrĩrĩ, ngwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ ũroraga o ũguo ũkona atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ wega kwacecaga mũndũ nginya kũrĩa oimĩte. Wanahika rĩ, nĩ we no ũkorwo wĩ foreign mũciĩ ũcio. Ũroraga mũndũ ũyũ nginya kũrĩa oimĩte. Ũkona background cia kwao. Ũkona maũndũ marĩa angĩcenjia na marĩa atagacenjia nginya tene. Warora roots-inĩ ciao rĩ, ũkona ũrĩa kũhana. Ũgacoka ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, haha rĩ, nĩkĩ njetereire? Mũndũrũme ũyũ rĩ, njetereire tũgateithania atĩa? Angĩkorwo haha tũkinyĩte tũtirĩ ũndũ tũrateithania rĩ, njetereire tũgateithanĩria kũ? No no njũĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa tũthomagĩrwo kĩrĩkanĩro gĩake wĩtagwo mũtumia ngatha rĩ, mũtumia ũcio nĩ mũtumia ũkoragwo wĩ mũhinyĩrĩrie mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathoma rũgano rwake. Ĩ, mũtumia ngatha. Mũtumia ngatha ũrĩa wa Bible nĩ mũhinyĩrĩrie mũno. Mũtumia ũcio okagĩra rũcinĩ tene akagagũra andũ a nyũmba yake. Mũtumia ũyũ agacoka agokĩra andũ ake marĩa, akanjia gũtuma maburana, agatuma nginya mĩrĩngĩti, indo icio ciothe agathiĩ akendia, akaruta mawĩra marĩa mothe araruta. Harĩa mũico rĩ, acokaga akerwo atĩrĩrĩ, akagagũra, acoka agathiĩ bũrũri wa kũraya akagũrĩra andũ ake mũgũnda. Ndagĩthomire ũguo hĩndĩ ĩmwe ngĩũria atĩrĩrĩ, mũthuri wa mũtumia ũyũ rĩ, araruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ aroneka ena kĩo kĩingĩ mũno. Mũthuri wa mũtumia ũyũ araumĩra nja wa ihingo cia itũra, akoiga atumia ngatha nĩ aingĩ, no wakwa nĩwe ũmakĩrĩte othe. Mũthuri wa mũtumia ũcio. Meaning kĩhinyanĩrĩrio gĩa atumia ti hĩndĩ kĩambĩrĩria, kĩarĩ o kuo nginya matukũ ma Bible. Ngagĩcoka ngoiga atĩrĩrĩ, ndũngĩgĩikara hau ũhinyĩrĩrĩkĩte, wagĩte mbere kana thutha, na nĩkĩo atumia maroimire nyũmba. Maroiga atĩrĩrĩ, ona niĩ no nyumagare, njĩke kaũndũ gakwa, support mũciĩ ũyũ. Na ti kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndeka kaũndũ gakwa na nĩ ndagĩa mbia rĩ, ndiramũbatara. Position ya mũndũ ũyũ na position ya mbia nĩ igĩrĩ tofauti. Na nĩkĩo akorwo nĩ ũratũthikĩrĩiria hwaĩ-rĩ, tũrakondemaga atumia me kĩnangobu kĩ haha. Mathikĩte athuri ao nĩ kũmaima irio. Na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ no ũkorwo ndarĩ wĩra arutaga, ona no ũkorwo ndarĩ ũndũ ekaga. No ũngĩruga atĩa irio, ũrĩe, ũhe ciana ciaku irio, ũrĩe, ũime mũthuri waku irio, ũmũthĩ rũciũ no oke na matukũ atatũ, mũndũrũme ũcio akue, ũkamuona agĩikũrũka irima igũrũ rĩgiĩ irio cia kũrĩa. Gũtakĩrĩ mũndũ mũru biũ we. Angĩkorwo nginya kĩhĩ, ndũngĩkĩoya kĩhĩ bara, gĩchokora, ũkĩohe irio, nĩgetha ũtuĩke mũthuri ũyũ ũgũciarĩire ciana, nĩ egũkua. Ti mũthuri wake arakuire nĩ ng'aragu, no ndĩrakenire mũno ndaigua atĩ andũ arĩa mararĩ kũu maheo irio cia mathiko, marerirwo nĩ cibũ, ici tũtirĩte. Mũndũ aumaga rĩa kare gwake, ici itangĩheo mũthuri rĩ, ithuĩ tũtikũrĩa. Haya, niĩ njĩtagwo Esther. Ĩno nĩ cia ũmũthĩ, ici ti cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ici nĩ ya ũmũthĩ. Mimi naitwa Esther. I'm dating bwana ya mtu and I'm very sure he loves me. Is it bad? Una date bwana ya mtu and you are very sure he loves you. Is it bad? Is that love? I don't know whether it is. Ndiũĩ kana ũndũ ũcio wĩtagwo wendo. Tondũ rĩrĩ, nina date bwana ya mtu na ananipenda, arakwendeke atĩa? Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rĩ, kana ũndũire wa mũndũ mũirũ rĩ, nĩ ũrĩ kũhikia atumia aingĩ, nĩ ũrĩ polygamous life. Nĩ gũkũhikia kũhikĩtie kana nĩ atĩa gũthiĩte? Na rĩu ningĩ rĩ, nĩ akwendete mũno. Na nĩma nĩ akwendete. Rũciũ ũngĩigua nĩ arandĩtie ũngĩ rĩ, na sure nĩ amwendete rĩ, what would be your take? O ũguo ũngĩ ũreciria ũngĩigua rĩ, noguo na ũcio ũngĩ araigua. Na hihi mahinda maingĩ kwanja arũme arĩa mekuo rĩ, rĩu nĩ wendo ũrĩkũ arakwĩra arakwenda? Kũrĩ athuri meho, arĩa mararĩ ho marendaga mũtumia genuinely kũhikio ũtuĩke mũtumia wa kerĩ. Arũme arĩa twĩnao thaa ici nĩ last, tirĩ wendo wĩ hau. Nĩ tamaa, nĩ ahĩtahĩtũke nawe, acoke arĩkie, ahĩtahĩtũke na ũngĩ, ũguo, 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 tondũ arũme metuire rĩu wĩra wao nĩ experimenting ũguo Mũthĩ gũthiĩ. ũkũmena nĩguo matetagĩra. Ĩĩ, angĩ, no rĩu magana nĩ ndĩmeraga nĩ maragana. Na nĩ naturally arũme nĩ aganu. By nature arũme nĩ polygamous. Ĩĩ, arũme nĩ polygamous na nĩ aganu. Mũndũrũme hĩndĩ ciothe nerorera mũtumia ũguo, ũndũ wa mbere ndambaga kwĩyũria nĩ waũ. Wambaga kũrora kana nĩ tũirio twega. And these are facts. No kĩrĩa gĩtwĩtagĩria nĩ kwĩhenia. Ĩ ũkehenia atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ mũhonoku arabu ageka atĩa. Mũndũrũme arũgama harĩa ithabu rĩrĩa ambaga gwĩka ti ũrĩa wĩ mũhonoku kana rĩa ndeto iria ũraheana kana mũndũrũme wothe onona mũtumia anjagia gwĩka mathabu make na amũrutaga hau akamũthamia akamũtwara level ĩngĩ. Haya, cokia gĩkĩ kĩoya. Arũme no mekora ona Eh, atĩ ona rĩu kũrĩ wĩ kũrĩa screen-inĩ ũranyona o haha na mĩaka no igua ndĩ nayo, mũthuri no aigua ndĩ nake na nĩ mũtungatĩri mĩaka ndĩ No, nayo. ndĩrakuona wĩ No, mũtaarani. no kũrĩ mũthuri wĩ harĩa ũtarathikĩrĩria ndĩrauga. No kwĩyũria eyũria nĩ wa mũndũ ũyũ. Mũndũ ũmwe ika. Ũngĩ akauga atĩrĩ, mũthuri wakwa atindaga akĩrota na mũirĩtu etanaga rĩtwa rĩake, nĩ ndagire nginya bata wake, tũikaraga ta sister na brother. Etagwo Karo kuma Kamuru. Tabaka mũthuri agathiĩ me kĩgongona-inĩ aratinda akĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ toro. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ, okay, ndauga by nature rĩ, arũme nĩ aganu. No kĩrĩa kĩmatũragia wega rĩ, nĩ arĩa magĩa na control ya mũtũrĩre. Mũndũrũme ũrĩa ũmenyaga atĩrĩrĩ, ngũrani ya mũndũ na nyamũ rĩ, nĩ gũkũrana maũndũ. Ũgakoragwo nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ti abnormal kuona mũtumia mwega. No tofauti ĩrĩa ũkoragwo nayo we rĩ, rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji kĩrĩa gĩtũmaga atĩ ti othe ũtindanagĩra nao rĩ, nĩ tondũ wona nĩ ega, no ti aku othe. Nĩ wona nĩ mwega, no no ũthondeke waku. Nĩ wona mũtumia ũcio nĩ mwega, no no ũtue waku mwega gũkĩra ũcio. Ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ rĩu arũme angĩ nao extremes iria ciĩtagwo cia rwanio. Arĩa nao meciragia atĩrĩrĩ, atumia arĩa othe me thĩ ĩno nĩwe wombĩirwo. Gũtirĩ mũtumia ũkana mũhĩtũka. Gũtirĩ mũtumia akahĩtũkwo nĩwe bara abangaga nginya eganage. Mwaka ũyũ ndĩna ta magana. Na andũ acio matitũraga muoyo mũno. Nĩ makuaga tene. Andũ acio ona Bibilia he handũ yugĩte, andũ acio mathiaga magĩitaga hinya wao wa mwĩrĩ all over. Matitũraga thĩ ĩno mĩaka mĩingĩ nĩ makuaga. Rĩu mũthuri ta ũcio rĩ, nĩ mũthuri wĩna kĩndũ gĩtagwo disrespect. Nĩ mũndũ ũtahete mũtumia wake gĩtĩo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru Njoroge ta mũtumia waku kũhũra mbica atĩ wĩ handũ hangĩ wĩigagĩrĩra. Kĩu nĩ kĩndũ kĩgũtũma kũmene nginya rĩrĩa agakua. Nakĩo ũiguaga JB Maina akĩra mũhiki rĩu niĩ gwaku niĩ ndũkanyona rĩngĩ. Ndeke maica maigane. Tondũ ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩini ũthiage nginya kũruma nyina wa ciana. Ĩ tondũ rĩu JB gũka nĩ kamũbango auma nako na ndekwendaga kaumane. Tondũ kũrĩa nĩ aragitĩra kũrĩa kainũka. Anogio nĩ raharĩ nĩ aragitĩra. Rĩu gaka nako rĩ ka Slay Queen rĩ kanjirie kũruma na mwena ũrĩa gathũkia gĩtama. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, mũndũrũme akamenyaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũtumia gwĩciria wĩna handũ hangĩ. Tacokeria rĩrĩ, tacokeria kanderenda kũhikania. I date a lady na Friday nĩ twahĩtanirie thiĩte kũrĩa sapa handũ. Anjikanĩirie wallet yakwa na mbeca iria ciothe ndamũnete thĩ na ndĩrabangaga kũmũhikia. Haha he mũtumia kweli? Kanderi na njĩra rĩtwa rĩayo. Ũkĩhikia mũtumia rĩ, wĩ maũndũ maingĩ mũno ũroraga make. Ũgeka ithabu ũkona atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndĩrathinĩkanio thaa ici rĩ, ona to mũtumia, either partner, hĩndĩ ĩrĩa mũrakũtire kwĩ maũndũ wonaga atĩrĩrĩ, maya nĩ ngakorwo namo. Hĩndĩ andũ marahikania rĩ, mũndũrũme rĩ, angĩona tũ weakness twa mũtumia rĩ, eciragia atĩrĩrĩ, I mean, angĩona ũrĩa mũtumia ahana rĩ, eciragia atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wona ndamũhikia rĩ, agakorwo o ũguo rĩ, ndagacenjia, agakorwo mwega. Ndũĩ atumia no makino ake nĩoĩ gwĩkĩra kaũndũ getagwo ka facade, ĩ kaũndũ ka face kangĩ. Agwĩkĩra ga face kau rĩ, mũndũrũme nĩ eciragia atĩrĩrĩ, egũtũra ahana ũguo na ndagacenjia. Nake mũtumia akĩhika rĩ, e kaũndũ eciragia. Akorwo wĩna tũmĩtugo arona funny rĩ, eciragia ahika rĩ, nĩ ũgacenjia. Agakora atĩrĩrĩ, ndwacenjagia, waikaraga o ũguo. Koguo nĩ wega mũno maũndũ marĩa ũrona ndũngĩ entertain in life. Maũndũ marĩa ũrona gĩkĩ nĩ kĩũndũ niĩ kĩngĩnjũraga, tiga gũgĩeterera hĩndĩ ĩrĩa wakĩona. Tondũ angĩkorwo nĩ ũgũteanĩrio indo ciaku rĩ, nĩ wallet aroire arate, nĩ akĩoya agĩte, nĩ agĩtiga gũthinĩkania tondũ nĩ arakara. Na haha nĩ courtship mũrĩ ndũmũhikĩtie. Ndũkĩmũhikie ũmũrehe nyũmba. Katarĩ arĩa ũiguaga mahagĩraga maĩ. To ngĩwĩrĩga kwagĩra maĩ ma mbirika magatherũka, agagũtaima wĩ toro ũkagaitĩrĩra gũtũ. Gũtũ? Oh yes, mũtumia. Gũtũ ũthondekagwo ear drum. Rĩu ũcio angĩkwĩra ũhoro wa maĩ, ona makĩambĩrĩria relationship, Yarĩ ona thĩna. No mũndũrũme agĩciria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩagĩra thutha-inĩ. Niĩ nĩ niĩ ndĩhaga nyũmba, ũyũ nĩ mũtumia ũraria etagwo Eva. Aranjĩra niĩ ndĩhaga nyũmba na ngamenya kĩrĩa gĩkũrĩo na bado matharau nĩ maingĩ, ndĩrona nĩ wega kwĩikaria. Imagine mũthuri nĩ ũrarĩhĩrwo nyũmba na ndũrenda gwathwo. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ arũme nĩ marĩ igo. Nĩ waigua igo ĩrĩa yendaga gũthathaywo. Ena igo yendaga gũthathaywo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa akora ndarĩ wĩra rĩ, madam nĩwe wĩ wĩra rĩ, mũndũrũme ũyũ nĩ eyonaga ona rĩngĩ ndarekwo matharau nĩ mũtumia, nĩ akoragwo mũtumia nĩ aramwĩka wega na maũndũ mothe. No rĩngĩ mũndũrũme ũyũ rĩ, na haha ngwĩciria nĩ tũrĩarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, he topic gĩthĩnji tũrĩmĩrora hĩndĩ ĩmwe ya arũme arĩa marathĩretenwo nĩ atumia ao kwĩhota. Mũndũrũme akona mũtumia nĩ athurwo MCA, nawe hihi nĩ mũthuri wa gĩcagi, handũ ya upgrade ta mũthuri wa MCA rĩ, akanjia kwĩhinyĩrĩria agĩcokagia na thutha, agĩcokagio nĩ arũme arĩa angĩ, akĩragwo nĩ ũgwathwo, akĩragwo nĩ ũkwĩhinyĩrĩria, agathũkia kĩrathimo kĩrokaga gwake through mũtumia wake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arerwo nĩ andũ. Rĩu ũyũ nake rĩ, arekora atĩrĩrĩ, nĩwe ũra provide. A provide rĩ, ndikwenda kuga nĩ atĩa tondũ nĩ ngoretwo ngĩ access mũno maũndũ marĩa marekwo nĩ atumia. Atumia angĩ nao managĩa mbia. Akorwo nĩwe ũra provide, agũra irio, arĩha nyũmba, icio nĩcio story iria ainaga. Nginya guoka ageni na nĩ aragũrire gakabati ke hau rĩ, ũkaigua anjia kuga atĩrĩrĩ, mwathani arogocwo, rĩu ithuĩ nĩ tũkĩonete Ngai, kanyũmba gaka mwathani ahotithirie kũrĩkia, rĩu nĩwona nĩ ndĩragũrire gatiro ndĩraiga haha, ona tũkombe tũtũ nĩ njĩrĩga kũgũra, ona kametha gaka no mwathani ũrandeithirie ndĩroya karũni bengi, ona sacco-inĩ itũ, rĩu niĩ nĩ nyonete Ngai ũnjĩkĩire maũndũ mega. Mũndũrũme wĩ nyũmba ĩyo wamũ-reduce, wamũiga thĩ. Koguo kĩrĩa mũndũrũme ũyũ ekaga, anjagia kũ-react kĩũndũ gĩa gũkuonia atĩrĩrĩ, we tiwe ũmũtũragia muoyo. Na nĩkĩo ngoretwo ngĩra atumia atĩrĩrĩ, kaũndũ karĩa weka kega rĩ, na nĩkĩo njĩragwo nĩ nyendete kwarĩrĩria arũme rĩ, ndĩrera atumia atĩrĩrĩ, kaũndũ kau weka kega rĩ, wageka nĩguo ũikare wega. Wagũra gatiro gaka nĩguo gaikare wega. Tiga gũtinda ũkĩina nĩ ũragũrire. Na ikorwo no mũhaka ũine rĩ, ona ndũhenanie, wone arũme arĩa makenaga ũkahenanie ta makama. Ithe wa gĩthĩnji nĩwe ũragũrire gatiro gaka tũkene. Ũkuona ithe wa gĩthĩnji eka, na ndoĩ kũrĩa karoimire. No nĩ arakenetwo thĩinĩ wake aramwĩra atĩrĩrĩ, we hamwe na indo iria ci nyũmba ĩyo mũrĩ ake. Na maũndũ maya wĩ mũtumia rĩ, ndũreka tondũ wĩ mũkĩgu. You are doing it for the sake of peace. Nĩguo. Nĩ ũrenda thayũ tondũ mũndũrũme ndendaga ũmuonie nĩ wa tũhũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũgeria kũ. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ erore atĩrĩrĩ, before ecirie kuma rĩ, nĩ one nĩ hana ake ahĩngĩcĩkĩte, kana nĩ atindaga akĩmwĩra gũkũ nĩ niĩ ndĩraha nyũmba, nĩ niĩ ndĩraruga irio. Onake agĩkũhikia for sure, he kaũndũ kamwe ekĩte kega. Ona no ũkorwo kũu mũikaraga nĩ ateithirie gũ facilitate ke. Rĩu ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, niĩ harĩa ndĩrenda gũtaũkwo wega nĩ atĩrĩrĩ, hena position ya mbia na position ya family, nĩ tũtige gũcitukania. He kĩndũ kĩmwe ndĩrerwo kũringana na nginya ndũmĩrĩri iria iroka, na ndĩrona ciũria iria ciorĩ kuo, no tacio nyingĩ irathiĩ igĩcokagĩra. Irathiĩ igĩcokagĩrwo. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũrũme arege age bata wa mũtumia wake for long na ti kũrwara? Ndakwĩrire haha mathĩna marĩa twĩna mo rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rĩ, matirĩ na ndũrĩrĩ iria ingĩ Kenya. Ũyũ ndanyuaga, nĩ mũhonoku, no ndarenda mũtumia wake. Kana nĩ mũndũ mwega, ona ti kũndũ atĩ ingĩkiuga atĩ aiguaga athiaga, no ndarenda mũtumia wake. To tuge kũrora ĩyo ya atĩ nĩ kũnyua kana kĩ, kana nĩ kũrwara. Ũyũ mũndũ ndarĩ handũ haramũtura, na nĩ mũndũ ũroneka nĩ no mwarie, no nginya ũtukũ ndarenda gũkuona. Kwĩ maũndũ matiganĩte mangĩtũma mũndũrũme age bata wa mũtumia. Ũndũ wa mbere nĩ stress. No akorwo na stress, na tondũ arũme nĩ magire kwĩyaria rĩ, ĩramũrĩa na kũu thĩiniĩ. Stress hihi ĩigĩrĩire ya buroti maguta maguta hakuhĩ na SGR, buroti maguta maguta hakuhĩ na bypass, buroti maguta maguta ngakũ, mĩrigo mĩingĩ agĩkue ĩkĩmũihũrĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu yakinya mathirĩ maya nĩ matua kũrĩhwo na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, manjia kũmũteng'eria, nĩ acokaga na thĩ kĩmandacũ, agakora nĩ acokire na thĩ tondũ wa stress ĩrehereire. No agĩe na stress ya mũtumia, ya mũtumia ya nyenye nyenye, ndanakwĩra haha kaingĩ, mũndũrũme kĩndũ kĩrĩa athũire nĩ gaka. Na kwa atumia kĩheo kĩrĩa tũhetwo nĩko. Koguo ndimenya Ngai ekire ũguo nĩkĩ, akĩ make sure mũndũrũme ndarenda kanua, na akĩ make sure nĩ kwahe atumia kwa ũingĩ. Atumia angĩ ũngĩkora makĩaria kĩrĩa ta kũrĩhwo. Ĩ, ũkuona tena mũcara wa kũrĩhwo. Rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ũngĩtũma mũndũrũme aremwo nĩ mũtumia nĩ mĩrĩre mĩũru. Tondũ angĩkorwo ararĩa ũru rĩ, mũndũrũme ũyũ ararĩa ciĩtagwo ndũ? Noodles. Mũndũrũme ũyũ akarĩa spaghetti, mũndũrũme ũyũ akarĩa mũcere, mũndũrũme ũyũ akanyua cai na mũgate. Ũracoka expect mũndũ ũyũ aperform arutĩte kũ hinya wa mwĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩtũma mũndũrũme aremwo nĩ mũtumia Nĩ mũrimũ. Arũme metigĩrĩte ndagĩtarĩ gũkĩra caitani. Ũngĩigua mũndũrũme agĩthiĩ gũthimwo ũguo, aikare hau athimwo, ũmenye nĩ mũrwaru. Ũmake sure nĩ athimwo wega, tondũ ũyũ wathimwo nĩ mũrwaru biũ. Rĩu mũndũrũme angĩkorwo na gathĩna agĩte nako ka mwĩrĩ, nĩ mehithaga. Agakorwo nĩ araturwo. Ta rĩu ndĩrona athuri marathiĩ thibitarĩ, arĩtwo nĩ prostate cancer, agĩkua, agĩthiĩ gũthira, ũkaigua nĩguo, ũkageria kũ-imagine mũthuri ũyũ akirĩrĩirie ruo rũigana atĩa. Agĩgakinya gũtuĩka atĩ athiĩ prostate cancer ĩ stage 3 kana ĩrathiĩ nginya stage 4, no atũire akirĩrĩirie ndagathiĩ thibitarĩ erwo wĩ mũrwaru. Koguo mũndũrũme ũyũ nĩ abataraga kũrorwo, na ũndũ ũrĩa ũngĩ no akorwo ena thĩna wa meciria. Wa meciria wa rĩrĩ, ndaugire haha, ndiũĩ kana nĩ mande ndaugaga kana nĩ kũ ndĩroigaga atĩrĩrĩ, sexuality ya mũndũrũme rĩ nĩ connected na brain, nĩ korwo ĩnyitanĩte. Koguo wĩ mũtumia rĩ, ũngĩhũthĩra kũmũikagĩria ciugo, ĩrĩ ngĩkorwo nĩ athiĩ athiĩte thĩ hanini, nawe wanjĩrĩrie kuoya ciugo ũkamũgũthaga nacio rĩ, nĩ etigĩraga. Nĩ etigĩraga atĩ oke ningĩ eigĩrĩre hagĩe na thĩna, uge o kiugo kĩrĩa ũroigire. Ĩ ciugo ingĩ ciragwo nĩ atumia, rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio? Kũndera mathaa hau wĩra wa kũhunyĩrĩra. Rũciũ mũndũ ũcio nĩ agĩaga na threat ya gwĩciria ndangĩenda kũgera karaini kau, tondũ ndangĩenda mwĩrane ũru. Na nĩkĩo watama wona ndenyita rũthĩa. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩna ndiũĩ ũrĩa tũrĩkĩarĩrĩria, atĩ wakwa ta rĩu ndanjũragia ndarara atĩa, na mĩeri 7 nĩ yathira tũtigĩikarĩte mũno kĩhiko-inĩ. Wakwa twahikanirie mweri ũmwe akĩũra. Ũngĩ araiga rĩu nginya nĩ ndigĩtwo ũrĩa ngwĩka. Andũ aitũ nĩ mathomage rĩrĩ, nĩ mathikagĩrĩrie rĩrĩ. Twaria rĩ, twacokia kĩũria kĩrĩa twacokia rĩ, ũgakĩrelate, ũkarelate thĩna ũcio wa mũndũ ũcio rĩ, na ũyũ ũngĩ waku. Ta rĩu Monday nĩ twacokirie kĩũria kĩu mũno, na ũmũthĩ no twarie ũhoro wakĩo. Twaiga atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ wa arũme kwĩremererwo rĩ, ndũrĩ na ndũrĩrĩ iria ingĩ bũrũri ũyũ, ũrĩ o gũkũ gwitũ. Koguo nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, what are we not doing right? Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, namba ĩmwe nĩ tũremetwo nĩ kũruga wega. Na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũkiuga, na ti kũruga wega atĩ mũkarangĩre wa irio. Kũruga wega gwa atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũraruga ũkahe mũndũ ũyũ? Nĩkĩ ũikĩtie? Hĩndĩ ciothe twĩ kĩo mũno kĩa ng'ombe ĩrakamwo. Kĩrĩa tũmĩheaga. Tũtinda haha tũkĩaria ũhoro wa ngandũ cia kũhe ng'ombe itinda igĩtangathwo gũkũ Inooro. Nĩgetha ĩrute iria. Nginya tũkandĩkĩrwo ruga ĩrĩa njega. Ya ĩkĩrwo kambuni ĩyo na maziwa. Ũmenye ĩrathiĩ iria nĩrĩo tu rĩkũruma rĩiga. Rĩu nayo icio haha nĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ naguo nĩ kũrugĩrwo ũrugagĩrwo. Ũrugĩirwo kĩ? Tondũ angĩkorwo ũrugĩirwo spaghetti rĩ, nĩkĩ ũra expect? Kaĩ kĩrĩa waikia ta kĩrĩa ũkĩũrutaga? Kĩrĩa waigire bengi, ndũngĩthiĩ bengi wĩtie mbia ũtaigĩte. Ũthiaga ũgekĩra kandi ĩgakũne mbia ũraigĩte. No ũngĩthiĩ ũikie kandi ũtaraigĩte mbia, nĩ ĩkwĩraga wĩna insufficient balance. Koguo ndũngĩruta mbia icio tondũ ndũrĩ nacio. Rĩu nake mũtumia ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũraikia harĩa thĩiniĩ? Na especially tũhiki tũtũ tũnini ũguo, tũtũ tũmarika tũtũ twanyu rĩu. Nĩkĩ kĩu karugire? Kairĩtu gaka gĩa gũtũma koige atĩrĩrĩ, wĩremereirwo. Karagũikaraga gũthayathayage hau, nawe ndũrenda kũruta point yaku ya mũndũrũme. Be, sinaona leo tukule manjeva. Na manjeva marĩa mũrarĩa rĩ, ona ti manjeva mũkũhũna, nĩ manjeva mũkũrũgĩra hau bara kana supermarket. Tũmanjeva Metagwo mwitu. twĩkĩrĩtwo kabakũri kaigana ũũ. Chipo mwitu. Ĩĩ, chipo mwitu ekaigwo haha rĩ, mũrĩage kamwe kamwe. Ĩ mũrĩage kamwe ũguo kĩtagwo mbĩ. Ũgĩtagwo mbĩ. Nĩ nĩ ũramenya ndũnahũna, no ndũrenda kwaria ndũkarakarie mbĩ. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire arũme mamake nĩ atumia kũrakara. No icio nĩ atĩrĩrĩ, ndũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ, niĩ ũmũthĩ ngũrara ndĩte gakima. Nĩ ũgakoragwo atĩrĩrĩ, wĩna assumption ya atĩ ngũrĩa gakima. Na towe, ona mũtumia ũyũ nĩ amenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩra ũrutĩkaga nĩ mũndũ mũhũtu. Na thĩna ũrĩa twĩna, na rĩu twĩna ũira, atĩ rĩu tũrĩ athiku arũme aya, arĩa tũiguĩte rĩu tiga arĩa tũtarĩ tũraigua tondũ nĩ waingĩ. Twĩna erĩ mathikĩtwo magatangathwo Inooro Radio, mũthuri mũna nĩ akuire na athikwo, na postmortem yekwo onekire nĩ kũhuta. Mũndũ ũcio rĩ, angĩkorwo nda ya mwĩrĩ, nda ĩno ya irio, ndĩrĩ kĩndũ rĩ, nĩkuo kũngĩ gũcoka athiĩ aithĩrie ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩkũ ekũhota. Koguo niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩguo ngwenda gũ-conclude naguo. Rekei ta rũrĩrĩ twĩte kamũcemanio. Tũranie atĩrĩrĩ, nĩ mbeũ tũkũhukia, kana nĩ kũmbanĩra tũkũmbanĩra ithuothe, tũhonokie rũciũ rwitũ. Na arũme metĩkĩre gũteithania tondũ mũtiteithanagia. Rĩu inyuĩ arĩa mwĩhotete rĩ, mũkiraga mũkauga atĩrĩrĩ, acio mareremwo nĩ maikare na kũu. Mũndũ arahũrwo nĩ mũtumia agĩka atĩa? No kwĩna itũmi ta rĩu ndiũĩ kana nĩ ũronire kabica ka mũndũrũme arahũrirwo nĩ mũirĩtu mũno ira taũni. Mũno bara theru. Arahũrwo mũndũrũme ũcio ngĩramũrorie nĩ onaga nĩ mũndũ mũnene. No nĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, ararega kũgũtha mũirĩtu ũyũ nĩkĩ onake? Tondũ bara ĩyo ĩ taũni. Na mũndũrũme ũyũ angĩhĩtĩikĩrie mũirĩtu ũyũ guoko. Rũciũ nĩ anyitwo. Ũnyitwo nũ? Akĩrĩ taĩri yakĩo hau acinwo. Koguo hihi nĩ arona gatigara arĩ mũrĩu no korwo nĩ angĩrorire. No nĩ aronire aikare haha ahũrwo tu. Tondũ ahũrwo nĩ ekũinũka akahonia ironda. Aikia guoko ahutie mũtumia nĩ oragwo. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũngĩreciririe. Koguo rĩ, niĩ ndĩraigua nĩ twĩranei ũhoro wa ma that we have a problem na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmĩ address ta rũrĩrĩ, tondũ ndakwĩra thĩna ũyũ ndũrĩ na ndũrĩrĩ aingĩ. Mũnjaruo ndangĩigĩrwo mũcere haha atĩ nĩguo ekũrĩa akome. Augaga you are a pro box. I'm going to bring a discovery, a proper machine. Yeah, you are pro box. Ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Ũkĩrĩ tũ. Ngima ĩrugwo wega. Thamaki nĩ ĩgũthwo mũrenda. Na acoke anyue thubu. Ĩni. Gwitũ nĩ kĩ? Andũ aitũ hinya wa arũme aitũ waumaga kũ tondũ andũ nĩ marĩ hinya wao. Ũcũrũ-inĩ, ngima-inĩ, I mean gĩtheri-inĩ, mũkimo-inĩ, rora irio iria cirugagĩrwo mũndũrũme mũgĩkũyũ. Na arũme aya marĩaga irio icio akahikia atumia nginya atano. Na gũtirĩ ũgakaya. No thena wĩra wao. Na gũtirĩ ũgakaya. No rĩu ta aya rĩu nginya wao mbwe matirĩ. Hau thĩna wokeira. Thĩna wĩ kĩmĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa, pressures iria twĩ nacio cia mũtũrĩre na ma stress marĩa twĩigĩrĩire. Nĩ atarĩria, nĩkĩo mũtarani. Wega, wega. Wega. Tũrĩe wega. Mĩrĩre. Rĩu nĩ ngũheana tenda. Ya mũtu na mũkimo. Na ta Kamau nĩ mũthũkia, Kamau nĩ ũmwe wa mũthũkia Njoroge, Kamau nĩ ũmwe wa athũkia a athuri bũrũri-inĩ ũyũ. Tondũ Kamau mũtugo wake weekend nĩ auma gũkũ amere kũrĩa mekũmũkora na mĩraũ athiĩ akamahe ngogoyo. Andũ aya matinde kũu makĩrĩa nyama magĩthereraga na ngogoyo. Mũndũ ũyũ weekend ĩno ĩngĩ no ũguo. Rĩu andũ aya ũracoka ũgakĩmarora ũkona atĩrĩrĩ, andũ aya mena mathĩna maingĩ mũno. Agĩcoka kũinũka kũrĩa rĩ, ndarĩ na ũndũ enaguo, tũraumĩte Kamau thutha. Ko tamonire Nyahururu. Nduonire andũ acio. Rũĩ rũgima rũratherera ũũ na matiũkire kanitha. Nĩ movement. Nĩ rũĩ. Haya, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, mathaa maitũ matigĩtũĩkĩrie gũthiĩ na mbere na ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũciĩ. Tũikara tũgĩkũrehagĩra ataaramu ta aya nĩgetha magagũtara na magagũteithĩrĩria ũrĩa ũngĩhota kwagĩrithia kĩhiko gĩaku na kĩhiko gĩaku kĩngĩagĩra ona bũrũri wa Kenya nĩ ũkwagĩra. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, Ngai ere acemanie mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya Inooro rũcinĩ. Thengiũ mũno, ti ta gũkũ kumagwo. No nĩkĩ mwanyima Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Mũrathi Mothers Union nĩkũ? Gĩkĩ akĩrĩ kiumia kĩa Mothers Union kanitha-inĩ wa ACK. Haya. Na tũrambĩrĩria ũmũthĩ tũga climax ĩra Sunday. Hau mwakĩrega congratulate atumia othe a ACK. Nĩ kiumia gĩa atumia tũrambĩrĩria ũmũthĩ tũ climax Sunday. Na mũnjikie kĩndũ. Tũgũikia kanyamũ. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Sacco tukuheaga loan rwa biashara nĩruo business loan, development loan, asset financing, mkulima loan, fithi na emergency loans. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0710880475 kana 0715557848. Dimcare Sacco, your faithful financial partner. Utaona ile mtoto pia anapiga miayo sana. Hiyo inaashiria kwamba mtoto ana njaa. Maelfu na maelfu ya kina mama wapya wanafaidika kila siku na masomo kuhusu malezi ya watoto wao kwa kutazama Mama na Mtoto katika app ya Viusasa. Na isitoshe, kuna msimu mpya kabisa wenye kila funzo unalohitaji kuhusu malezi. Mama akimnyonyesha mtoto wake huwa ana uhusiano mzuri kati yake na mtoto wake. Unaweza kutazama Mama na Mtoto kupitia simu yako ya mkononi katika app ya Viusasa pekee. Kwa Muziki wa kuburudisha, vipindi vya kuelimisha na kuhimiza. Kuna stesheni moja tu inayokuletea haya yote kwa lugha ya Kikamba. Musi FM. Musie FM, thome wa Mukamba. Ĩ hihi nĩ ũtangĩkĩte ũgĩcaria nĩ atĩa kana kũrĩa mathĩna maku ma kĩmbeca mangĩninĩrwo? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Dimcare Sacco tũkũheaga loan rwa biacara, nĩruo business loan, development loan, asset financing, mkulima loan, fithi na emergency loans. Tũcerere ũmenye maingĩ megiĩ motungata maitũ ma checkbooks na mobile banking, rũhonge rwitũ rwa Dimcare Investments na mangĩ maingĩ. Tũkoragwo Nairobi, Ngongu, Kikuyu, Kiserian, Kangemi, Limuru, Wangigĩ, Gĩthũngũri, Banana, Kimende, Ruaka na head office itũ ĩ Kiambu, Bishop Magwa House, second floor, kũrigania na ACK St James Cathedral. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0710880475 kana 0715557848. Dimcare Sacco, your faithful financial partner. Dettol's main objective is to help children protect themselves from diseases. Do you know how we get illnesses like diarrhea, cough, and cold? No! They are spread through germs on your hands. Your hands collect germs that causes diseases. You pick up germs from any surface, like when you don't wash your hands after going to the toilet, while playing. And then you can get sick because of germs. That's why you need to fight germs to stay healthy by washing your hands regularly with Dettol soap that gives the best germ protection ever against many illness-causing germs. Wash, wash, wash your hands. What you have to do is bath, bath, bath yourself. Dettol soap every day. Wash, wash, wash your hands. Kĩrĩa ũrabatara: nyama ya ngũrwe, mũno mũno kũgũrũ-inĩ ĩndinangie cubes, gĩtũngũrũ, kitunguu saumu na maguta ma kũruga. Mũtaratara: hiũhia nyũngũ na maguta manini mũno akorwo nĩ ũrahũthĩra nyama ya ngũrwe ĩtarĩ na ngothi kana maguta. Ĩkĩra nyama ya ngũrwe ĩndinangie cubes na wanjie na ĩrĩa ĩna ngothi, ũcoke ũruge kwa ihinda rĩa ndagĩka ta 2 na mwaki mũingĩ. Wona nyama yanjia kũgĩa na rangi wa brown, ĩkĩra nyama ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ na ngothi, ũcoke ũreke cigĩe na rangi wa brown. Ĩkĩra gĩtũngũrũ na kitunguu saumu, kunĩka nyũngũ yaku ũreke nyama ĩhĩe. Ĩbatiĩ kuoya ihinda rĩa ndagĩka ta 10 ũguo. Eheria maguta marĩa megũkorwo maumĩte nyama-inĩ akorwo nĩ maingĩ, ũcoke wĩkĩre cumbĩ na biribiri. Fresh Fry cooking oil. It's cholesterol free and it's triple refined. Fresh Fry cooking oil. Life is full of flavor. Maya nĩ maratathi ma ndigano, rĩu niĩ ndĩrenda we ũmwe no macaini. Rabu, ti wega rĩu ningĩ ndũroka. Nĩ ũramenya Mbuhi nĩ akoragwo na mawĩra maingĩ mũno makĩria, na nĩ no mũhaka njikare niĩ ngĩmaroraga mothe. Ĩ niĩ na niĩ ngũrorwo nũ? Rĩu twĩre cũcũ, we nĩ ũgwĩtĩkĩra Tanu na Mbuhi mahikanie kuma mũthenya wa ũmũthĩ? Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga na iyo na iyo. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi ngoroba ya gatatũ, Long Road Place, Kijabe Street, na Ruiru Star House ngoroba ya kana kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Ũraire kũ? Tigana na morning ya wĩra, ndakũria ũraire kũ? Kanyoge atuikitiki niwe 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 njoro. Hapana, undu ndingĩtĩkĩra ni. Mathanwa me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkong'orania. Ndakũria kĩũria, Rebecca na Betty no harĩ we? Milioni 10. Nĩkĩ milioni 10 cio? Milioni 10 thenge ũrĩa Vincent Mũigue. Nĩkĩ? Wĩrorere tabarĩra ya mĩciĩ nĩ ndogo o wena thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. kĩũngano gĩkoragwo o mwaka o mwaka, na gũkũ tũkaga tũgakorwo na arĩmi othe tũgacemania haha tũrĩ na nginya thirikari nĩgetha tũthomithanie tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ merũ, tũmenye nĩ marĩkũ tũgũcenjia, nĩgetha tuone atĩrĩ njĩra iria ciĩkuo cia kĩrĩu cia gũtheremia ũrĩmi witũ na ũhoro wa kahũa, majani, iria, waru, ũhoro wa thamaki na ũhoro wa matunda na mboga. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga nayo nayo. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi ngoroba ya gatatũ Long Road Place, Kijabe Street na Ruiru Star House ngoroba ya kana kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Kimwe gĩa itũmi icio itũmaga andũ mage gũthiĩ thibitarĩ, kĩmwe nĩ ngarama. Andũ angĩ nĩ metigagĩra ndagĩtarĩ tondũ aramenya athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha one ndagĩtarĩ nĩ ekũrĩhio mbeca cigana ũna. Andũ aitũ aingĩ tũgĩcoka gũthiĩ thibitarĩ thutha wa ihinda iraihu, ũrekora wĩna mũrimũ wethegeire mĩaka ta 10 mĩthiru, na hihi no ũkorwo ko mũrimũ ũrĩa nĩ woneirwo harĩa wambĩrĩirie, hihi nĩ ũngĩahonire. Rĩrĩa tũrendia ndawa, gĩkundi kĩrĩa gĩũkaga kĩnene mũno nĩ kĩa andũ arĩa matarĩ na marũa ma ndagĩtarĩ marĩa twĩtaga prescription. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga nayo nayo. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi ngoroba ya gatatũ Long Road Place, Kijabe Street na Ruiru Star House ngoroba ya kana kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ. Tukoga karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inoro TV. Mũthenya wa ũmũthĩ tukiuga twenda kwarĩrĩria megiĩ bũrũri ũyũ witũ. Tũtegwo Michael Njenga, njamba ya wĩra. Kwana atĩa? Matonyo. Twera wa mũratha atĩrĩrĩ, atigane na ithuĩ, nĩ hĩndĩ itũ. Arĩ na yake. Yes. Tiguo? Ona mheshimiwa Kĩmani nĩguo tũmwĩraga, atigane na ithuĩ. Areke tũrũgarũge. Ĩĩ twakinya hĩndĩ yake rĩ, rĩu kaĩ mũndũ ahoragĩrio nĩ make. No ngũrie njamba ĩno rĩ, nĩkĩ ĩtigarĩtie? Matonyo ĩnamo, kĩrũgamo ĩnakĩo, ngari ĩna njega. Ndetĩkĩra gũthiĩ hau hangeretigĩra nĩkĩ? Hau hau atenda kuga. Ye wenda gwĩka So atĩ? Nderitu for president. Tondũ niĩ ndigũthiĩ gatĩ kanini. Na niĩ handũ ngũrokerwo ndikwenda. Maiko mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ akenu, tondũ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ, na nĩ wageithirio mũno mũthenya wa ira nĩ Zack. Twarĩ nake na mheshimiwa. Maũndũ nĩ maingĩ, marerwo maũndũ ti maringithie. Mũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ harĩa ũrĩ, na nĩ wakĩona twĩna andũ erĩ. Twĩna mũthuri ũmwe merĩga gũthiĩ makageithia former prime minister, na ningĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ erĩga gwĩta andũ akamarugĩra gwake mũciĩ, akamathĩnjĩra gwake mũciĩ, ageni ake, indo ciake, no angĩ makanegena. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we ndũgĩte gwaku ũmathĩnjĩre na indo ciaku, ũrorio no. Mheshimiwa Joshua Toro, karibu sana engineer. Asante sana. Kũrĩ arĩa marakwĩrorera na arĩa marathikĩrĩria. Ĩĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ o ihinda rĩngĩ. Nyambe ngeithie andũ arĩa matũthikĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na njoke heane macakaya nĩ ũndũ wa ciana iria ciana gũkũ mwingi. iria irarĩ na mũtino wa barabara na imwe 10 cirarĩkia gwĩtwo. Na maũndũ macio nĩ maũndũ maritũhĩte mũno tondũ ciana cia cukuru gũkorwo igĩkua nĩ ũndũ wa gũkorwo moimĩte ikeno-inĩ cia maũndũ ma gũthoma maũndũ ma bũrũri ũyũ na cukuru, magacoka magakua. No harĩ kaũndũ kamwe ingĩenda gakorwo andũ makĩciria ũhoro wako mũno. Ta rĩu ũkaigua ndathikĩrĩria rĩndio-inĩ thaa 4 ciakinya ngari itiagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthiĩ gũtwara arutwo kana igĩthiĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ, ona tũkiuga twĩna watho rĩ, ciakinya thaa 4 rĩ, ngari ĩngĩrũgama ĩgũkĩrũgama kũ na arutwo megwĩka atĩa? Nĩ megũkĩrũgamia ngari gĩthaka-inĩ marare kuo. To watho kũruta watho, implementation rĩ nĩ yagĩrĩire nĩ kũrorwo. Kĩmani tondũ nĩ inyuĩ mwĩ kuo rĩ, to kũruta watho oro watho tu, implementation na results cia watho ũcio nĩ necessary. Tondũ mangĩkorwo makinya handũ kaploti rĩ gatirĩ kĩ kana kĩ rĩ, ngari nĩ ĩrũgame hau gũkie, arutwo nĩ wega maikare hau nginya gũkie kana gũgũthiĩ atĩa. Ningĩ ta rĩu mararĩ Mombasa, nĩ wega kũmenya kana nĩ mararĩ na matereba merĩ, tondũ rũgendo rwa Mombasa gũthiĩ Mwingi nĩ rũraihu, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na matereba merĩ. Na ũkuĩte ciana. Ĩ atĩ ũyũ wanoga rĩ, ũyũ arĩkia mathaa 8 rĩ, ũngĩ nĩ egwĩka atĩa? Maũndũ macio nĩ mekwenda kũrorwo. Thengiũ na tũkũrora na ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa wĩkĩrĩirwo mbathi cia cukuru. Kũratuĩka atĩ third term atĩ mbathi itigakoragwo bara mbere ya thaa 2 na itigakorwo bara thinacara kana ngwĩciria nĩ thaa 10. Gũtingĩhotekeka ũguo. Matinda ugĩte 6 to 6. 6 to 6. No he rĩngĩ ĩngĩ nayo yarĩ yo yahĩtũkĩtio yatuĩkĩte thaa 4. Koguo thaa 4 na thaa 11 no ya Matiang'i nĩ kuga ti watho. Ũcio ti na watho. icoke ihakwo rangi. Ngwĩciria tu maya nĩ maũndũ tu nĩ hihi Rangi nĩ tũrĩkia na mwega. mweke wa kũmarĩria. Rangi nĩ mwega. Nĩ tuna mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, karibu sana. Yeah, thank you. Ũrĩ kuo? Thank you ndĩ kuo na nĩ thank you nĩ kũngaribisha. Asante. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa tũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ twarie ũhoro ũcio mũrauga wa bũrũri. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa bũrũri rĩ, ti ũhoro witũ, nĩ ũhoro wa andũ othe. Na andũ metĩkĩre gũtũhe mawoni mao, tondũ ti kuga ithuĩ twĩna toro nĩ ithuĩ kana inyuĩ nĩ itũĩ mũno, no nĩ opportunity twĩ nayo ya gũkorwo twĩ platform-inĩ ĩno. Koguo tũnyitanĩre othe. Ngeithie andũ a Bahati na ndĩmere twendelee ona wĩra ithuĩ, gwitũ twauga no wĩra na gĩthomo. Na njoke ndĩkie rambirambi ciakwa toguo mũthuri ũyũ arekia. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno tũkĩona ciana ta icio igĩthiĩ ũguo na magatuĩka future itũ nĩ ya ciana icio, na nĩ makinya rĩu ningĩ gũtuĩka atĩ nĩ gũkua. Na njoke njĩkĩre hinya biũ atĩ ũhoro wa accident wa barari, twĩna thĩna mũnene. Niĩ nawe no ũrĩa ũngĩ, we are so careless. All of us, there's a big problem. Ũngĩona overtaking na maũndũ marĩa marekwo barabara rĩ, you cannot believe it. Na twĩna thigari bara, no atĩ twehera harĩa thigari irĩ ũguo rĩ, tũkambia gwĩka mĩtugo ĩtagĩrĩire. It is about our self discipline ona ithuĩ. Ũhoro wa barabara nĩ tũtuĩkĩte so careless, tondũ rĩu tũrona nĩ kweherera ĩrehagĩrĩra kĩrĩa rori. Rori yũkĩte na njĩra njũru. Kũrĩa athuri acio ũragweta haha marokĩte kũnyona magĩcoka Bad Forest harĩa Sariga kawaida hao, rori ĩgoka ikũrũkĩte kuma na rũgongo, ona ndĩkwenda kũmata anything ĩ mwena ũyũ ũngĩ opposite, na ikũrũkĩte na full speed, a magĩthiĩ kũra rĩ, ĩkĩmahutia hamwe, makĩhutio hamwe mwena-inĩ. Those accident are carelessness which have been there. Koguo thank you mũno nĩ kũnjĩta kĩng'ang'i-inĩ gĩkĩ na nĩgetha tũkenderee. Maiko, nĩguo ngũnengere rũhĩa rĩ, kwĩ maũndũ merĩ meyumĩrĩtie atĩ kũgĩe na a constitutional audit kũhĩtũkĩra mbunge yao, no igua ũrĩa ndauga, mbunge ya Kimani, makiriĩti gĩtĩ gĩa president, makiriĩti gĩtĩ kĩa deputy kana vice president, makiriĩti gĩtĩ gĩa prime minister executive ũrĩa ũthondekaga thirikari, makiriĩti deputy erĩ. Nĩkĩ? CIA fact book ya 2015 ĩrauga atĩa? Agĩkũyũ 22% marĩ, Baruya 14% marĩ, Jaruo 13% marĩ, Kalenjin 12% marĩ, na Ikamba 11%. Koguo all inclusive government ĩthondekwo. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, well you are away, nĩ atĩ kamĩtĩ ya cukari nĩ yarĩire heto. Koguo twenda kuga atĩrĩ, wanyua cukari ũcio nĩ thĩna waku, Matiang'i augire wĩna mercury, minister wa industrialization akiuga anga ndũrĩ. Rĩu mũndũ ũkwenda kũnyua cukari nĩ ha? Kamĩtĩ ya cukari na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩcarania na chairman ũrĩa ũrarĩ chairman ya wayo. Maretwo joint. Joint. Nĩ tũronire na njĩra nene mũno mũno magĩũkĩra othe makauga rekei tũnyitane tũikorwo twĩ joint committee twarĩrĩrie ũhoro ũyũ. Ũmwe akauga cukari nĩ mũru, ũngĩ agokĩra akauga cukari ti mũru, ũyũ ugĩte cukari ti mũru akeherio. Tũtiũĩ nĩkĩ. Na nĩ ũkũrerwo atĩa? To mheshimiwa nĩ agũtwĩra. Speaker aroigire ndĩkwarĩrĩrio rĩrĩ rita rĩa kerĩ. Rĩu kĩũria tũroria nĩ atĩrĩrĩ, aragiria arĩrĩrio to nake arĩ itemi-inĩ rĩa kũgiria bũrũri kũmenya. Interest yake ya kũgiria ndeto ici ciarĩrĩrio thĩinĩ wa National Assembly nĩ kĩ? No intention hihi ya gũtũma atĩ ũhoro wa cukari ũũre. Na no tũrĩrie mheshimiwa atĩrĩrĩ, kwatuĩka mbunge yanyu nĩ hakũre, ndũkandore tarĩ no cokera kĩo kũhakũrwo nĩ kĩ? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ũgĩkũyũ mũtirĩ na independence. Ndirauga physically tondũ mbunge ndĩngĩkĩrehwo. Ti kũhakũrwo tondũ ĩhana nĩ mũthuri. Kĩu nĩ kiugo kĩngĩ tofauti. Gũkorwo na independence na kũhakũrwo. Ngwendaga ta ũracũnga. Ĩno ĩkuga kũhakũra nĩ wamakia tondũ nĩ ingĩauma mbunge njũrĩte. Njenga nguona ta aracũnga. Nĩ wega ũkamũhũngĩria. Nĩ nyendaga ngamũturuma tondũ nĩ nguonaga nĩ nyendaga. Rĩu rĩ, gĩathĩ ti gĩũke. Gĩathĩ nĩ gĩũke. Gĩathĩ nĩ gĩũke na tũgacokia ngatho mũno. Twanjĩrĩrie mheshimiwa Kimani atĩ tũkĩrora twĩ nja, tũkarora thĩiniĩ, tũkarora mbunge, ciũria nyingĩ mũno ikanjia igacoka kwĩyũria. Ndĩ ta Wanjikũ niĩ njũkĩraga rũcinĩ tene mũno gũthiĩ gũikia kura. Ciũria cikanjia gũka atĩrĩrĩ, andũ aya twatwarire gũkũ, ĩ hihi nĩ marĩ interest itũ? Ĩ hihi andũ aya mena bata witũ ithuĩ kana no bata wao o enyewe? Tukirora mbunge ũguo arauga, tũrona ta mwĩna powers no inyuĩ mũracihũthĩra na ũndũ ũngĩ. Mahinya mwĩnamo ma kũruta wĩra no mũramaruta, marahũthĩra mahinya maya ũndũ ũngĩ. Reka nyambe njuge atĩrĩ, wa mbere itano ciugo kiugo kũ ũndeithagia mũno he mũndũ wĩtagwo Waihũra, tondũ nĩ wĩ ng'ombe tene tiatonyaga deep ya gũthiĩ ikarũga ikagwa maĩ-inĩ thĩinĩ mũnanda na ng'ombe ĩrĩa yakoragwo ĩ mbere ĩgĩng'athang'athia rĩ, he kanyamũ yahutagio nako na thutha ĩkamba maĩ-inĩ tuburu, mũndũ ena kamũtĩ arenda gũthecaga nako ndakinya harĩa rĩ, aigua nĩenda kumũkania ũrĩa arenda rĩ, akahambia tibi karũga maĩ-inĩ na ndikĩrĩ na ngũkũma. Tuge atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mararĩrĩrio kana maũndũ mau Waihũra oria rĩ, onayo ũkĩũragia rĩ, nĩ maũndũ magĩrĩire kwarĩrĩrio na nĩ ma. Na njuge atĩrĩrĩ, wa mbere tũtige kũraumu mbunge in general, tondũ ti andũ othe, ona my brother engineer kuo nĩ ũĩ. Hihi toro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga mega na mena mũcimamo rĩ, nĩkĩo gĩatũmire age gũthurwo. O rĩngĩ. Rĩngĩ. Tondũ kũrĩa kũ nĩkuo dipendaga, ũngĩkorwo wĩ sycophant, mũno makĩria nĩ kũ depend ũrawakilisha constituency ĩrĩkũ. Kũrĩ harĩa ũkwenda kuonekana TV-inĩ mũno makĩria nĩgetha arĩa mena kũrĩa magũthure tondũ makuonaga TV-inĩ. But I think bwana Toro na arĩ MP mbere rĩ, that is not an issue. An issue nĩ principle cia mũndũ na mũsimamo wa mũndũ. Koguo rĩ, mbunge yothe rĩ, ti in general ĩhana ũguo. No ndikwenda kuga atĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ akora thĩinĩ mekuo. Na gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩ rĩrĩ, qualification cia gũthurwo nĩgetha ũtuĩke mũjumbe rĩ, today no nyende mũciana rais inyuĩ mũrĩciarĩrĩria mũcore qualification ya gũtuĩka mũmbunge rĩ, in Central nĩ kĩ, in Rift Valley nĩ kĩ, in Nyanza nĩ kĩ. Angĩkorwo imwe ta Nyanza nĩ kwĩyoha nyororo, ũkeyoha nyororo ngĩti-inĩ ya borithi, na ĩgaqualify nĩ watuĩka kĩ? Atuĩka ũcio nĩ egũtũrũĩrĩra. Rĩu ũcio nĩ egũtũrũĩrĩra, nĩ eyoha nĩ ũndũ wa IBC nyororo na akaruta ndu agakorwo e njaga. Those are qualification. Andũ acio othe twĩnao kĩ? Bunge. What do you think on the level of thinking? It is different. Tondũ mwacemania na andũ kuma tofauti. Niĩ tũrokĩte na engineer. Niĩ njũkĩte ndĩ mũrĩmi na ndĩ mwana biacara. Koguo capacity itũ yaku ya reasoning rĩ nĩ tofauti. Igatigana. Igatigana kũnene mũno makĩria. Koguo rĩ, mũtikamake atĩ no mwage maũndũ macio makĩoneka mbunge. Ona macio magũtuĩka atĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo makĩoya mbeca na kĩ na kĩ rĩ, matingĩaga thĩinĩ wa mbunge. No na inyuĩ mũrĩ andũ a media rĩ, tigai gwĩkagĩra plural. Na kuga atĩ tondũ ndĩronire ngathĩti ho ĩraugĩte atĩ milioni 500 nĩcio cioetwo nĩ kamĩtĩ cia bunge. Ũngĩũrio wega uge cioirwo hana kĩ na kĩ rĩ, ndũngĩhota kũ justify no ka ũgĩkorirwo warĩ ngurubu-inĩ ĩrĩkũ, warĩ ngurubu-inĩ ĩyo. No ti kuga gũtirĩ andũ a mũthemba ta ũcio. They are there. Na rĩu rĩ, ũngĩrora maũndũ mamwe marĩa marathiĩ na mbere rĩ, I think there's a confusion. Executive nĩo mekagĩra kamĩtĩ. Kamĩtĩ ici nĩwonire thĩna ũrĩa irarĩ naguo. Igĩkĩrwo nũ ũgũtuĩka chairman, nũ ũgũtuĩka kĩ, nĩ muonire harĩa yarĩ kuo. Andũ arĩa mageririe kuga atĩ gũthuranwo mwathurwo ngomo 19 na toro ũguo nĩguo gũtũraga mũgathiĩ gũthurana nũ ũgũtuĩka chairman, nũ ũgũtuĩka vice, ũguo nĩguo gũkoragwo. Nĩ muonire last time it was different. Andũ nĩ itĩ maheagwo makerwo we ũgũthiĩ gĩtĩ kĩna, we ũgũthiĩ gĩtĩ kĩna. Gĩtĩ gũkiuga maheagwo mena purpose ya gũgatũmĩrwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrũgire ndakwĩra atĩ mbunge nĩ hakũre rĩ, ũkĩrũgire nĩkĩ? Tondũ njiguaga mwathomeirwo ng'ania nĩwe chairman, ng'ania nĩwe chairman, speaker nĩ ng'ania, mũtiathurire. Na tũrorie kĩũria gĩkĩ mũingĩ wĩroreire, angĩkorwo kwĩ mũndũ watuĩkire nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya trade kana ng'ania kana ng'ania kana ng'ania rĩ, no korwo nĩguo wĩra ũrĩa mathurĩirwo marute. Rĩu rĩ, hau nĩho ndĩroka na ndauga atĩrĩrĩ, procedure ndĩarũmĩrĩirwo kũringana na standing orders. Tondũ standing orders nĩ mwathurwo mũrĩ andũ 19 mũgekĩrwo kamĩtĩ ĩyo, mwekĩrwo kamĩtĩ mũgathiĩ mũgathura mũgathurana mũgathurana. Mwakĩona rĩu rĩ, toro rĩ, okorwo ta rĩu tũngĩthiĩ kwa barari automatic if you go in the road, engineer engineer of the road, ithuĩ tũkamĩtĩ kona engineer is qualified on that, whether they Jubilee kana they kana wĩ Jubilee kana wĩ yes, o kũrĩa ũrĩ. No ningĩ ndũkarigwo atĩrĩrĩ, still harĩa procedure ĩkĩrĩtwo atĩ andũ a opposition magire kuoya itĩ irĩkũ nĩ ũndũ wa gũcheki thirikari ta PAC oversight mandatory ĩciho kĩrĩa constitution na katiba-inĩ na standing orders ciho. No rĩu rĩ, ũngĩrora ũkona atĩrĩrĩ, wakinya nĩ kũheana itĩ icio rĩ, nĩ mũũ ũrĩa gwathire. Koguo rĩ, niĩ mũtingĩ blame na mũtingĩ blame mũndũ oro wothe ũrĩa ũtarĩ gĩtĩ-inĩ. Maciama nĩo magĩrĩire gwĩta haha mũmorie atĩrĩrĩ, wathurirwo atĩa na wĩra ũrutĩte rĩ, ũrutĩte na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ, because they are answerable to the Kenyans. No ti kuga mathũkia gũgatuĩka ithuothe twĩ in general. Ngũhe mũhano, rĩu niĩ ndĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda na ndĩ kamĩtĩ ya implementation. Kamĩtĩ ya implementation tondũ ndĩrakorire maũndũ ma 2010 matarĩ ma implementwo, magatiba mahũtũkĩtio nĩ mbunge matirĩ ma implementwo. Mũkĩraumu mbunge nĩ twahũtũkirie ithuĩ tuoka kambuni na kambuni na kambuni ĩtĩkora kuota marĩtwa macio itikana import cukari rĩkanarĩ rĩkanarĩ na icio irahe tondũ ciarehaga cukari ũcio wĩna drugs, wĩna ndawa na mercury icio ũraigua na kĩ, they are criminals. Na tũkĩhũtũkia tũkiuga itikanetĩkĩrio. Today nĩcio irarehire cukari, kambuni icio nĩcirarehire cukari. Rĩu rĩ, mũngĩtũcambũrĩra inyuĩ mũgacambũrĩra executive na mũgacambũrĩra ũrĩa kũrathiĩ first. We tondũ nĩwe wanatuĩka nginya assistant minister, nĩwe cukari ndũngĩ-importwo ũtarĩ na approval of cabinet. Nĩma? Na approval ya cabinet yahũtũkia no mwaka ĩthiĩ kamĩtĩ ya sugar board mamorie atĩrĩrĩ, cukari tũngĩrehe kiasi nĩ deficit ĩrĩkũ ĩho, yani nĩ shortage ĩho ya cukari ĩigana atĩa, nĩgetha tondũ nĩtwaheana rĩ, mwene ndibaa cukari ũkũrehwo ĩigana atĩa na ũkũrehwo nginya indo ĩrĩkũ, nĩgetha nao pharmacy aitũ rĩ, ndũkarehwo mũingĩ makorererwo cukari ũke. Wacema toro tũraririe na andũ a sugar board marauga meheririo kamĩtĩ-inĩ ĩyo, kamĩtĩ-inĩ ĩyo ĩgĩtigĩrwo ĩgĩthondekwo andũ angĩ, koguo they were not involved. Na Matiang'i tũramũtwarire nginya aretĩkĩra auga atĩrĩrĩ, nĩma angĩkorwo kamĩtĩ ĩyo ndĩrĩ involved, there's something wrong. There's something wrong. Rĩu rĩ, rĩmwe mwatũikĩria gĩcinga na mũtiramenya kũrĩa ũhoro umĩte rĩ na kũrĩa ũrĩ rĩ. Korwo ndĩ chairman ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ tũngĩrarĩrĩria. Niĩ ndĩ member wa kamĩtĩ ya lands committee na implementation. Tũrakorire kamĩtĩ ya cukari yoka ũhoro wa 3.2 billion wa kũgũra kwanja gĩkĩ gĩa cukuru rĩ. Waihũra, get my report, our report which we made. Ũguo rwa Rwaraka. Yeah, Rwaraka. Get the report we made kamĩtĩ ĩyo. You should give us a credit. Twaugire this is wrong, harĩ ũkora wekirwo, harĩ ũici wekirwo, valuation nĩ yekirwo na njĩra ya mahĩtia, na twa recommend. Yakinya bunge rĩ. Kũrathire atĩa? Bunge rĩ, yakinya bunge, kũmwe twagwetete, kwerirwo niĩ ndĩ na Ikuru, ndaiguire chair wakwa akĩnjĩra, twerwo tweherie. Rĩu hau no tũkuga hau nĩho mbunge yũkaga nĩ rahihi ona ũkiugaga andĩki a mohoro rĩ hau no tũroiga atĩrĩrĩ nĩ mũhihinyĩtwo tondũ rĩrĩ nĩ mwathondeka Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ĩtiguo nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno nayo ya kanini kega rĩ makarehe riboti no arora tondũ tũrarĩ nayo ira rĩ ũkora na ithako tũrarĩ nayo ira nĩ ũronire tũrarĩ na wakiri ũrarĩ hau warora ona tũrarĩ tũmĩarĩrĩrie Kĩng'ang'a University it did not qualify. No mũkĩra mbunge rĩ MPs rĩ nĩ muonire toro ithuĩ yarehwo mbunge rĩa mbere tũkĩreject ya mbunge othe. We rejected tũkĩmĩrega ĩgĩcokio makĩheo 10 days. Marauga atĩa marauga atĩa marauga nĩkĩ ĩrorĩire kũ tondũ nĩ arata aku rĩu rĩ tũtingiuga ĩrorĩire kũ tondũ rĩrĩ ndiũkĩte on the floor ta maheo thikũ 10 mathiĩ mamĩcokere ĩũke on the floor. Rĩu ndĩraigua mũkiuga haha atĩ speaker araugire atĩ ndĩngĩka atĩa ndĩngĩdiscusswo. Ngũria atĩrĩrĩ kiugo kĩmwe cukari na Ikuru rĩ na ndĩraugĩte ũguo rĩngĩ rĩ ũratuĩkire he cukari mũru ũraitagĩrĩrwo sewage ũyũ ũrombothereirwo thĩ sewage na mũkarehaga nyamũ icio oithĩirwo sewage ũkĩhũragwo na maĩ sewage na Ikuru koguo nĩ kuonania nĩ mũru ũraregire gwĩkwo finding ũigwo mwanya na andũ matwarwo igoti-inĩ nĩkĩ gwĩkwo test gwĩkwo test no test no ekirwo na minister yake arauga cukari ũmwe ti mwega wĩna mercury na wĩna indo itarĩ njega nĩ maraugire he report no gũtirĩ mũndũ mũnyite no gũtirĩ mũndũ mũnyite nginya ũmũthĩ NYS manyitirwo kũnyitwo ona ni ũmũthĩ kana rũciũ kana tondũ kũigua ũcio nĩ ario ũndũ ũngĩ anyitwo Friday na ndarĩ na charge sheet akome nginya Monday akome nginya Monday na ndarĩkithĩtio is against the law gwakinya Monday rĩ jaji akĩũria kerwo atĩrĩ tũtirĩkĩtie statement nyandĩke tũhe thikũ 10 tũhe thikũ 10 ũrĩa ũkenya ũkohwo kĩoho gĩtagĩrĩire na katiba kĩoho tondũ kũnyitwo Friday ũigwo nginya another 1 week kĩu nĩ kĩoho weka atĩa so haha hena problem ĩrathiĩ na mbere ĩtarĩ njega. Tareke tũmĩ understand atĩrĩrĩ mheshimiwa Toro bunge we ũkoretwo thirikari-inĩ ũgakorwo nyingĩ opposition nyingĩ ũgacoka thirikari koguo nĩ ũmĩũĩ thĩiniĩ wega biũ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Kũratuĩka mbunge ya ĩno twĩnayo thaa ici atĩ arĩa anyinyi ta rĩu arĩa mokĩte arĩa first timers marauga onani nĩ ngũtwara teo ya mheshimiwa onani nĩ ngũikara ta kũrĩa kwang'ania koguo hatirĩ mũndũ wĩna bata na Wanjikũ wa kawaida mokĩte kũrĩa marĩe biũ. Twĩre atĩrĩrĩ mbunge yanyu na mbunge ĩno taringithania angĩkorwo mheshimiwa nĩ ekuga he handũ marandĩkire maracoka marerwo haha rutai haha rutai haha ũyũ mũtikagwete mbunge yanyu na mbunge ĩno ĩhana atĩa? Nĩ wega mũno Njenga. Niĩ hakwa rĩ na itanaigũra nguga kanyambe njarie cia mũthuri ũyũ haha ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno tondũ rĩrĩa ithuĩ twarĩ opposition tũkĩhũra KANU rĩ nĩ atwahũraga rĩu ũyũ aingĩrĩte mbunge ĩtamwagĩrĩire mbunge yake ĩrĩa ĩmwagĩrĩire nĩ ĩrĩa twarĩ thĩ ndũigua ũrĩa aria nĩ ĩrĩa ithuĩ twarĩ tondũ maũndũ marĩa etĩkĩtie rĩ na nĩ ũraigua ũrĩa araria rĩ macio nĩmo twetĩkĩtie na nĩtũhotaga kũmaria rĩu we mbunge atarahota kwaria tondũ nĩ lone voice kũrĩa ũguo maũndũ marĩa mothe atũrĩte etĩkĩtie na tondũ ndikĩmũĩ ndĩrakĩmũmenyire rĩ na nĩ ndakena mũno ndamũkora gũkũ tondũ nĩgetha tondũ niĩ ndĩmũĩ wega na nĩ njũĩ maũndũ marĩa twanaria na tũtiahĩtanagia inyuĩ mwĩ opposition na ithuĩ twĩ KANU na tondũ ũyũ kĩndũ kĩrĩa kĩramũtura mũno rĩ na nĩ njũĩ rĩ nĩ gũkorwo nginyagia hĩndĩ ĩyo manakorwo na Uhuru na nĩ Uhuru mũno na nĩ Uhuru maũndũ marĩa atendete na marĩa endete nĩwaigua no rĩu andũ arĩa mekuo maroiga atĩ me Jubilee rĩ atĩ nĩ a Uhuru rĩ matiũĩ Uhuru na matirateithia Uhuru. That's exactly the truth. Icio hau nĩho ma ĩrĩ na ũrĩa wĩkuo ta Kimani wa Ngũnjiri ũyũ ũrĩa Uhuru endete rĩ na ũrĩa angĩteithĩka rĩ ndegũthikĩrĩrio nĩo tondũ ndarĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa mbeca ũyũ ndarĩ mbunge nĩ ũndũ wa mbeca anahũthĩra mbeca ciake nĩ ũraigua nĩ arathĩnjĩire andũ nĩ mũtana mũno Anahũthĩra mbeca ciake me KANU makĩgeria gũthondeka kĩ maũndũ. Na nĩo meraga Moi atĩrĩrĩ, aya ĩhĩ we president rĩ, maũndũ maya matirathiĩ wega. Ũyũ na agathikĩrĩrio. Na agathikĩrĩrio. Nĩ ahũragĩrwo thimũ nĩ Moi akerwo ũka, ũka nĩ ndĩrenda gũkwarĩria. Agathiĩ State House kana agathiĩ Kabaraki na akera Moi maũndũ marĩa marahĩtana. The truth. The truth. Koguo ti hĩndĩ anjia. Ti hĩndĩ anjia. Ona rĩu ũmũthĩ ũngĩmwĩra arie the truth na nĩwe araria haha, ndangĩconoka kwaria the truth. Tondũ ũyũ hetho ici irarĩo kũrĩa rĩ, niĩ nĩ njũĩ ndarĩte na ndegũciria ũyũ. Ũndũ ũrĩa rĩu wĩna bata rĩ, ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ andũ arĩa tũreta Jubilee thĩinĩ wa parliament rĩ, megũteithia bũrũri ũyũ atĩa? Na megũteithia mũtongoria wa bũrũri na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa rĩu tũrona rĩ, nĩ ta aratigwo e wika. Agatigwo arũgamĩte arũngiĩ oika. E wika. Tondũ rĩrĩ, nĩ kwagĩire ĩtagwo team Tangatanga. Ũyũ ti wayo. Nĩ director. Ũyũ nĩ director no nĩ egũkwĩra. Wa Tangatanga? Nĩ egũkwĩra. Nĩ director. We nĩ ngugĩte ũhoro wa mũthuri ũyũ. Kamũtĩ karĩa? Kamũtĩ karĩa agũrĩte. Nĩ ndona nĩ aragũtirima. Ũyũ wa timu ya Tangatanga. Tondũ ndangĩkorwo kũu, ndĩmũĩ. Na andũ ta ithuĩ rĩ, ithuĩ twĩ timu ya handshake. Niĩ ndĩ team handshake. Na team handshake rĩ, maũndũ marĩa ĩrorota rĩ, nĩ harĩa tũrona ambunge amwe matirateithia president thĩinĩ wa maũndũ marĩa arenda kũ achieve thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩtigarĩte yake. Nĩgetha tũkĩaria na ithuĩ rĩ, twangorwo twĩ nja wa parliament rĩ, maũndũ marĩa ithuĩ tũreka rĩ, andũ ta Ngũnjiri mona nĩ tũreka maũndũ ma gũteithia president rĩ, nao tũkaranĩria. Magatwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ riboti ici iroka rĩ, ta rĩu ũguo agweta ũhoro wa RADS. Riboti nĩ ĩragarũrirwo, nĩ ĩracenjirio ũrĩa tũrekĩte atĩa? Tũrathondekete. Na nĩ ndĩronire kanini kega hwaĩ mena Simbarati. Simbarati akiuga nĩ yacenjirio finally. Nake kanini kega chairman aretĩkĩra oiga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ yagarũrirwo nĩ ũrĩa wandĩkire. Aretĩkĩra the final report. Na akiuga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ tũneanĩte report rĩ, MP o wothe no acoke arehe amendment. No nĩ na Ngũnjiri nĩ ũĩ, ũngĩrehe ĩngĩandĩkwo report na ĩgarũrwo, ũcoke wĩrwo ũrehe amendment wĩ MP, no majority marege amendment ĩyo, ĩgũikara ũrĩa kĩ? Ũrĩa ĩrarĩ. Na yahĩtũka ũguo rĩ, rĩu nĩ ũguo ũhoro wathira. Wangorwo mũroigĩte andũ aya manyitwo rĩ, minister aya mabutwo wĩra rĩ, nayo parliament ĩke amendment yuge aca rĩ, githĩ ũhoro ũcio ndwagĩthira. Niĩ tondũ challenge icio cikĩrĩ ho rĩ, cia gũkorwo ndĩ opposition na ndĩ MP wa opposition hĩndĩ ĩyo na ngoka thirikari-inĩ, he kaũndũ kamwe wa Ngũnjiri agweta ũhoro wa committees cia parliament. Rita rĩrĩ itiraruta wĩra ũrĩa ciarutaga wĩra. Ta rĩu niĩ ndĩ opposition, nda thĩinĩ wa committee ya health na housing na social welfare. Na tweka ithurano rĩ, o ũguo wa Ngũnjiri aroiga rĩ, gũtiarĩ interference yokaga. Mũndũ ũrĩa wathurirwo chairman rĩ, for 5 years twarĩ nake rĩ, nĩ mũtigaire Kurundu. Dr. Newton Kurundu. Ndarĩ deputy wake. Koguo rĩu ndĩ deputy na Kurundu nĩwe chairman, na ithuĩ twarĩ opposition tũrĩ erĩ. No rĩu committee yaikara ũguo wa Ngũnjiri oiga, nĩo mandecidaga nĩ a megwĩka atĩa, nũ ũgũtuĩka chairman without interference. Ti kwĩrwo mũrerwo ĩkĩrai Ti kwĩrwo, aca ti kwĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo twĩ opposition ũkona committee ingĩ rĩ, itirĩ na chairman a KANU. Ciĩna ma chairman, tiga rĩu statutory committee, ona ici ingĩ rĩ, ciĩna ma chairman ma opposition. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ rĩu mwarĩkia gũikara mwĩ MPs rĩ, mwĩ kĩndũ kĩmwe. Na MPs nĩ ta andũ mena iremba rĩu magĩthura nũ megũtua kĩrĩa pastor wao. Chief priest. Angĩkorwo hatirĩ na interference rĩ, MPs nĩ mekwaranĩria ũrĩa maheanĩte gĩtĩo. Nĩ andũ agima. Nĩ andũ agima. Hatarĩ interference nĩ megũka they will come up na chairman ũrĩa wagĩrĩire hatarĩ interference. No kũngĩtuĩka ũyũ nĩwe chairman, ũyũ nĩwe chairman, ũyũ nĩwe chairman, rĩu ũkona komiti ĩyo ndĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Koguo ũguo Kĩmani aroiga nĩ ma komiti chairman arĩa meho rĩ, tũtingiuga nĩ gũthurwo mathurirwo independently. Hau nĩho mahĩtia marĩ ma kwambĩrĩria. Secondary, gũgatuĩka kũrĩ na within committee ĩyo kũrĩ ngurubu ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa chairman arenda na ũrĩa kũrerwo. Kũrĩ gakurubu kanini karĩa karenda wĩra ũrutwo ũrĩa wagĩrĩire, nako gatiramenyithio, gaikaraga nduma-inĩ. Nĩ kahithagwo. Rĩu ũkona kũrĩ tũmĩcemanio tũrekwo twa committee, within the committee tũngĩ tũrekwo, andũ magĩcira ũrĩa megwĩka atĩa, ũrĩa megũ support. Maratwĩta welfare members. Or the welfare members. Rent seekers. Acio nĩo marabatithio marĩtwa maingĩ mũno. Na rĩu acio nĩo marathũkia bũrũri ũyũ na magathũkĩria president witũ. Tondũ rĩu president nĩ very clear. Corruption ĩhũranwo nayo. Corruption yangĩkorwo andũ arĩa megũkorwo mamũrĩkĩte mũno matigũkorwo me parliament rĩ. Andũ aya angĩ nĩ arĩkũ? Tondũ na ndoigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha, andũ tiga gũcenjirie rĩu tondũ ũkĩrĩ na andũ erũ. Directorate of Criminal Investigation na Anti-Corruption. DCI. Nginya Attorney General. Nginya Director of Public Prosecution. Makoragwo metereire bunge report yume. Matitĩkaga action. Nĩkĩo ũraigua ona andũ matinyitĩtwo. Do they need parliament? Rĩu mehithaga behind parliament. Oh. Magaeterera parliament, rĩu nĩyo kĩrĩ supreme body. Parliament report ya cukari rĩ, yuge atĩrĩrĩ, andũ aya mekwo investigation. Na nĩ ng'ania, na ng'ania, na ng'ania. Na no moige atĩrĩrĩ, andũ aya mabutwo wĩra. Ĩyo nĩ report ya andũ aya mabutwo wĩra. Kana andũ aya manyitwo. Kana andũ aya rĩ matirĩ na mahĩtia. Report ĩngiuga andũ aya matirĩ na mahĩtia rĩ, na mena mahĩtia rĩ, ĩtĩkia na ma gũtirĩ mũndũ ũkamanyita. Parliament ĩrakiugire atĩrĩrĩ, mũhecimu ũtanathiĩ rĩ, maiko tondũ nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria kahinda hatarĩ haraya rĩ, woiga mũndũ atuagĩrwo na ĩrĩa atuĩte, tiguo? He mĩtĩ watua haha woiga atĩ ũra support ngeithi. Niĩ ndĩ team handshake. Team handshake. Mwathire mũkĩgeithia Raila Odinga, no tũtirĩ twamuona mũkĩgeithia president. Kana nĩ mwathire gũtiarĩ na kamera? Raila mageithania na president. Rĩu ithuĩ rĩ, nĩ extension. Koguo no kĩũria gĩakwa nĩ very specific. Mũgeithĩtie Raila Odinga. No tũtirĩ tũrona mũkĩgeithia president. Tũtikũrire kũgeithia president. No nĩ ũracokia mũtimũgeithĩtie. Tũtimũgeithĩtie. Okay, sawa. Tondũ hatirĩ bata wa gũtinda tũgĩthiĩ atĩ gũkora president tũmũgeithie. Ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa president arenda na handshake. Na rĩu twathire We Raila Odinga nĩ amwĩrire ngeithi ici nĩ kuga atĩa? Nĩ atũrie ngeithi ici rĩ. To details kana? Details akiuga atĩrĩrĩ, ngeithi ici rĩ nĩ cia gũthondeka bũrũri. Maũndũ marĩa president arenda gwĩka rĩ, president arenda gwĩka rĩ, ithuĩ na ithuĩ twĩ NASA kana niĩ ndĩ Raila rĩ, nĩmo na niĩ ndeciragia ingĩenda gwĩka the president. Andũ mararĩ gĩthurano-inĩ, magĩ compete under 1 year. Yes. Moka handũ hamwe. Moka hamwe tondũ maũndũ marĩa Raila etĩkĩtie rĩ, nĩmo Uhuru arenda kũ achieve. Na akoiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya angĩkorwo niĩ ndĩrendaga mekwo rĩ, na president nĩ etĩkĩrĩte kũmeka rĩ, ndĩrakĩmũhũra nĩkĩ kaĩ itangĩkĩmũ support nĩgetha maũndũ maya mangĩkwo rĩ, Kenya nĩ ĩgũkinya ikinya rĩrĩa rĩngĩ. Good. Rĩu rĩ, eke rĩu kĩũria gĩakwa kĩrĩa gĩũkaga gĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, then nĩ mwagera bũrũri ũyũ ngero, tondũ rĩu wĩra wake wa gũkorwo wa kũruta wĩra mahĩtia as opposition nĩ makoma hamwe, nĩ marĩanĩra hamwe, inyuĩ na inyuĩ mũgoka rĩu oho. Rĩu nĩkĩo ũrona atĩ ũrĩa oigaga ũhoro wĩgiĩ NYS, akaiga rĩu tondũ onokorwo nĩ angĩraitie ũhoro wa Rwaraka, akirĩte. Aca. Tondũ wĩra wa opposition nĩ ũyũ. Ketheria hau. Raila ndarĩ thĩinĩ wa parliament. MPs arĩa me thĩinĩ wa parliament rĩ, nĩ a opposition, nĩ a Jubilee na Kĩmani haha. Othe wĩra wao wa parliament katiba ĩrĩa ĩho rĩ nĩ oversight. No akĩaria hĩndĩ ya NYS ndarĩ mbunge, akĩaria ũhoro wa Eurobond no anga arĩ mbunge. Ndarĩ mbunge rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mbere ya ithurano. No rĩu kwenda kuuga atĩrĩ, ĩ tondũ it's after 2010 constitution. Rĩu rĩ, tiguo? Rĩu that is water under the bridge. Rĩu rĩ, twĩ phase ĩngĩ, rĩu twĩ phase ĩngĩ ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ tũtingĩkorwo tũkĩrũa mĩaka 5 ĩno ĩroka bũrũri ũrũgame, akenya mone thĩna nĩ ũndũ wa opposition ĩtarĩ structured. Structure ya opposition ũrĩa ĩhuana rĩu rĩ, MPs ya NASA arĩa me thĩinĩ wa parliament rĩ, they are still opposition MPs. No rĩu kĩha kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ marathiĩ makambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwambĩrĩria kũjoin Jubilee, no ti a Jubilee, na Jubilee rĩ na shortage ya MPs. Rĩu acio nao rĩ, arĩa me thĩinĩ wa opposition marauga nĩ megũthiĩ Jubilee rĩ, acio nĩo arĩa magũthĩtwo ngundi cia nda. Na ũngĩrora andũ acio rĩ, nĩ arĩa maraingĩra group ta, kĩrĩa group tangatanga, na acio nĩ ngundi cia nda mareka atĩa, marahũrwo. Inyuĩ mũtiahũrirwo ngundi rĩrĩa mwerĩga kũgeithania? Aca, ithuĩ wĩra witũ rĩ, ithuĩ wĩra witũ reke nguĩre na Kĩmani haha nĩoĩ, ithuĩ andũ arĩa ona tũheragwo nĩ moi tũkahũrwo ngundi cia nda state nĩ twaregire na nĩ mũira. Nĩ kĩrĩa gĩatũma nenge gũkandaka tondũ andũ mararigwo atĩrĩrĩ, wendo ũyũ mũnene all of a sudden ũramumire kũ? Ti wendo atĩ ũguo atĩ ũroimire kũ, atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu rĩ, ĩ kĩũria kĩu na nĩndĩroigire thiĩ nĩ mũrie Uhuru na mũrie Raila, tondũ rĩrĩ, ithuĩ rĩ, ithuĩ tũronire wega ũrĩa wĩho na ngeithi icio, na nĩguo tũrenda kũrĩmĩra wega ũcio, tondũ Uhuru rĩ, niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ president. Uhuru nĩ githa mathiĩ mageithanie na metĩkanĩre ũrĩa metĩkanĩrĩirie rĩ, Uhuru ti mũkĩũ na nĩ angĩaregire tondũ nĩwe president. Soni nĩ president, nĩ angĩaregire, no kĩrĩa kĩratũmire eke ũguo rĩ, ena gĩtũmi na Raila ena gĩtũmi. Rĩu ithuĩ rĩ, ithuĩ angĩkorwo cause ĩrĩa ĩratũmire mageithanie nĩ njega na bũrũri ũyũ rĩ, twagĩrĩirwo na ithuĩ gũkorwo tũgĩ support ũhoro ũcio. No hena ngurubu ĩrĩa ĩrarora 2022 ĩtarakenio nĩ ũhoro ũcio, na ngurubu ĩyo rĩ, ona president oiga tigani gwĩka ũũ rĩ, tigani gwĩka siasa cia 2022 rĩ, matiraigua. Oiga audit nĩ ĩgwĩkwo rĩ, lifestyle audit rĩ, ona we mũngĩtũra mũmwĩka gũtirĩ kĩndũ mũngĩona mũngĩmũnyita gĩake. Wĩ haha. Tondũ tũkwaria ũhoro ũcio. Ona audit ĩyo ĩkwo rĩ, tũkwamba tũikĩrie. Tũkwaria icio. Maikondero tũikĩrie. Nĩ aruti wĩra a Kenyatta National Hospital nĩ marĩkĩtie kũgoma. Ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ macio kahinda gatarĩ haraya nĩ ũndũ wĩgemainie na marĩhi, mĩcara, ndiũĩ kana matikĩrĩgĩte gũkĩrĩhwo. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio kahinda gatakĩrara. Tũikĩrie twĩcoka nyingĩ no tũkĩũrania timu ici nĩ cingĩhire na o team ĩkĩrĩ na kĩrĩa kwĩna team handshake, kwĩna team ĩretwo team tanga tanga, kwĩna ĩngĩ ndĩraigua Na mheshimiwa nĩ director. Nĩ igĩrĩ. Na kwĩ mwe na nĩ rĩu Acio ti ndikaa nĩ kamũtĩ kana nĩ kĩ, no nĩ tũgwĩcoka ũgĩtwĩre atĩrĩ Nĩgũtirimwo aratirimwo. Atĩ kũratuĩka wĩ director ĩno ya Auge nĩ Tanga Tanga. Director kwanja general. He is a super director. Nĩ tũgũcoka twarĩrĩrie timu ici ciothe na tũkĩũranie mangĩ maingĩ ndona. Matingĩmwenda kũu. Nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno iroka, na nĩ nderwo ũmwe wa kana karĩa karakwĩrĩire mũtino-inĩ ũcio wa barabara, ithe nĩ constituent waku kũrĩa Bahati. Twakĩtũma rambirambi citũ mũno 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 kũrĩ family icio. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Tiga mũndũ wa bata mũno we. Tigana na mũtũrĩre wakwa, ndĩna mũtũrĩre wakwa wĩna waku. Ĩ hihi no wende kwĩrorera tũrũgano twa mathekania tũthondeketwo na njĩra ya mwanya? Rĩu Viusasa ĩna episode njerũ na njega mũno cia Mwarimũ Stano. Mũthuri wakwa yani nĩ andũ meho abani. Yani andũ meho yani akĩgu. Mũthuri wakwa nĩ andũ meho manyua. No eke anything. No wĩrorere Mwarimũ Stano thimũ-inĩ yaku ya guoko gũkũ gwa Viusasa. Nacio thigari ciĩ hau imwĩroreire itiramũrĩria kiugo na kĩmwe. Akĩoya magũrũ wega agĩkuhĩrĩria harĩa bendera yarĩ. Ũthikĩrĩrie kũgũrũka. Agĩthiĩ agĩcururia bendera wega na tondũ ndarĩ na biringi akiuga mbu. Ngai, kang'ethe agũrũkaga Ngai mwathani. Ti akiuga mbu. Nĩguo kũ download application ya Viusasa tũma kiugo Viusasa kũrĩ namba 40984. Why are you filming, Mummy? To help people stop getting sick. People think the weather makes them sick. Actually, it's the germs. Dettol protects from up to 100 illness-causing germs, including the cold and flu virus. Inoro FM Mugi ni mutare. John suffers from indigestion. His twin James suffers from heartburn. Sometimes it's the other way around or both. That's why they use Gaviscon Double Action. It soothes within 3 minutes and lasts up to 4 hours. For double relief from heartburn and indigestion, Gaviscon Double Action. If symptoms persist, seek medical advice. Simu nilikuwa kwa shamba natafuta masukumo ya kuja kuuza jioni. Sasa ndio nilipopigiwa na nikasikia ile namba nikitoka kwa shabiki, kwanza nikazima simu nikaona kama ni uchizi, nikaweka kando. Sasa 300 ndio nilichukua nikaangalia ile namba nikaona iko na 136 mwisho mara mbili. Sasa nikajua kweli ni ya huku kwa shabiki. Sasa nikaongea na yeye. Mwenyewe nilifurahi. Nilinyamaza. Sasa nilipoenda pale sokoni masaa ya jioni, sasa mama hapo sokoni nikaanza kuambia hapo Karatina, kujeni muone. Sasa nilikuwa naonyesha simu, kaonyesha jinsi ya kucheza, ya kuweka pesa na kufinya hiyo namba. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. You in the pollution. Yes, you. Dry throat? Strepsils. Girl in the smoke with a raspy voice. Strepsils. Hello, in the downpour with a scratchy throat? Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils, with its medicinal ingredients, will heal the ham down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils. For a dry, itchy, raspy, scratchy throat. Tũrathiĩ na mbere mũno na kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Kĩrĩa kĩratũkenia nĩ ndũmĩrĩri cianyu haha, ndĩrona cigĩũka piũ piũ. Ndĩritũ haha he mũndũ ũrauga Mheshimiwa Toro atũheire tarmac road kũrĩa Kabati na Marĩra na agĩtũhe nginya thitima. O hau rĩ kũrĩ moigaga atĩrĩrĩ atĩ ndirĩ ndarĩa kanyamũ ga toro ona mekĩire maũndũ macio mothe. Atĩ Wanjikũ nĩ mũndũ wa gũkĩra rũcinĩ uge atĩrĩrĩ bunda yakwa ĩranunuhire na mheshimiwa ndanoka kũhe pole. Akauga Gĩkũyũ gĩtirĩ mwĩki wega. Nĩ bunda ĩranunuhire raku. Atĩ rĩu ona bunda ya mũndũ yanunuha na kũu na mheshimiwa ndoke. Akauga ndikamũhe mũtĩ wakwa rĩngĩ ndokire kuga pole. He ũngĩ haha ũretwo Waithaka Kamau. Akauga what the former Kandara legislator is not telling you is that if there is a difficult person to get hold of in this country, it is the president himself. Akauga, we have heard from Jubilee legislators that after finding it hard to get hold of the president, they were told to go to his deputy, who's readily available. The president has not only let us MPs down, Akauga, the president has not only let us MPs down in in the terms of his leadership, but also us as the Wanjiku. Ati president tiga rĩu MPs aya ona Wanjiku we mwenyewe ndarakinyĩrĩrwo nĩ president. Akauga we are fine with the peace that we are enjoying as a country following the handshake, but come 2022 will Uhuru campaign against Raila? Kĩo nĩkĩo kĩũria kĩrĩa aroria. Agacoka akauga atĩrĩ, na tini nĩ mũndũ wĩtĩtwo Waithaka Kamau, arauga hatujasahau harĩa president okire akiuga maya ngai jeshi mũtikangũithie, mũreke tũinũkie kĩmũndũ gĩkĩ kwao. We are done with politics of betrayal. Ũcio nĩ mwĩroreri. Era mũndũ oiga atĩrĩrĩ, njogu ciokire gwakwa ikĩmomora ikũmbĩ na mũmbunge ndokire kũnjakithia ikũmbĩ. No mũmbunge ũcio nĩ arehete maĩ kũu, nĩ arehete thitima kũu, nĩ arehete gĩthomo kũu, nĩ arĩhĩire andũ basarĩ, no njogu yarĩ ikũmbĩ rĩaku. Tondũ ĩyo yarĩ personal, harĩ na ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, ndokire chai wa mwana gũcũgia mwana, kĩrĩa gũcũgia mwana arũme. Rĩu nĩ twĩna engineer Joshua Toro, tũcokia ngatho, karibu sana. Asante. Nagia mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa gwĩtũcerera. Nderwo atĩrĩrĩ atĩ igua maiko haha kuna team ya Ngeithi, kuna team Tangatanga na kuna team Kitaeleweka. Wega kiuga we arĩ thĩinĩ wa Tangatanga. Nĩ one of our viewers. Rĩu rĩ mheshimiwa atĩ thĩna wothe hena kĩũria mheshimiwa atanacokia. Twamuria atĩrĩrĩ, nĩ mwathire mũkĩgeithia Odinga. Good. No nĩ mwageithirie president. Auga ca. Rĩu kiugo kĩratuĩka atĩ gĩtũmi kĩa inyuĩ mũthiĩ kũrĩ deputy president tondũ mũtihotaga kuona president, na mũkauga mũtirĩ mwagĩa na gĩikaro ta andũ a nyũmba. Atĩ ti kuga atĩ tondũ nĩ mũrathire kũgeithia Odinga atĩ nĩ magetwo atĩ magĩikare thĩ nake. Tondũ we waragia mari no akiugire kuma haha no ndũgũkua narua, ũhoro wa gũtũmakagia atĩ kuma haha no ũkua ca rĩu tũrarega tũrauga ũikare mũno. Mheshimiwa rĩ, nĩ ma atĩ ũguo Wanjikũ aroiga atĩ maũndũ ta maya ta ũhoro wa cukari nĩ mara expectaga maybe the president kana mũnini wake oime aheane mwerekeo tondũ ũcio nĩ ũhoro wa national importance. Inyuĩ mũgacoka mũkauga atĩ nĩ mũraigua kwĩna intention ya gatiba ĩcenjio atĩ ngeithi icio hihi atarathathaũra wega nĩ atĩ nĩ gũ create itĩ cia andũ arĩa othe matũraga marũgamaga, arĩa othe matũraga itĩ-inĩ, kũgĩe na a constitutional change, o mũndũ ainũkie gĩtĩ. Ndeto icio nĩ mũĩ. Ngeithi rĩ ciageithanio rĩ, mũtongoria wa kĩama kĩanyu nĩ okire kũmwĩra ngeithi ici citũ rĩ nĩ A B C D. We mwene nĩ amwĩtire akĩmwĩra mũkĩaria na Gĩkũyũ ta ũguo tũraria. Reke tuge atĩrĩrĩ, wa mwega rĩ, wa mũũru ũcio ta wa mwega, wa kĩrimũ ciero ta wa mũgĩ, ta wa mũgĩ. Na rĩu rĩ, o ũguo tũkugĩte haha rĩ, nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa ma na ũhoro wa kĩhoto. Tondũ nĩ atwĩra haha nĩ macemanirie na Raila Odinga na akĩmera mĩbango ĩrĩa ĩho. Koguo tondũ agĩ support handshake rĩ, ara support nĩ ũrĩa erirwo, tondũ onake na meciria make na akĩona fact icio hihi nĩ ciagĩrĩire. Ithuĩ tũtirĩ twacemanio na ithuĩ kana kwĩrwo anything ũhoro wa handshake. Twamĩonire TV-inĩ. Twamĩonire TV-inĩ, ona rĩu twamĩigua TV-inĩ, ona rĩu we don't know anything about it. Na njuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩho rĩ, kĩroto gĩthĩnagia mũroti, no ti mũtaũrĩrwo. So it is very important kwĩra andũ tondũ tũgĩthiaga na PG na kĩ, tondũ tũtirĩgĩte PG. Nĩ tũthiaga tũkerwo direction nĩ ĩrĩkũ, direction nĩ ĩno. Handshake ĩno rĩ, no ĩkorwo ĩ njega mũno makĩria. No rĩu rĩ, ithuĩ andũ arĩa twĩ Jubilee rĩ, amwe rĩ, nĩ kũpapasa tũrapapasa gwĩciria ũhoro wayo, no tuga twĩre mũtirĩ mũrerwo nĩ nginya kĩama. Niĩ tũti ona kĩama gũtirĩ ũndũ twĩrĩtwo oro na ũmwe. Na ndĩrauga ũguo mwathani wĩ matu-inĩ akĩnjiguaga, we know nothing about it. Second, kũrĩ ũndũ tũrauga mwega mũno. You see, problem ya handshake ĩno rĩ, nĩkĩo ĩrarorwo rĩmwe na njĩra ya tofauti rĩ. You see, the professional kũrĩ arĩa marona ũrĩa yagĩrĩire arĩa mataũrĩirwo. Na he kĩndũ tũrauga kĩega mũno. No problem nao bunge rĩ, MP amwe a me bunge rĩ, maramĩtake in a different way. Tondũ handshake ti ya irumi. No rĩmwe merekeire irumi cia kũ attack deputy president. Makiugaga meke me handshake-inĩ. Na tondũ naigua hau wega mũno makĩria, the problem also is member of the parliament, tondũ angĩkorwo acio macemania nĩo top me haha igũrũ rĩ, gũtirĩ direction twagĩrĩirwo ithiaga kũrumana kũruma deputy president, tondũ rĩu kũmũruma rĩ, it is not showing as a good handshake. Ndigwĩte handũ tondũ athiĩte mũcemanio-inĩ akaruma deputy president, no na ĩkorwo na ũndũ ta ũcio rĩ, no based on argument cia fact iria kire atĩa erirwo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, niĩ ndĩ Kimani wa Ngũnjiri rĩ, mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ, niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ona ndĩ mũteti, na njĩtĩkĩtie atĩ mũthenya ũmwe nĩngathiĩ matu-inĩ. Na ibuku rĩa Ngai Na nĩ wĩrĩga kũhonoka. Yes, na ibuku rĩmwe nĩ na ibuku rĩa Ngai nĩ rĩtwĩrĩte nĩ kũriniu niĩ ndũraga niniwaga. Niĩ ndahonokire tene. No ndũngiuga wahonokire mĩaka 40 koguo nĩ waiganirie nĩ ũgathiĩ matu-inĩ. It depend you are renew. No nginyagia ũikare. No ikara ũkĩriniwaga. Ũkĩrefreshaga. Ibuku rĩtwĩtaga kona maitho tondũ ndona njamba ĩno ĩna thuti njega ndĩrirĩrie rĩ, nĩ mehia. Gĩtugo tũtũ nĩ ibuku rĩa Ngai. Koguo rĩ, ndona ihũre na thuti njega rĩ, ngauga ona ni Ngai rĩ, no nyendete ĩrĩkũ? Andũ a kũigua kĩ? Andũ a kũigua. Ũguo nĩ ibuku rĩtwĩrĩte. Ũngĩrora rĩ, the problem ĩrĩa twĩnayo rĩ, MPs amwe rĩu matekĩte different. Ya gũkorwo makĩruma deputy president. Haya, amwe nao mwena wa Jubilee rĩ, tondũ they don't understand na gũtirĩ ũndũ twĩtwo ũhoro wa Jubilee, no magakorwo makĩataki mwena ũrĩkũ? Makĩataki mwena ũrĩa. So what I would say, the two people arĩa marotire Uhuru na Raila makĩrota kĩroto kĩu rĩ, they need to put us together na twarie na matwĩre direction itũ nĩ ĩrĩkũ, nĩ ĩno, nĩgetha mũndũ ũkuma nja ũhoro ũcio rĩ, he will be taken different na tũtigirĩtio ona mangiuga nĩguo tũthiĩte mũndũ kũgĩa na opinion nĩkĩ tofauti, opinion tofauti tũtigirĩtio. Ũmũthĩ ũngĩrora rĩ, niĩ harĩa njohetwo moko ũguo rĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe njohetwo moko nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, akanjoha moko ũguo. Akuohete atĩa? Akanjĩkĩra bĩngũ. Twathiũrũrũka nake Kenya ng'ima akiugaga niĩ mĩaka 10 ũnake mĩaka igana Kenya ng'ima 2032 2032 twathiũrũrũka akiugaga ũguo, twathiũrũrũka akĩonagia njama ona haha mũndũ nĩ atũma. Na no nyende mĩcokere rĩngĩ atĩ maya Ngai jeshi mũtikangoithie, mũreke tũinũkie kĩmũndũ gĩkĩ kwao. Ũguo rĩ, hau nĩho rĩ, hau nĩho rĩ, ũguo nĩguo president augire, na akorwo nĩguo augire rĩ, niĩ ndina problem angĩũka njĩre atĩrĩrĩ, nĩ twacenjia nĩ ũndũ wa ABCD na ũrĩa kũrathiĩ na mwena ũyũ DP nĩ areka ũru, mwena ũyũ nĩ kũrathiĩ ũru, I would agree with him or respond for ũrĩa areka atĩa, ũrĩa arauga. No rĩu rĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũhonoki rĩ, twathiũrũrũka nake twĩ Jubilee tũkiugaga ũguo rĩ, na mangĩ maingĩ tangĩgweta haha twĩraga rĩ, ingĩcoka ningĩ nyume na ndirĩ na ũhoti wa gũthiũrũrũka bũrũri wothe, thiũrũrũke njuge atĩa? Second, ndarĩ aratwĩra anything. Iroto cia Jubilee arĩa marahũrana mwena ũrĩa ũngĩ makĩtaũra tondũ matirĩ marerwo ũndũ, no gũtirĩ ũndũ president witũ arĩa arauga wa kuga atĩ ti Ruto 2022 na arauga ũguo. Ndarauga ũguo. Is he not president who is clever and bright? Nĩ augĩte ũguo? Aca. Ndarĩ arauga. Angĩkorwo ndarĩ arauga na nĩwe mũnene wakwa rĩ, niĩ ngũthiĩ kuga ũndũ ũngĩ tofauti nĩkĩ? Githĩ ti njikare o hau? Harĩa ndatigirwo bara ona rori yoka ĩngore ĩnginyange rĩ, niĩ ngũikara o hau. Tondũ hau nĩ wekire atĩa? Kwehera. Hau no wanjigire. Wagĩkuĩra ciama. So, maũndũ maingĩ is in discussion. Tũgũ twaria na toro haha. Akapoint maũndũ mamwe kuga that handshake ũrorete, it will true kwĩna peace ya bũrũri ya kũruta wĩra. Gĩtiguo? No rĩu rĩ, mwena ũmwe ũtaũrĩirwo na mwena ũngĩ tũtaũrĩirwo rĩ, kĩndũ kwa nĩ gũkũgĩa na clash ya gũkorwo andũ magĩka atĩa? Matiganaine. Matiganaine. Nĩngĩreka ngwĩre, if you are leader, lead from front. Tongoria wĩ mbere. Tondũ niĩ Bahati, I take all risk tondũ nĩ mũjumbe wakwa. Na ndũkũragia ndĩ mbere. Ngamera haha ndithaini-inĩ ĩyo. Tondũ andũ ndĩronire makĩaria ũhoro wa maĩ, atumia. Atumia amwe nĩ mathiaga makaheo makambia kwaria ũhoro wa maĩ. Maĩ, CDF nĩ ĩgire gũtũthondekera maĩ, karagaca kĩ. You see, njĩtaga mũcemanio. Ngamera sheria yugĩte ũũ. Mũjumbe ũhoro wa maĩ, it is not me, it's about the county government. It's not me. Ndĩra ndĩramũteithagia mbere, ndĩramũteithagia ta kũrarĩ, sheria ĩyo ndĩrathondeketwo. No rĩu ndĩromĩka ndingĩthiĩ kũbunja sheria ĩrĩkũ? Maĩ nĩ county government, nĩ MCA, ũcio nĩguo wĩra wao. Maĩ marĩa me national government nĩ matũramathondekera ma demu. Twathondeka ma demu, twacoka tũkarelease gwĩ kĩ? Gwĩ county. Gwĩ county government. That's the procedure nĩgetha Wanjikũ ahote gwĩka atĩa? Ahote ku understand. Harĩ nyamũ ĩyo yoka haha ya toro. And I want to say, tũkĩmbũria mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe rĩ, Wanjikũ, Turamwĩta Waitherero thikũ ici. Waitherero it be blamed. Niwe ũhĩtĩtie kuma harĩa marathi. Angĩkorwo atĩ punda ya kũrĩa toro arũgamaga ya nunuhire na ndathire kuga pole rĩ. Then you can see how low mũndũ ũcio meciria make mahana. Na niĩ nĩ njũkĩte Inooro na tũkaria haha ngauga atĩrĩrĩ, tũrorete election. Wanjikũ wĩna chance ĩno, wĩna mũthenya ũyũ ũmwe wa gũcagũra mũndũ ũrĩa ũrenda na mũndũ ũrĩa ũtareka atĩa, ũtekwenda, githĩ tiguo? But you see, rĩrĩa marogotire andũ acio othe rĩ, makĩmekĩra hau rĩ, you see there's a problem. Ningĩ tũromenya atĩ o ũguo ũrauga atĩ niĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ ngurubu-inĩ ĩyo rĩ, let me tell you, rĩmwe on argument in the parliament, he age yakwa na meciria makwa nĩ remaga, tondũ warora kĩrĩa mũra argue in the floor rĩ, it is completely childish, ti kĩndũ kĩna base yakĩo na kĩnini. Amwe marenda kũrumana monekane TV-inĩ magĩka atĩa, makĩrumana. Rĩu ũkarigwo nĩ kweherio mwehereirio athuri ta aya mũkĩreherwo rĩu rĩ mbeũ njĩthĩ. Mwaugire mũkwenda mbeũ njĩthĩ na tũtirĩ na thĩna na mbeũ njĩthĩ, no gĩgakinya standard ĩyo rĩu toro arauga rĩ, ĩgakinya rĩ, you see they are young people, they are really enjoying, they are very happy. Amwe ao ti othe, amwe ao they very happy and very enjoying. Nĩ matonya, nĩ matuĩka mheshimiwa, nĩ matuĩka mbunge, nĩ meka atĩa, you see wandona amwe no anyinyi gũkĩgweta gĩtwa magĩthiĩ mena mbia, mena mbia, magĩthiĩ na sport car ĩhingũrĩtwo mĩrango ĩgĩkagwa, you know those kind of things. Ti mahĩtia mao, it is the age. Nĩ ũnyinyi age imetĩkĩrĩte. Na ĩkorwo Wanjikũ arenda tũthiĩ na that age ya mũndũ ũhoro wa mũthemba ta ũcio rĩ, mũndũ ũkwaria fact tondũ akauga ĩno nĩ ciringi na ĩno nĩ ndururu, matikwenda rĩ, atĩ ona ndathiĩ kũheana pole ya bunda rĩ, ekĩra mĩkũra guothe ekĩrire ndarĩ aruta kanyamũ marĩ erĩ. You see, mheshimiwa ũngorora mũno, eheshimiwa arĩa marĩ a hĩndĩ ĩyo rĩ, aingĩ ao nĩ momĩrĩte mũno, tondũ matiarĩ na ũhoro wa mbeca cia ũici. Ũkarora atĩ mekometire kwĩ raia, magĩcoka kuma matihotete gũkorwo mena maũndũ mao tondũ mekometete thikĩ he raia. Today, na nĩngwenda gũkwĩra mbere ya TV ĩno ĩ haha rĩ, tondũ nĩ auga niĩ ndĩ mũthũkũmi na thũkũmĩte mũno, niĩ nyumĩte from down, ngendia ndania, ngendia cuma, ngendia scrap, ngendia makara, ngatwara matatũ yakwa, ngatwara itinga rĩakwa. That's how I've come from. Koguo rĩ, ndĩna control nyingĩ cia kũhota kũ control gwĩka maũndũ matagĩrĩire, na tũrĩa ndĩna tuo rĩ, to mwaka ndonge is enough for me. Atĩ nĩguo njugaga na ndũkanjokere ũguo uga atĩrĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie ona ingĩthiĩ gũtuĩka rĩu nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, nĩ tondũ mũndũ wothe gũtirĩ ũtagathiĩ rĩ, no ngũcokeria Ngai ngatho nĩ kũnduta from nowhere na akanginyia harĩa njĩkĩte harĩa ndĩ. To mwaka ndũnge mũno, it's so useless. Amwe maratoka nginya magathiĩ kũhitha indo nja, matigaciria itũracithĩtwo kũ, ikĩrĩ ciake kũhama, ũgĩcokagia na thutha na ndũrarĩa, ũcoka ũrore ciana ciao, it's also a problem. Tondũ rĩrĩa magatigĩrwo indo icio ciĩna kĩru, ciĩna kĩrumi atĩ igũthũkia. Harĩa ũmwe ndonaga ndigwenda gũkĩmũgweta ĩ, atũraga mũnene wa thirikari e mũtongu mũno, no rĩrĩa akuire rĩ, ciana ciake itiahutagia ngari iria atwaraga nacio, na kwarĩ na Mercedes nyingĩ mũno ciarĩ kũu mũciĩ, no agĩkua ũguo rĩ, tondũ aya matiũĩ gũtwara matonaga mwana Mercedes ĩno rĩ, ndathiaga ngona wiki ya wiki ĩmwe rĩ, ĩhũrĩtwo mwena wa ndereba wothe, andũ maumĩra mwena wa left, we ĩgathiĩ ĩgathondekwo. Tũgĩcemania next time rĩ, ngakora mwena wa left wothe nĩ mũhũre, andũ maumĩra mwena ũrĩkũ, andũ maumĩra mwena ũyũ ũngĩ. And up to date their life is different. We need to go back to our children, ona tacio marathurwo, metĩkĩre gũthikĩrĩria na tũikare thĩ tũgĩe na discussion ya kũhota kũmateithia, matiga gũkararanagia na ihenya inene mũno riunage kwa kĩ. Anake acio nĩ mokaga narĩ gũkũria mũthee ũgereire kũ? Well, some Kana ona comes, airĩtu? some comes ta rĩu aingĩ rĩ, taguo na amwe a Mombatha na kĩ rĩ, nĩ mokaga gwakwa benchmarking Ndĩrenda ya kũrora CDF. Agĩkũyũ nĩ mokaga gũkwaria. Well, we nĩũĩ kawaida ka mũgĩkũyũ, we nĩũĩ ũrĩa akoragwo hana, e ũru wa ngoro, e ũhoro wa kũmena, e ũhoro wa gwĩciria mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ na kũirana, na kũirana, e mũndũ e megwĩciria ũyũ ona gũtirĩ kĩndũ oĩ. You see, those kind of things are there, but o ũrĩa tũrĩ kugĩte rĩ, you just come in my constituency, o ũguo tũrauga ekĩrĩra mĩaka maũndũ marĩa mangĩ, just come in my constituency, I've changed the life of people. Na niĩ ndiheanagwo na teni toro wega wakwa, tofauti ya kwanyu na gwitũ nĩ tofauti. Gwitũ niĩ I don't give even a 10 cent. Wenda kũnjĩra toro hena tuoneta twĩna Michael magatwĩra maratũmĩrire mirioni 40 mirioni 20 we mheshimiwa gũtirĩ kĩndũ watũmĩrire ũkĩrũgama 2017 Ũcio mwathani ni I don't give ũrĩa andũ akwa bahati nĩ mekũgũra thimũ na andũ a bahati mũgũre thimũ ndũkunyaga me I don't give even a 10 cents. Ndũgũchina andũ 10 kĩni cents. Ndũmachinaga Ciringi kĩndũ. mĩrongo ĩta I don't. Tokorwo nĩ gũgwĩtigĩra mona to no kũmahũra ngĩnjĩtia thiaga he ndoni hau mũcemanio-inĩ ngera andũ ũyũ rĩ arauga atĩ ndĩmũcine kĩni akaugĩrĩrio nĩ andũ because angĩkorwo nĩ ndĩratwara andũ driving ngatwara ngamatwara kĩrĩa diploma certificate ngamatwara short courses cia computer na kĩrĩ why should I give money toro why should I give them money character ĩyo na mũtugo ũcio rĩ nĩ ũkwenda ũthire tondũ mũtugo ũcio rĩ nĩguo ũracoka kũrehe resort njũru thĩinĩ wa parliament andũ arĩa mathurĩtwo to mũhaka magĩcokie mbeca ũngĩrora amwe maugaga atĩrĩ tondũ twĩ bunge rĩ niĩ ndũmĩrĩte mirioni ndatũmĩrire mirioni 100 niĩ ndatũmĩrire gĩtĩ kĩa MP niĩ ndatũmĩrire mirioni 50 ngamũria atĩrĩrĩ kweli biũ tũkĩaria ma tondũ ndĩ mũthuri rĩ mũcara witũ rĩ ũngĩhũra times mĩaka 60 months 60 month rĩ ĩtigĩkinya mirioni 50 ũmwe ũcio mũrĩhagio Mbotige mũinũkagia gatũ ĩtigĩkinya mirioni 50 ndũ no nginya tũme Mbotige ndĩkie kĩrĩa ndĩ nakĩo tiga kũnduma na kamũthĩ kaũnduma nĩguo ũraga maita nĩguo tũgĩke mathabu Twenda ũkĩaria rĩ Wanjikũ arenda kũigua rĩrĩ nyambe ndĩmũcokerie ũrĩa araigua gĩtũmi nĩ kĩ na nĩ mwarehe topic ĩyo rĩu rĩ ngauria atĩrĩrĩ na kau nĩ kega mũno Wanjikũ anyite tondũ nĩwatũmĩra mirioni 100 rĩ nĩguo thurwo nĩguo thurwo rĩ 60 month na toro wĩ haha rĩ mũcara witũ ndũngĩkinyia mirioni 30 mũrĩhagwo mbeca cigana mheshimiwa rĩu tũrenda gũteithia Wanjikũ mũrĩhagwo mbeca cigana per month reka tũtige kwaria cigana ĩ reka ngũrehere payslip yakwa next week ĩndikakaria ũndũ ingĩhenania rĩ ngũrehere payslip yakwa ĩkuonie mbeca iria tuonaga haha igũrũ ĩkandĩkwo haha igũrũ nĩ mirioni 1 igoti nĩ ngiri magana matatũ anga makĩ ĩgaikũrũka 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 the end of the day na ndĩrakũrĩa kũrehe statement yaga mwathani eho I take about 100 and something home indo cirutĩtwo irutĩtwo irutĩtwo na igoti na kĩ ici cia retirement na pension ma pension na kĩ statutory deduction I'm telling you na niĩ ndikwenda kwaria na nĩ ndĩmarutĩte rĩmwe ndikatwarĩ gũkatwarĩ kũ ndarĩ kameme I will come with it nguonie nĩ weno ũnjĩre kĩrĩa kĩho na thutha wa ũguo rĩ toro nĩ aregire ndangĩcina mũndũ kĩni kana ndangĩthi bunda ĩkĩnunuha ithuĩ weekend ĩmwe rĩ wĩna harambĩ cigana ithano na mbeca icio ũrutaga kũ nĩkũ icio cia amwe ticio rĩu cia kũiya na amwe rĩ ithuĩ tũrĩ a biacara wenda ũnjĩre toro atĩ asurvivĩte na gũikara bunge he has his own business I have my own NGO ĩteithagĩrĩria ũgacoka mũhuko hau gacoka mũhuko let me tell you na ndauga ũguo andũ a bahati makĩiguaga haha mĩaka yakwa ĩyo ĩrĩa ndĩrarĩ bunge niĩ gwakwa ndĩrakĩte ona kĩoro kĩa ageni mangĩũka nja you come and see it kĩoro rĩu nĩ hingo ndĩrageria gũcokereria ndauga mĩaka ĩno ĩtano rĩ nĩndakĩrutĩra andũ wĩra reke reduce maũndũ mamwe maharambĩ na kĩ kidogo ĩ ngerie gwaka kĩoro ingĩkaritaya rĩ nyone handũ ageni mangĩũka mangĩka atĩa njakĩre ng'ombe ciakwa nyũmba yakwa nĩ hingo ndĩra renovate na andũ a bahati mamenye tondũ nĩ manjũĩ gũtirĩ plot njongereire toro gũtirĩ nyũmba njakĩte mĩaka ĩyo yakagwo taũni ũkaigua ngoro ĩno nĩ yang'ania I want to tell you I have not done anything tondũ I was committed to the tondũ niĩ ngĩthurwo na ndĩrakorwo ũguo ũhoro wa ma Ngai ũyũ ngoro yakwa thĩinĩ niĩ ndathuragwo nĩ kuona mbunge arĩa marĩ kuo rĩ gwakwa bahati rĩ matireka ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩo ndachallenjaga no niĩ ndiathiaga atĩ mũcara ũheanagwo mbeca cigana tondũ ndikĩrĩ ndandĩkwo ndĩrokire kwandĩkwo niĩ ndatonya bunge mĩaka ĩyo yothe survivĩte atĩa na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo how have I survived biashara we are gifted some of us with business na nĩkĩo ndakwĩra twacemania gũkũ o mũndũ harĩa umĩte ũkagĩa na a lot of confusion mwaingĩra haha bunge ũkagĩa na a lot of confusion na waihũra na ũguo haha kũrĩa ũrona akona atĩ ngũnjia twaraga ngari ĩno ngari ĩno nĩyo ngwĩka atĩa ĩyo nĩ ndĩrenda ĩno ngwenda gũthiĩ nayo ngari twaraga nĩ ndagũrire gakari kangĩ gorĩ kuma ndacagũrwo ndathiĩ na Toyota Corona nĩ ndagũrire ngari ĩyo nĩ nene mũno mheshimiwa na nĩ njega nĩ tũrakena nĩ ngo ndagũrire niĩ ndatwara na Toyota Corona ĩtagwo Crown ona no ndĩ na haha nja Crown for all those years mbere ĩyo ndarĩ na Peugeot mbere ĩyo ndĩ opposition twarĩ ona hau nĩ anyonaga mũno na ndarĩ na Peugeot ona hĩndĩ ĩyo you see I think there is a problem Na reka maite ma me bũrũri ũyũ rĩ, tũtigeterere president na Raila na deputy president matũteithie. We have to change the culture. Tondũ na marũgamaga gũtũteithia rĩ, interpretation itũ na culture itũ rĩ is so bad. Ũngĩũria ũguo tũgatahana tũrore accident cirekĩka rĩ, tũtũraga barabara ici. My friend, warora andũ mĩtugo mũndũ ta waihũra mũndũ mũgima na maũndũ make nĩ mũhano tiwe ndĩrauga. Ngwenda ũtũmĩre kiugo cora. Ũrore mũndũ ũcio driving ĩrĩa areka rĩ, overtaking ĩrĩa areka rĩ, surely nĩ tũkwĩnina. Rũnano. Rũnano. Ũcoke ume kũu ũthiĩ ũrore ta rĩu ngiuma Naikuru rĩ, nĩ ũkuona ngari yũkĩte ya ndereba yakwa ndũgakĩrie 100. No nyonaga ngari yũkĩte ĩratũgũtũka ũkaigua woi ũcio nĩ ũkorwo eho. Na reka ngwĩre ona ngĩhanyũka atĩa different yakwa nake gũkinya Nairobi no ka ndagĩka 10 kana ndagĩka 20. Kaingĩ ciũkaga ndagĩka 8. Ndagĩka 8 ndũngĩkĩra makĩria hau kana 15. Kana 15. You cannot pass there. So ũkona kachakacha ĩyo twĩnayo ya ũhoro ũcio rĩ ndũroka wega. Ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũrore atĩ andũ marakua 3,000 na kĩndũ tondũ hingo ya nyondo makuagwo nĩ accident 3,800. Gũkua ti ũhoro wa siasa, gũkua nĩ accident magakua. There must be something. Tondũ witũ ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ rĩ na thikĩrĩria itũ rĩ, ithuothe bũrũri ũyũ rĩ tũtangĩtĩkĩra tuge atĩ tondũ kanitha wa Full Gospel waugire renew, revival, to revive Kenya ithuothe rĩ, we are going to be the problem. Ũmũthĩ wanyua juice, it's a problem. Ĩna ndawa. Ũmũthĩ wathiĩ kũrĩa irigũ nĩ ithece cindano na ĩkorwo ndawa ya gwĩka atĩa? Ya kwĩruhia. Ya kwĩruhia. Ũmũthĩ wathiĩ bataithi ĩrĩa tũrahanda nayo rĩ, it's a problem. Wamĩrora irio icio warĩa, it's a problem. Ndawa ĩyo tũra spray, it's a problem. Kenya Bureau of Standard indo iria mararekereria itonye gũkũ irathiĩ rĩu kahinda gaka Uhuru araririe irambĩrĩria kuoneka nĩ kĩnyitwo rĩ makĩria rĩ, ũngĩcirora nĩ cia gũtũraga tũrĩ ithuo. Rĩu rĩmwe wona president akirĩte no tũmũhoere Ngai. Ta rĩu e off kidogo, e kidogo athire ka off kidogo Mombasa gwĩcokanĩrĩria akora bũrũri ũyũ ũrĩa ũikarĩte maũndũ marĩa we mwenyewe arakoragwo agĩciria matirĩ ho. Na no njuge ũguo haha tondũ niĩ ndĩ na guoya ingĩkorwo ndĩ naguo. Aria ũhoro wa corruption, ũrakora tũrũrigi tũkurũkĩte tũgatonya nginya kũu State House gwake. Ĩni ũkora tũrũrigi tũkurũkĩte tũgatonya OP, ũkora tũrũrigi tũkurũkĩte ũgakora twĩna Ngũnjiri na nĩ mũrata wake, ũgakora rũrigi kagurũkĩte kena toro na nĩ mũrata wake, nĩ mwana ndĩraheana. Rĩu ona wĩ president rĩ, githĩ toro ndũgũkĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya nginya mbunge nginya arĩa angĩ rĩ, are they ready to help me or to work together? Ndagweta kiugo kĩmwe ngwenda kwaria ũhoro wakĩo. Na ũkĩongera haha he mũndũ ũrauga ici ngeithi nĩ gũte nĩ cia kũnyarira Waitherero nginya akue, nĩ cia self interest. No na inyuĩ icio thuraku mugaga ciumĩra ciumĩre thuraku kumĩra kumĩra nĩ mũkũmenya nĩ irĩ magego atĩ na nĩ hũtu 2022 nĩ mũkaigua nĩ mũkaigua ũrĩa mũkaigua atĩ hiti kamarĩa mĩthirimo atĩ arauga atĩ mwenje njuĩrĩ tondũ tũkarĩa nginya mĩtwe yanyu atĩ me tayari 2022. Na no kiugo kĩmwe ũguo nĩkĩ na no tondũ no nyende nayo discuss hau. You see, niĩ ndĩ na problem na gũcenjia katiba. I have no problem. No ndauga atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ ũĩ tũgĩthondeka katiba ĩno rĩ, he maũndũ 20 marĩa twaugĩte ma kanitha 20%. 20%. Kuma twatonyete twaria ũhoro ũcio tũthiĩ twaria. Koguo we are liars. Tũrahenia andũ mahonokete. Mwendwa maheni. Tũrĩ andũ a maheni. Tũkamahenia tũgwĩka atĩa? Tondũ rĩu change ĩroka rĩ, ĩroka na ku-expand. Na hatirĩ handũ ĩragweta ũhoro wa kĩ? Wa nyamũ iria twendi cia kanitha. Koguo nĩ twahenirie kanitha. Mũkwenda tũgathiĩ na kĩrumi gĩa kũhenia kanitha. Second, ũmũthĩ ũyũ bunge nĩ ingĩũrio ũmũthĩ ndaugire rĩngĩ rĩ, bunge yagĩrĩire kũreduce. It is just too much. Mbeca ĩrarĩa ya ciara is just too much. Ndathire Australia graduation ya mwana wakwa ngĩikara kuo about a month. Ngĩthiĩ nginya nginya kĩrĩa kĩao assembly yao igoti kĩ na maũndũ mau mothe rĩrĩa nĩwarĩkana rĩrĩa prime minister arutagwo. Ndarĩ Australia that time. No ũndũ ũrĩa wa magegania niĩ ndamakire tondũ ndagĩthiĩ kũu rĩ, ngĩigua prime minister no cio kũu rĩ, ndeciragia nĩ ũndũ mũnene. Let me tell you, Australia has structure. Atĩ kana nĩ president akĩeherio kana prime minister ona ndũngĩigua kanyuri tondũ institutions nĩ njake ikanyitana wega. It doesn't need you, neither you are there or you are not there. Kwĩna Institution, system. kwĩna Kwĩna system system. ĩgirĩtie Prime Minister kwĩra corruption, ũcio ti ũhoro. ĩgirĩtie ihenya, ĩgirĩtie kĩ. Kwĩna system. The president nĩ lead, prime minister nĩ lead just the National Assembly. Nwanyita ngĩcoka ngĩkora ngĩmaka mũno, and I would like to say that today Australia mũjumbe ũmwe rĩ atongoragia constituency nene gwĩ Kenya, one MP. One MP atongoragia constituency yake nĩ nene gwĩ Kenya. Tondũ Australia kĩrĩ nene mũno. A one MP, and he has no problem because there is structures. Na andũ acio nĩ mahete bũrũri wao gĩtĩ sheria matigũtinda gũkĩrwo nĩ kũragirwo nĩ gũthire tondũ kwĩna watho, borithi nĩ maruta wĩra wao wega, arĩa angĩ nĩ maruta wĩra wao wega, koguo gũtirĩ na kĩ, gũtirĩ na problem. Ũmũthĩ ũyũ twa expand constitution niĩ ndĩ na problem na ndĩraria ngĩenda gũtetera Wanjikũ. He mũndũ twarĩ nake media yuga atĩrĩrĩ, kabira 5 iria nene Kenya tũhingũre katiba matonye thĩiniĩ. Ndirĩ na problem na ũguo, no ndĩroria atĩrĩrĩ, ĩ family ya toro no yaneneha rĩ, next time rĩu ningĩ rĩ tuongerere katiba. Nĩũĩ Kenya tũrĩ kabira cigana? 42. No ndĩrauga nĩ 43, I think 44, 43. Rĩu rĩ ona rĩrĩa tũrarora tũkauga atĩ cabinet ndĩnaheanwo kũndũ guothe rĩ, na no ithuĩ twĩkĩte katiba toro tũkauga atĩrĩrĩ itigakĩrie andũ 242 rĩ, rĩu twa expand ũguo rĩ expenses ici rĩ nĩ igũtuĩka very high. Koguo no maka tũ discuss angĩkorwo nĩ tũgũcenjia katiba nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, tũmenye na ithuĩ kũrĩa tũkũ reduce. Ongorwo nĩ ta women rep rĩ, I always say very well for them, they are doing a good job. No nĩ njiguagĩra women rep tha tondũ marutaga wĩra o ta ũrĩa gavana arutaga, githĩ tiguo? Mathiũrũrũkaga mahoyaga kura the same county, nĩguo? Senator athiũrũrũkaga the whole county agĩkorwo na kura iria kĩreka atĩa. Andũ acio rĩ mathurwo on the level and understanding ya county, nĩkĩ mekũgiria makorwo mena ofici na gavana akorwo ena andũ acio on the same level taking care of the county? Maikare county. Mehere haha. Maikare county. Mehere Nairobi. Hena kamĩtĩ ici ciothe haha. Yeah, tũrĩga tũ reduce rĩ, can they have their offices there nĩgetha rĩrĩ senator akatwĩraga atĩrĩrĩ, mbeca rĩ twenda kuongerera ici mbeca ici rĩ, auditor general rĩ nĩaruta report, mbeca ici nĩ njie, mbeca nĩ atũmĩrirwo ũru, ekũripotera gũkũ kana agĩrĩire gũkorwo e ground kũrĩa athurĩirwo gũtwĩra mbeca nĩ ciĩtwo. Let me tell you today, ũmũthĩ gĩthomo kĩrĩa kĩratũthĩnia toro rĩ, na ngwĩciria nĩkĩo na maũndũ maya ma ciana ici iracina na kĩ na kĩ rĩ, he kĩndũ twarakire. Gũtirĩ kĩndũ kĩega na foundation ta gũkorwo twĩna nursery school. Nursery school nĩyo ĩcipaga mwana. Nursery school atĩ akiuma baby class, middle class, top class, mwana ũcio agakorwo ena ũmenyo wa mũthemba mũna. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nyamũ icio itiraruta wĩra, na kũu nĩkuo MCAs na nĩkuo gavana magĩrĩire gũkorwo marĩ. Rĩu ndĩrona makĩheana bursary, makamaheana secondary, university. Ũcio nĩ wĩra wa national government, magĩrĩire gũikara kũrĩa natharĩ-inĩ mahe ciana icio citũ ũteithio. Ũngĩthiĩ Japan rĩ, Japan today, na no nyende toro ũreka research, ona inyuĩ mwĩke research ĩyo, mwana kĩndũ kĩa mbere mĩaka yake abundithagio ũhoro wa gũikarania na andũ arĩa angĩ, ũhoro wa gĩtĩo, ũhoro wa culture, nĩguo abundithagio. Ĩtagwo formative stage. Formative stage, that's very good toro. Ũguo nĩguo mabundithagio. Ũmũthĩ ũyũ tũrauga atĩrĩrĩ, tũrũe na corruption toro. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ, corruption kũrũa nayo ũmũthĩ no twambĩrĩrie gwĩka breeding. Twambĩrĩrie breeding kuma gwĩ ciana citũ thĩ ciũke ithiĩte igũrũ. Tondũ gĩtũmi ndonire handũ hangĩ na nĩ ngwetete hĩndĩ ĩngĩ rĩ, mwana arauga atĩrĩrĩ, mwarimũ arauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkĩheanaga CDF no rĩu cioro anga kĩ gakaragaca he tũbeca tũkwendekana. Mwana mwarimũ arathondeka arauga atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ katwĩtie aciari mbeca. Kwa mũhano ngĩciria akiuga ekwenda ciringi o mũciari ciringi 200 200 200 200 200. Mwana atũmwo kwĩ nyina rĩ, agĩthiĩ akĩra nyina twetio cukuru ciringi 300 maigana 3. Nomenya harĩa mwarimũ nĩongerera ciake. Mwana nake nĩ athiĩ ongerera ciake 100 coka ciringi 200 maigana 3. Nyina nake rĩ athiĩ era ithe, rĩu mwana nĩ ekũingatwo, twenda rendio ngiri ĩyo 1,000 nĩ ũrona rĩu ũrĩa yathiĩ rĩu nake ũrĩa mwanake agathiĩ akauga rĩu cukuru ici na thirikari ĩno nĩ njũru mũno makĩria rĩu ningĩ tũretio mbeca rĩu waihũra goka kwa kauga atĩrĩ nĩ heo advance ya rĩrĩ ya 5,000 ĩ nĩcio yendekana cukuru. Can you see the trade of the corruption? Mheshimiwa, he point ũkũrutaga. He point ngũrutaga tondũ rĩu Wangũnjiri nĩ aririe mũno rĩu ona point ĩmwe. Rĩu nĩwe point ĩmwe nĩ ikũra. Pole pole. Nĩ agweta kiugo kĩega mũno, revival. Kenya nĩ kwenda revival. Na kĩrĩa gĩatũma nyite ũhoro ũcio rĩ, revival ĩyo Wangũnjiri oiga rĩ, niĩ nĩyo njĩtĩkĩtie ĩroka na handshake. Revival. Tondũ revival rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kanitha rĩu ũhoro wa revival rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrekaga maũndũ nĩ tũragayũkanĩte, nĩ tũcokanĩrĩre twambe tũ focus atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ Christians rĩ, we rally behind the Christian faith. Nĩ tũcoke hau. Nayo handshake ĩroiga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ ũrakũrĩte, nĩ wambĩrĩria gũthiĩ thĩ, nĩ twĩcirie ũhoro wa gũcokia bũrũri wa Kenya on economic growth. Na economic growth ĩyo nĩyo revival. Rĩu handshake rĩ, na nĩ ngũcokera haha Kĩmani, tondũ nĩ ndĩrona ta ũtananyita ũrĩa ngugĩte. Handshake ĩno rĩ, ĩroiga atĩrĩrĩ, kũrĩa parliament rĩ, ũrĩa mũrang'ethanagĩra atĩ nĩ NASA na Jubilee, ona mũndũ wa Jubilee na kĩũndũ kĩega gĩkahũrwo nĩ NASA, NASA ĩna kĩũndũ kĩega gĩkahũrwo nĩ Jubilee. Rĩu nĩ ũndũ wa revival ĩyo rĩ, mũndũ wa NASA angĩũka na kaũndũ kega rĩ, Jubilee ĩkona gaka nĩ kega, ona gaka rĩ nĩ gũteithia mũtongoria wa bũrũri atwarithie maũndũ agenda ciake na mbere. Mũndũ wa Jubilee angĩũka na kĩũndũ kĩega rĩ, andũ opposition makoiga atĩrĩrĩ, ona handshake nĩ oigire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mega tũtigage kũ oppose maũndũ for the sake of opposing. Rĩu andũ opposition nĩ even good thing they oppose for the sake of opposing, tondũ ũguo kuga mũndũ arenda kũiguĩka na kũrĩa nĩ aratetera andũ, na rĩu ũcio nĩguo nĩ ekũheo kura. Rĩu akona atĩrĩ, rĩu rĩ, to mũhaka nyambĩrĩrie kũhũra ũhoro ũyũ nĩgetha heo kura. Ũhoro wa kũheo kura rĩ, wambe ũigwo kando, andũ ma MPs mafocus ũhoro wa bũrũri rĩu. Na revival ĩngĩũka nĩ gũka ũguo. Ona tũkĩaria ũhoro wa constitution change, na niĩ njĩtĩkĩtie nĩ tũĩ nĩ gũkorwo na constitutional amendment. Ti change, nĩ amendment. Kũrĩa gwatigarire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ kũrĩa tũngĩka amendment cia gũtwara bũrũri ũyũ na mbere. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie constituency cia Kenya nĩ nyingĩ kũrĩ ũrĩa ciagĩrĩire. Wĩra ũrĩa warutagwo mũnene mũno na bũrũri ũgathiĩ na mbere rĩ, constituency itiarĩ nyingĩ ũguo. MPs arĩa marutaga wĩra mũno rĩ, matiarĩ atĩ na constituency nini, tondũ wa commitment. Rĩu MPs mena tũ constituency tũnini, no matirĩ na commitment ya bũrũri ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ structures cia governance rĩ, nĩ kwenda kũrorwo rĩngĩ. Kĩrĩa kĩratũma gũtuĩke atĩ atĩ tũngĩ expand nĩ gũtuĩka expensive. Reke tũcoke harĩa thutha Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũtanoka katiba ĩno rĩ, MPs nĩo mathuragwo cabinet secretaries kana ministers. Na he point imwe andũ na andũ a media ndiũĩ kana nĩ kũrĩa mũtoĩ ũhoro ũcio kana nĩ kũiginwo. The cheapest government is when members of parliament nĩo ministers. Tondũ mena mĩcara already. Tondũ minister oimĩte mbunge, mũcara wake wothe ũkoragwo ũkĩrĩhwo nĩ parliament. Koguo Kĩmani wa Ngũnjiri ũmũthĩ angĩtuĩka minister na nĩ MP, maũndũ make mothe ma MP marĩa arĩhagwo megũikara parliament. Atuĩka minister, allowance yake per month nĩ magana maigana, nĩ ngiri magana maigana? Merĩ. Minister wakwa aheagwo 200 responsibility allowance, na niĩ ndĩ assistant ndaheagwo 100. No ũrĩ ona mũcara ũrĩa wa bunge. Wa bunge. Rĩu ũngĩtara hĩndĩ ĩrĩa ministers moimĩte bunge rĩ, mũcara ũrĩa maraheo, allowance cia ũrĩa maraheo rĩ, tuge nĩ ministers ona tuge 30, nĩ tondũ expanded nĩ ya gũ take care of all those interests, nĩ tuge ona nĩ minister 40, Out of that rĩ, 20 nĩ ministers, 20 nĩ assistant ministers. 20 ministers rĩ times 200 per month nĩ mbeca cigana? Nĩ cigana? Reke twarie ũhoro he figure ĩyo. 20 nĩ milioni inyanya kana nĩ cigana? Milioni kĩrĩa milioni Milioni ithathatũ. 20 milioni inya. 20 magana merĩ. Ona ĩta minister 30, nĩ tuge nĩ minister 30. Nĩ milioni ithathatũ. Times nĩ milioni ithathatũ. Per month. Per month. Assistant minister 30. Nĩ milioni ithatũ. Koguo assistant ministers na ministers me combined rĩ per month nĩ milioni 9. Ĩyo nĩ expenses ya cabinet hĩndĩ ĩrĩa MPs moimĩte mbunge. Koguo issue ya kuga atĩ atĩ thirikari nĩ nene nĩ ĩrarĩa mbeca nyingĩ rĩ, it is not there. It is not there. Tondũ rĩu rĩ, MP arĩa meho no mararĩhwo mũcara na gũtigũcenjia. MP ũcio athiĩ atuĩka minister akongerwo 200 tu. Koguo it is the cheapest form of government. No reke tũthagumĩrie hau twambe tũikĩrie na no gũcokeria. No fine. Reke twambe tũikĩrie. Ĩ twambe tũikĩrie. He haha he mũndũ mheshimiwa kuma Mombatha aretwo Mary. Mary arauga mheshimiwa ũcio wa Bahati aragia ngagĩa kĩgĩmbĩ mwĩrĩ wothe, aragia ma agetiga ũtheri. Nĩ Mary arerorera kũrĩa Mombatha. Katũikĩrie. Nona no tũgũteithagia mheshimiwa mũndũ ũcio angĩkuonera kũ? Na reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ mwega tũkĩaria ũhoro wa ma. Nĩ tabarĩra Kĩmũrĩ, reke tũikĩrie tũgĩcoka tũgĩtiriha. Njũĩ mheshimiwa nĩ egũtũtwara na nĩ atũtwara handũ onani ndaigua ndanjia kũrora ũhoro ũyũ na ũndũ ũngĩ atĩ ke tũthiĩ kũmaruta na kũu nja, ke tũmoe o gũkũ parliament yo ĩno nĩguo nyingĩ wage bill ĩrĩa tũratinda tũkĩaria ũhoro wayo rĩ tũmĩrehe thĩ. Nake mheshimiwa nĩ agweta wega mũno auria atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ makĩrĩa kĩ ona women rep gũtinda me gũkũ ona tiga nĩ mheshimiwa tondũ marĩ ndũgũ rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ bũrũri kĩrauga atĩ thutha wa mĩaka ĩyo yothe ya gatiba rĩ, nĩ itĩ irĩkũ tũngiuga tũtirenda? Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, do we need a senator? Do we need a women rep? Do we need 47 governors thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Do we need constituencies ũrĩa cigana? Ĩnomini arĩa manominĩtagwo county assembly hihi ngwĩciria ĩyo nĩyo audit hihi ĩrĩa ĩngĩbatarania harĩ bũrũri. Tũkũnindi maũndũ marĩa tũraria mbunge no mo marario nĩ senate, kamĩtĩ iria ciĩ senate no cio ciĩ mbunge. Those are the things, duplication. Very good things we should be talking about. Ke tũikĩrie tabarĩra Kĩmũrĩ, tũikĩrie tũcoka kahinda gatarĩ kũnene. Kĩũngano gĩkoragwo o mwaka o mwaka na gũkũ tũkaga tũgakorwo na arĩmi othe tũgacemania haha tũrĩ na nginya thirikari nĩgetha tũthomithanie tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ merũ, tũmenye nĩ marĩkũ tũgũcenjia na nĩgetha tuone atĩrĩ njĩra iria ciĩkuo cia kĩrĩu cia gũtheremia ũrĩmi witũ na ũhoro wa kahũa, majani, iria, waru, ũhoro wa thamaki na ũhoro wa matunda na mboga. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga na iũ. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi goroba ya gatatũ Long Road Place, Kijabe Street na Ruiru Star House goroba ya kana kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Ambĩrĩria o rĩu kũhonokia gĩcunjĩ kĩa mbeca iria wonaga tondũ mũndũ ũrĩa wĩigagĩra ona angĩkorwo nĩ maũndũ nĩ atoboraga, no ũrĩa ũteigagĩra kĩndũ maũndũ mamũkora nĩ ahotomaga. Biashara zetu na maisha yetu yote zimeinuliwa, tunang'ara. Umenifanya ning'are, ya chini umenifanya ning'are, ninalo gari umenifanya ning'are, Unitas kwa miaka 25 umenifanya ning'are, nidhamini umenifanya Unite us, you and me. Tukiingira kahinda ga gutiriha thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV. Thank you muno inyuĩ othe mũraranĩria na ithuĩ. Huyo arauga Njenga hapo, mheshimiwa amesema ukweli, tunakubaliana sana. Hawa MPs ni wengi sana. Akauga hata women representative wa kwetu kutoka aombe kura kwanyu Naikuru agakimwita Getego Chelule kutoka aombe kura hapa Bahati hajaionekana tena. Senators sijui wanafanyaga nini. It is a shame that Kenyans will never see the true face of their leaders. It is now that our president should either fight corruption, even if it means attacking his own friends and family, or cheat Kenyans he is fighting corruption while he is not. It is a two-way thing. Either president auge nima nĩ ararũa na ungumania kana atigane naguo piũ aweherere niguo marauga. Anauga kama waheshimiwa wote wangekuwa kama huyo wa Bahati, hii Kenya tungekuwa sawa sana. God bless you mheshimiwa. John Kumamo akauga mheshimiwa Ngũnjiri aria mapio. Opposition thĩinĩ wa parliament ndĩrĩ na thĩna tondũ majority nĩyo thirikari will always support proposed bill. A government without opposition is dead. Mheshimiwa timũgĩũka ngeithi kĩgeithanio opposition ĩgĩkua rĩu ona tũtiguaga ona biringi irahuhwo atĩ he mbeca ndĩe mwena ũyũ, he kaũndũ geke mwena ũyũ, rĩu kũhorerete ki andũ marĩe na tũmĩtĩ ta China. Atĩ kĩrĩa nĩ ũkũririkana tugaga atĩ ng'ombe ũngĩcinengera nyeki ya rwaro ya mwaro no mĩting'oe ihuragia. Rĩu atĩ othe nĩ kuga tũrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũna na niĩ ndĩe twĩrĩ tũroranie ake atĩ nĩ mwagera ngero bũrũri ũyũ na ngeithi ici cianyu. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, ndikuga opposition atĩ nĩ nguo. Kĩndũ kĩrĩa kĩroka nĩ atĩrĩrĩ, MPs ya Jubilee rĩ nĩ maraheo ũrũme wa kwaria rĩu. Andũ ta Kĩmani wa Ngũnjiri rĩ nĩ mekũgĩa na ũrũme wa gwĩka atĩa, wa kwaria, tondũ angĩaria kaũndũ rĩ ndekũhũrwo tondũ nĩ wa Jubilee, ahũrwo nĩ andũ opposition. Aria kaũndũ kega rĩ nĩ ekũgĩa na supporter. Ona rĩu ũngĩrora committee ici iraruta wĩra rĩ, na nĩkĩo njugire harĩa oversight parliament wĩra wao nĩ oversight ya executive. Ti kuga atĩ tondũ nĩ a Jubilee atĩ ũrĩa executive rĩ nĩguo marĩkaga. Ũngĩrora committee ici rĩ, ona andũ arĩa me thĩinĩ wa Jubilee rĩ nĩ marakararania na maũndũ macio mamwe. Ta rĩu kĩmarie Jubilee nĩ yuga ũhoro wa nyamũ ĩyo ya Rwaraka rĩ, matinaigua ũrĩa thirikari ĩrendaga kana hihi officials a thirikari marendaga, na koiga gwĩ kũndũ ĩrendaga gwĩka atĩa, gũthũkio kũndũ yacenjio yacenjio na nĩ wa Jubilee na koiga aca, na no korwo ũracenjia nĩ wa Jubilee koiga ĩhi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Ngũnjiri wa Jubilee oiga ĩhi rĩ, ona andũ a NASA na opposition no makagĩa na hinya wa kuga ĩni. Ona andũ a Jubilee marakiuga nĩ mwĩkĩte mahĩtia to kũhũra rĩu. Koguo within parliament rĩ, handshake nĩ kũgĩa na kĩrĩa na change thĩinĩ wa parliament. Ti ũrĩa Kĩmani wa Ngũnjiri akarũgama kũigĩrĩrio nĩ kamwana ka mwena wa NASA ĩtondũ nĩ karenda gwĩka atĩa, kwĩyaka kwĩyaka. Rĩu aria sense kamwana kau gakoiga ĩni Kĩmani nĩ aria wega, tondũ rĩu rĩ nako kamũruma rĩ nako nĩ karamenya na kũrĩa rĩ baba ndarenda kĩ, ndarenda maũndũ macio ma irumi, ndarenda rĩu andũ ake mambĩrie kũruma andũ. Koguo ona kacha ya kĩrĩa ya sensitivity nĩ gũthiĩ ĩcokete. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa handshake rĩ, na niĩ ndĩ na ma Uhuru akĩgĩa na handshake kwĩ maũndũ marenda mahinge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ũririkane Atuori hĩndĩ ya Labour Day nĩ oigire atĩrĩrĩ, Uhuru, when you are with Raila rĩ, you don't need anybody else. It is true. Tondũ tragedy ĩrĩa ĩngĩũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ handshake ĩngĩ collapse. Ĩngĩ collapse. Tondũ rĩu ĩngĩ collapse tũcokie ũhoro wa streets. Yeah? Atĩ o kaũndũ goka, maũndũ ma NYS andũ nĩ mathire gũikia mahiga na kĩ, woka kĩ nĩ gũthire kĩ, rĩu maũndũ macio rĩ, Bunge in its wisdom rĩ, yone atĩrĩrĩ, how do we cultivate handshake ĩno ĩ maũndũ marĩa mahĩtanĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, ithuĩ twĩ MPs rĩ, tũthondeke, tondũ rĩu twĩna chance ya gũkorwo kĩũndũ kĩega rĩ, mĩena yerĩ nĩ tũkũiguana, kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩ, ithuĩ nĩ tũgũkĩhũra mĩena yerĩ, tondũ opposition yũkaga tondũ arĩa matireka maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩkĩo opposition ĩkaga atĩa, ĩkoragwo ĩ strong. No angĩkorwo government ĩreka maũndũ marĩa na nĩ mara examine makoiga maũndũ marĩa mega nĩ megwĩka rĩ, nĩ kuonania opposition rĩ nĩ ĩraruta wĩra wayo na gũtũma thirikari ĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Teke tũkũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa, woiga atĩ Atuori oiga Nĩguo Uhuru mena Raila akĩhotanaga wake, kĩu nĩ kĩũria kĩmwe kũnjokeria, tondũ hena andũ maroiga atĩrĩrĩ, Michael, ithurano nĩ ciake. Ĩkorwo ĩndũ athoma message atĩ kwerirwo atĩ tũingate anga kĩna ũhoro wa kĩmũrũ, no thutha wa gĩthurano rĩ, andũ makageithania na othe magatonya thirikari. Nĩ tũkwenda ũtwĩre why do we really need gĩthurano angĩkorwo andũ marehotana magacoka thĩinĩ wa thirikari? Nĩ tũkũriri gũcenjia rĩrĩ. Gĩa gatatũ, nĩguo ũtũcokerie rĩ, hĩndĩ ĩyo amũgũrĩire irio cia mũthenya rĩ, amwĩrĩire nĩ kĩerĩirwo kwaga gũkorwo nĩkĩo gatiba ĩno ĩrerwo ĩcenjio, to kwĩna kĩndũ erĩirwo. Gĩa kana, no ngũkũria oro rĩngĩ, angĩkorwo nĩ agakorwo e president rĩ, akĩrũgama gĩtĩ kĩa president rĩ, no ata president akamwĩkĩra campaign age gwĩkĩra deputy president campaign? Ĩ tondũ you are politician, mũrĩ andũ seasoned, I hope to irio mwarĩire kũrĩ ciũria mwarĩ mũmũrie iria hihi mwanenda kũria, na kana hihi nĩ mũngĩagĩtũhũrĩire ciũria tũkĩmũhe ciũria mwagĩkinya mũgĩkĩũria. Ndiũĩ kana nĩ ciũria cia bata ndakũria kana nĩ cia bitina. Hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgĩcemania rĩ, tũtiarĩ o for my MPs, kwarĩ na andũ, kwarĩ na business community, koguo it was ndĩarĩ purely political meeting kana political lunch. Ndinoho mũtheca itu. Aca. Rĩu koguo rĩ, rĩu nĩ gũtwĩra, nĩ gũtũtarĩria atĩ handshake rĩ, maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩtuĩka achieved through handshake na commitment ĩrĩa ĩho atĩrĩrĩ, atĩ for now andũ mafocus na kwamba gũkũria bũrũri ũyũ. Ona tũtiarie ũhoro wa constitutional amendments. Ko ndamwĩrire ũhoro wa gatiba. Katiba tũtiaririe. Namwĩrire na nĩ position akarũgama. Position aca, ona ndarĩ yuga ona nginyagia ũmũthĩ position yake nĩ very clear. Komiti ĩno yathurirwo ya andũ mĩena yerĩ rĩ, aya magazetirwo rĩ, nĩ megũthiũrũrũka na nĩ mekũheana recommendation ũhoro wa various issues, maũndũ macio mothe. Ĩ mangĩkauga ũhoro wa gatiba ĩcenjio? Rĩu angĩkorwo katiba nĩ nĩ mawoni ma andũ ũrĩa megũkorwo magĩũka, no niĩ personally rĩ, na Kĩmani wa Ngũnjiri onake no anyite mbaru rĩ, katiba nĩ kũnindi gũcenjio, no katiba ndĩrecenjio atĩ andũ marafocus na arĩa marenda kũhũra ũhoro wa katiba gũcenjia na arĩa marafocus atĩrĩrĩ, atĩ nĩ andũ mareyethera itĩ, aca. Ona gĩtĩ gĩkĩ gĩtigĩtwo kĩa prime minister rĩ, ũrĩa ũkorwo ho rita rĩrĩ rĩ, ndũgakorwo mũndũ ũngĩ, ndũngiuga atĩ kĩrakirĩtĩrwo mũndũ. Kũragĩtuĩka gũtirĩ kũndũ marathiĩ kando iguĩte ũguo. Siasa nĩ ikũhũrwo. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kũrora rĩrĩ, structure ya thirikari rĩ, nĩ ĩrĩkũ njega na ithuĩ, na nĩ ndagweta ndoiga structure nĩ ĩrĩa njĩtĩkĩtie tondũ nyonete both rĩu ĩno ĩho na ĩyo ĩngĩ ĩrutĩte wĩra rĩ, nĩ members of the cabinet makorwo me members of parliament. Member of ta rĩu Kimani wa Ngũnjiri e minister rĩ, na nĩ mũthure nĩ andũ rĩ, agĩka maũndũ marĩa mothe areka rĩ, nĩ arora kona atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ ingĩka rĩ, no agacoka kũrĩ andũ, no ngacoka kũrĩ andũ. Ingĩiya cukari ũyũ, nduĩke nĩ ndĩraiya cukari rĩ, ndacoka kwa andũ rĩ, kũrĩ andũ rĩ, nĩ makanjũria kĩũria kĩu. Koguo member of parliament nĩ answerable to the people e minister. Na nĩguo retired president Moi nĩ oririe atĩrĩrĩ, tũgĩcenjia katiba ĩno, mũroiga minister matikoime mbunge, aya matoimĩte mbunge mara represent you, tondũ andũ arĩa me me cabinet rĩ, magĩrĩirwo makĩrepresent e cabinet, tondũ nĩ ahetwo mandate nĩ andũ, nĩ electorate, nĩ electorate, oke mbunge na acoke atuĩke cabinet minister, ena mandate ya andũ. Ũyũ wa gũthurwo wa kũappointwo, ta rĩu katiba ĩno twĩ nayo rĩ, Minister ũcio is answerable na nĩ waiguire Barara akiuga haha the other day, I'm only answerable to Uhuru. Arera andũ mathiĩ And people can go to hell. Atĩ mathiĩ hell. Yeah. Mũndũ mũthure e minister aracoka aracenjia ĩni rĩu mũndũ mũthure ndangiuga ũguo you go to hell, arera andũ mathiĩ hell. Na rĩu aya nĩ members of parliament arĩa maramũ question, arera they can go to hell, which is a tragedy. No nĩ andũ aya makoragwo mathurĩtwo nĩ mũnene. Rĩu rĩ rĩu kĩũria nĩ atĩ nake rĩ hihi aroraga kĩ akĩheana ite rĩu tũtiũĩ kĩrĩa aroraga kana twaria ũhoro wĩgiĩ presidency kana executive ĩkĩ-appoint XP tũtiũĩ. No rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ministers maroima members of parliament rĩ, president akona wĩra mũhũthũ mũno. Aya nĩ andũ mathurĩtwo mavetetwo nĩ andũ na magathurwo, koguo akĩoya mũndũ ũmwe kũu gatagatĩ kao rĩ nĩ andũ vetted na Wanjikũ, koguo ndarĩ na thĩna ona gũtirĩ kĩũria korio, nĩ andũ vetted nĩ ũyũ ũmwe wao. Ũyũ rĩ oguo avetetwo nũ atwarwo mbunge rĩ, tondũ rĩu nĩ president mũthuri rĩ, andũ a Jubilee nakorwo nĩ tũhĩtũkie nĩ tũhĩtũkie tuonaga moka makamba makerwo thengiũ mũno nĩ gũka twakena tondũ nĩ woka ũcio rĩu akamenya nĩ ahĩtũka. Niĩ icio nĩ amendment iria ingĩkorwo ingĩenda na icio ta rĩu tũrore structure ya rĩrĩ na nĩ agweta ũhoro wa Australia na tuge Canada tuge Britain, kũndũ kũrĩa gũkoragwo kwĩna ma prime ministers gũkorwo na stability, political stability. Nĩkĩ kĩgiragia Britain na nĩ old democracy yuge ĩgũtũrwo na prime minister na structures icio ciao? Nĩkĩ gĩtũmaga Australia na nĩ agweta example ya Australia matirĩ meciria gũcenjia structure ciao gũkorwo matarĩ na prime minister? Jeremani, Canada, Uganda ĩno ĩ haha na Tanzania. Tanzania structure ciao nĩ njega mũno, nĩ marĩ prime minister. Ũhoro ũrĩa tũrakorwo naguo thĩinĩ wa Kenya rĩ, ũhoro wa president winner take all nĩguo ũrarehe thĩna, nĩguo ũratũma mbara cingĩhe, tondũ gũtirĩ na kavent ĩna huhĩrio ta iria cia huko na gaturu atĩ hena huhĩrio. Twaga huhĩrio icio rĩ, andũ makoiga atĩrĩ ithuĩ nĩ twagĩa na president nĩ ithuĩ tũkũrĩa. Ũhoro wa our turn to eat nĩ hĩndĩ itũ ya kũrĩa rĩ, twambe twĩcirie tũkũthengia atĩa na nĩ structure ĩrĩkũ tũngĩkorwo nao. Angĩkorwo prime minister na structure icio na president angĩkorwo icio nĩ igũkorwo ikĩthengia ũhoro wa time for us to eat, twambe twĩcirie ũhoro ũcio. Na nĩkĩo kuona right now thĩna ũrĩa twĩ naguo kuma ũmũthĩ na twĩna ithurano ciroka mĩaka ĩna ĩgũka, kwĩna hiti nene mũno ya team Tangatanga tondũ marenda kũ inherit strong presidency ũguo ĩhuana na acio matirenda ũhoro wa change ya katiba. Ngĩenda kũria toro handũ ha mũmũrie niĩ ndĩmũrie kĩũria kĩu no nyende mũno tondũ nĩ kĩra disturb na no nyende kũmenya. Ngurubu ĩrĩa yacemanirie na prime minister rĩ ya kuma Central rĩ nĩ andũ arĩa othe magũire. What is the signal? Signal ĩrĩa tũngĩona kuma ũhoro-inĩ ũcio rĩ nĩ andũ arĩa othe magũire nĩo macemanirie na prime minister. That looks na former prime minister. That looks there may be nĩkĩo ndĩrakoretwo my friend maybe he bitterness ĩho ya mũthemba tondũ andũ aingĩ marathi makiugaga niĩ ndagũire nĩ ũndũ wa deputy president, niĩ ndagũire nĩ ũndũ wa deputy president. No nyende ũkĩrarĩbaĩre hau tondũ hau no harathĩnia ndĩramenya atĩrĩrĩ tondũ andũ arĩa mathurĩtwo rĩ na nĩ wauga powers icio nĩ mathaa maitũ marathiĩ mathirĩte nĩo mathurĩtwo nĩ andũ rĩ ndiamonire hau ndonire andũ arĩa magwĩte na andũ acio magwĩte rĩ nĩ makoretwo we ndiraigua ũkiuga ũguo no nĩ makoretwo makiuga atĩ magũire nĩ ũndũ wa prime minister. No ũkĩrarĩbaĩra hau nĩgetha rĩrĩa ngũheana ũhoro wakwa ngamenya what was the purpose tondũ onake rĩrĩa nĩwe no wagwĩte purpose rĩ ndĩtũthiĩ ũhoro wa purpose to purpose ĩyo nĩ ya handshake Uhuru na Raila. Purpose nĩyo na nĩ maheana agenda ciao 9 point agenda ĩyo is black and white. Ĩno ĩngĩ rĩ, if you call leaders rĩ nawe wanakorwo wĩ leader rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ mbunge rĩ ũgĩtanwo leaders ya Naikuru rĩ nĩ watigagwo harĩa ndĩ na gĩtĩ no no ndwatigagwo no kũgĩtwo leaders ũmũthĩ Naikuru rĩ mũndũ wanakorwo MP rĩ no athiĩ mũcemanio ũcio ona ngorwo ndarĩ kuo rĩ no athiĩ mũcemanio wa leaders. No ndũhe statement igĩrĩ haha toro former na current Koguo mũcemanio ũgĩtanwo rĩ, wĩtanagwo Rĩu rĩ current na former. Koguo rĩ, ũtetĩtwo current rĩ, ndũngĩthiĩ tondũ ndũcagũrĩtwo. Ũngĩthiĩ formally tondũ nĩ macemanagia na mena right yao ya gũcemania, actually, because they have been leaders gũcemania, and also they can also shape this country in a different way. Tondũ tũgũthiĩ tũrathiĩ kũrĩkia na ningĩ no tũrĩ mheshimiwa, Ndĩmũcokerie kĩũria kĩu. tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira rĩ, na no ndĩragĩathwo rĩ, Reke nĩ ũkorwo ũkĩmũcokeria ndĩmũcokerie. rĩ. Reke tũkũrie atĩrĩ mheshimiwa, koguo tangatanga nĩ atĩa mũrenda tondũ wĩ mũteti rĩ, harĩ mbica ĩno yothe rĩ, nĩ deputy president ũrenda gũtigĩrĩra ndegũthurwo? Atanacokia kĩu rĩ, reke ndĩmũcokerie gĩake. Tondũ twĩna kĩndũ ndagĩka 2 tu. Reke ndĩmũcokerie. Kĩmani, issue ĩno ĩho rĩ, nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twa handshake yoka rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twa approachire Raila. Ithuĩ ta niĩ ndathire. Koguo ti gwĩtwo mwetirwo? Aca, ithuĩ twathiaga, niĩ ndathiĩte independently, arĩa angĩ nĩ mathiĩte itoĩ independently, gũgĩcoka andũ arĩa mathiĩte nĩ ũndũ wa gũ-congratulate Raila nĩ ũndũ wa handshake rĩ, magĩcoka magĩtuĩka no marĩanĩre na business community. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ inyuĩ mwĩna forum. Elected members rĩ, mena forum ya parliament. Na nĩ mekwarĩria kũu. Ithuĩ rĩ, as an individual rĩ, ndirĩ na forum. Rĩu twĩ together rĩ, tũkiuga atĩrĩ, nĩ tũkiriĩte forum ĩ. Ona ithuĩ tondũ nĩ tũrenda gũkorwo tũgĩ support handshake rĩ, tũkorwo na forum ĩ. Tondũ twanakorwo kuo rĩ, twanakorwo twĩ ministers, twanakorwo twĩ na MPs, na ithuĩ tũgĩ support forum ĩno tondũ nĩ tũrenda gũ support handshake. Tondũ niĩ ndikĩrĩ wa ODM rĩ, tondũ ndĩkĩrĩ wa Jubilee na angĩ nĩ Jubilee na twakĩrũgamaga na Jubilee rĩ, tondũ nĩ tũrenda gũ support president rĩ, na tũtirĩ na forum ĩngĩ rĩ, nĩ twambĩrĩrie gwĩka atĩa? Kũgĩa na forum itũ, tũ support handshake. Na rĩu mũndũ ũrĩa easy gũkorwo tũkĩaranĩria nake rĩ, ategũkorwo tũgĩthiĩ through protocol nyingĩ, nĩ prime minister. Tũkĩmwĩre rĩu rĩ, handshake ĩno nĩ njega na no twende ĩrĩmĩrwo, na ithuĩ kũrĩa ũngĩenda tũteithie handshake rĩ, kũrĩa mũiguanĩire na Uhuru rĩ, ithuĩ twĩ tayari. Maũndũ marĩa mũiguanĩire rĩ, mũrenda mathiĩ na mbere, ithuĩ twĩ tayari. Tũkũmũnyita mbaru. Kũmũnyita mbaru. Michael, Ũyũ nĩyo forum. tũgĩtiriha, Aya mena forum yao na nĩ mekwaria. Tũgĩtiriha he kĩũria atĩ tũgĩtiriha tondũ nĩ hũrirwo mũno gũkũ atĩ harĩ mbara ici ciothe rĩ, atĩ gũkũ no gũterikie gũthiĩ kũgeithania gwĩka atĩa kĩ, nĩ atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ deputy president mũtikũrĩha thirĩ ũrĩa mwamwĩrĩire nginya 2032. Wenda kanyambe njoke atĩrĩrĩ, hatirĩ thirĩ. Koguo hatirĩ thirĩ. Hatirĩ thirĩ. Thirĩ rĩ, ona deputy president augire we ndarĩ na thirĩ wa mũndũ. Kĩu nĩ kiugo kĩrakiriĩtwo gĩa kuga atĩ thirĩ nĩ andũ arĩa marenda gũthondeka, na andũ acio aingĩ rĩ, magĩrĩire gũthondeka ũguo wa thirĩ rĩ, marenda gũtwĩkĩra guoya andũ amwe a twĩ Jubilee. Niĩ stand yakwa nĩ rĩrĩ, president athirũkire bũrũri twĩ nake tũkiuga we mĩaka 10 na Ruto mĩaka 10, nginya rĩrĩa president agoka, tondũ nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamũhe gĩtĩo kĩnene mũno makĩria, anjĩre rĩu ti deputy president tũrathiĩ ũndũ mũna, tondũ nĩ auga haha, auga rĩrĩa ndarĩ auga, ona Uhuru ndarĩ auga, no supporters ake nginya Mbadi chairman wa ODM rĩ, nĩ augire 2022 Ruto Uhuru rĩrĩa akorwo ĩkĩ irebe-inĩ, na nĩ ndakĩra signature haha ũmũthĩ ũyũ toro twĩkĩre signature Leila 2022 is in the ballot, na nĩyo ĩrarehe problem, andũ makona ũndũ ũyũ tũrakiriĩtwo wa ũgatua mũndũ akorwo strong as a candidate. Kũrĩ ũhoro wa ma ũrĩa wĩ ngoro-inĩ andũ amwe amwe no tũrona tũkona haha rĩ, ũndũ ũyũ nĩ gũkirĩtwo ũrakiriĩtwo mũndũ akorwo ballot-inĩ, tũgakĩona atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgatuĩka andũ a maheni, na Uhuru tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ rĩ, arĩkia mĩaka yake rĩ, ithuĩ twaugire ũrĩa augire rĩ, tũgatigwo kũ? Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kũndũ arathiĩ? Nini sheria ĩho tũrore haha, mĩaka 4, mĩaka 10 ĩcenjio, no akorirwo nyamũ marehe ya forum, tondũ yoka ĩhithĩirwo ya gũcenjia constitution rĩ, yahota gũkorwo nĩtwaigua ĩgĩikangio mĩhwa atĩ ĩcenjio nĩgetha atĩ Gatuori no augire, Atuori akiuga atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ yangi mũno ĩ, agũthiĩ kũ? Egũthiĩ kũ? O Atuori ũcio kiumia kĩmwe gĩtarĩ gĩthiru mbere ĩyo rĩ, no marumaga Uhuru magĩthiũrũrũka gũthondeka ũhoro wa kĩrĩa, no mamũrumaga. Confusion ici rĩ, igakorwo nĩ tũkwenda tuĩke reserved. Tondũ wagarũrũka o rĩu wauga rĩu nĩ wa support Uhuru ona miriuthi Ũkĩnyua maĩ- maũndũ marĩa arumanaga rĩ ũmũthĩ araina ũndũ ũngĩ we wĩna hakiri njega rĩ ndũngĩamba kwĩrorera Maiko tũgĩtiriha. Ũrorere 18. Tuikirie tuikirie ona nĩ gũtiriha rĩu. Nĩ gũtiriha Ona tũratiriha. tuikiria nĩ gũtiriha. Thank you mũno. He ũmũthĩ andũ nĩ makenete mũno na makauga ũmũthĩ ĩ makauga ũmũthĩ twĩna atongoria arĩa arĩo. Yes. Nĩguo marauga. Aingĩ mũno nĩ maroria kana kũrĩa Murang'a nĩ ũkĩcaria gacũng'wa wa kanena nene. Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio haha mũno nĩ andũ aingĩ. Ũkauga atĩ mheshimiwa ũcio mheshimiwa Joshua oiga ũhoro wĩna point njega mũno atĩ ministers moimage bunge rĩu tũgwĩka atĩa gũthiĩ ũguo nĩguo aroria nĩ ma nĩ ũhoro mwega no tũgwĩka atĩa nĩ ciũria nyingĩ katiba na nĩ mawoni ĩĩ nĩ mawoni maingĩ mũno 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 tũrĩkĩria njamba ya wĩra. Na njokerie Inooro ngatho wĩra ũrĩa mũraruta nĩ wĩra wagĩrĩire kũbandwo nĩ thirikari in a very big money tondũ mũraruta wĩra very important wa kweretha andũ na kũmonia njĩra na kũmonia differences. This where should be funded nĩgetha mũkorwo mũgĩkinyĩra andũ aingĩ. Asante. Asante sana. Twage gũtũma ũhoro ũcio ĩ nĩ ũrĩa gĩtũmenyithia tuma na waziri mheshimiwa mũthuri ti Joshua Toro njĩragwo general no general thaa General no ciothe. general. Ningĩ mheshimiwa ndĩraririkana mheshimiwa hĩndĩ ya campaign ya 2005 augaga atĩ augaga KANU for yes. Yes. Twacemania nake kũrĩa Naikuru na mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Bahati twacokia ngatho na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kera University Kera hwainĩ University. kuma thaa 4 nginya thaa 6 no ũke Kera University kũu nĩ kwega na gĩkiuma Kĩmũrĩ University. Ĩĩ. Asanti. Jason arĩa kũrĩa mendũgũ mũno mendũgũ mũno koguo nĩ wa invite. Ndĩrakũ no nĩ ngũkwĩra nĩ mũthenya ũrĩkũ we nĩ wendaga kwĩharĩrĩrio. Nĩkĩ? Mũthenya ũrĩa ũreka nyendaga ngakorwo twĩharĩirie. Nĩgetha akahota gũgũtirima wega. Nĩ kamũtĩ karĩa kamũtĩ kau ga gũgũtirima. Asanti tukinyirie hau tukauga ngatho nyingĩ mũno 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 kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra inyuothe mũraranĩria na ithuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra SMS na angĩ makahũra thimũ tuga asanti sana. Na nĩtwendaga gũthiĩ na mbere tũkĩmwĩraga inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte Kĩmũrĩ gĩkorwo kĩ namba ĩmwe koguo Kĩmũrĩ nĩ kĩanyu eroreri tukauga asanti mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Dimcare Sacco tukuheaga loan rwa biashara nĩruo business loan, development loan, asset financing, mkulima loan, fithi na emergency loans. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0710880475 kana 0715557848. Dimcare Sacco, your faithful financial partner. Last week bwana ilikuwa mbaya. Lakini nilienda Friday nikapata ATM kamejaa, hata wameongezea sijui elfu kadhaa hapo. Ai, utangu hata tuongezewe mshahara bwana, siku hizi una pounds bwana. Hata nilisema ile mama pima alikuwa anisumbua nitamlipa deni yake juu ameongezea kidogo juu. Oye, aye. Hii inakaa imeangusha kitu. You know we can charge you with indecent and slavery practices and behavior. Afande mimi abani iko makosa. Hii kitambi umetoa wapi? Umetoa wapi? Do you know we can give you another charge bwana? Aye. We can charge you with concealment of pregnancy. Afande samea. Hiyo ni mimba uko nayo? Mimi abani iko makosa. Enjoy this and many other episodes of Makarao only on Viusasa. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. To the outer framers, the turtleneckers, the fringe goers, you don't need to hide anymore. Try Dettol Eventone. It cleans and helps to reduce the appearance of blemishes caused by oil, dirt, and germs, giving your skin a healthy feel. Dettol, be 100% sure. Nĩ ũrenda kwĩgĩra broti kana mũgũnda waku we mwene? Real Generations Properties Limited nĩ tũrendia mĩgũnda kwa bei bacĩrĩre mũno na ya mũhuko waku. Eastern Bypass twĩna irĩo kilomita 2 tu kuma barabara ya rami, iria 50 by 100 tũrendia ciringi mirioni 1.7, title deed ĩ tayari. Juja Farm mita 600 tu kuma barabara ya Greater Eastern Bypass, 50 by 100 nĩ ciringi 600,000 tu. Roiro East twĩna cio citurumĩte barabara ya Greater Eastern Bypass, kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 650,000. Broti ici ciothe ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, thitima na ũgitĩri, naguo nĩ mũrũmu. Kuona broti ici nĩo mũthenya hatarĩ marĩhi. Ndũkahĩtũkwo nĩ kamweke gaka, tũcerere ofici-inĩ citũ harĩa Eastern Bypass, kilomita 3 kuma Super Highway, stage ya Hideout. Wĩmbũkĩre broti na ciringi 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Woro makĩria aranĩre na ithuĩ kũgerera 0722 229 493 kana 0790 30 7509. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Are we not invited? But we have gifts. Valeria! Mommy, pests! Morning! Compared to an ordinary spray, Mortein Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly. Babes. Thogithi ciakwa tini cirathire kũ? Like sijakupatia story hwaĩ ndikũgũra ngui yene harĩa kĩrũngũrũ. Ngai arona ndamaka mũno ndĩkae wĩka ndĩkae gũkũrĩhio maĩ. Na kĩrĩa gĩtũmaga ũmakie rĩ, ũka ũkũhe mũcene gũtangĩũka kũhe mũcene atĩ ũrĩa hwaĩ ũrathũkũmire ũrona mbia ũka kũnjĩra ũhoro wa ngui ciene rĩ, kwaria ũhoro wa mwana ndeithia na mũndũ kĩ. Wakwa rĩ, marakara nĩ makĩra nĩ kĩroko no marakara no marakara. Marakara kitu gani? Ko ũtangĩũka haha na mbia ũrĩa ciana ndakare ũngĩũka na mbia. Ngai, uma serious. Ya, nyuma serious ũrona atĩa? Rĩu tarore nĩ mũtumia mũndũ no oigage atĩ nĩ mũtumia wa mũndũ ũnyuaga cai mũtheri ũtarĩ kĩndũ ndubia. Uma tiga ũguo wandũkĩhe cai atĩ tũkĩarania. Oya oya ũnyue, niĩ ndingĩnyua matubia reke njikare ũguo. Hwaniĩ nĩkĩ kĩũru? Na rĩu ngeragia gwĩka atĩ Ũkageria. ta thaa ici hwaĩ ndagũtigĩra 200. Ũraria ũhoro wa hwaĩ kana ira kĩroko? Kĩroko tũnyue breakfast, ranji na sapa, na nĩ ũrenda thaa ici ũkore kĩndũ gĩa kũrĩanĩria na cai haha. Kaĩ we wĩ mũndũrũme wa aina gani? Aca my dear, tũtigũkirania hau. Ni ndirahe gũkũiga wega ta atumia arĩa angĩ. Ũkĩnyenda na wanyinagia nginya twĩrũmbo ona twagũtungira nĩ ũnyendete kĩrĩa rĩ. Thiĩ ũrie athuri angĩ ũrĩa moĩ atumia matiritagwo. Ti kuga atĩ ũreka ta athuri arĩa angĩ. Ona ndũgwĩciria nĩ ũrĩa idea ũrĩa mũthuri agĩrĩirwo gũkorwo akĩ behave. Mũthuri agĩrĩirwo gũka aga provide na mũtumia wake, mũtumia agekĩraga smart. Rĩu niĩ njĩkĩranagia atĩa? Ona tiga nĩ twama tũrĩa twakwa tũkĩndeithagia rĩ, ndingĩgĩthiĩ na makũnia ta maya wĩkĩraga. Umagara ũgathũkũme. Ona thengi ndũrĩ. Umagara ũgathũkũme. Kĩguũ my dear. Ndikũra gĩthĩna gĩkĩ. No ti ũtinda ũkĩnjĩta my dear. Marĩtwa rĩu rĩnogagia. Kinya nĩ ũtũma njire ngoro. Uma ũgathũkũme ta athuri arĩa angĩ. Ona ndigũcia kwĩ mũthuri ũkinyĩtie thaa 2 nyũmba. Thiĩ ũgathũkũme. Athuri mũthuri ũramenya nĩkĩ arenda na maica okĩraga thaa 11 akoragwo agũthĩte mũrengeti. No we kinya thinacara rĩ ũrĩ o haha. Wĩigĩre ndoe ũyũ ũnyue. Gũtirĩ na cai ũngĩ. Wona nĩ ũrĩa waira kĩroko. Thiĩ ũgathũkũme ta athuri arĩa angĩ. Ti gũtinda ho ũkĩndehera manegene kĩroko. Oh. Yani thia ngathũkũma ngakũrehera mbia haha na ndĩrona ngĩka ũndũ. Ciringi icio igĩrĩ nĩcio wĩtaga mbia. Tathikĩrĩria, nĩtũgũkĩona ũmũthĩ ũkĩona kĩndũ. Rĩu nĩ ũratishia. Ti ũguo, yani ndĩrona na mbia haha nyũmba ngakũrehera nginya 200 ngoka nginya shopping ndekire last week ndekire shopping. Shopping yake. No thikĩrĩria. Mũtu na gacukari kuota. Icio ĩyo nĩyo wĩtaga shopping. Ndakwĩra tumia mbakũri ĩyo. Ndũkandehe igũrũ. Waigua? Ũgwĩka atĩa? Ũgwĩka atĩa? Ndwĩke ũrĩa wĩkaga. Reke njoke ũmũthĩ nĩtũkuona. Wewe ona gwitua ate haha kiria. Amenyarire inegene rĩaku. Na nĩkũngirĩria. Ndũka ona niĩ nĩũkũngirĩria. Nũ ũyũ? Hia. Kai. Hey. Nganiwe nĩ kũrĩ Ngai. Ũrĩ wa gũthũkaga bandu. Ũ. Ngũthwo nũ. Ngũthwo nũ na rĩko nĩ mũthuri ũranjarĩria haha tiga kĩbica kĩhana mũndũrũme. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkandehe igũrũ, nĩwaigua? Ngeria kũngũtha. Ndũkandehe igũrũ. Ndakwĩra ndũkandehe igũrũ. Ngeria kũngũtha. Wewe usieni hana magui mau ũrathirie ũkĩgũthana na gũkũ bara. Ngeria tuonane nawe nani wewe tehera. Hiyo. Mũthuri gũtirĩ ũndũ ehotagĩra. Tũkuonana hwaĩ-inĩ. Ha? Atumia nĩ tũkonio ũhoro. Niĩ. Atia. Ha? We. Ndũke haha ũngũthe tuone. We, kĩninũkie gacai ĩ. Tondũ gĩthũkũme. Hey. Niĩ ngwenda ũhoe tondũ harĩa ndĩna mathĩna maingĩ mũno harĩa irima rĩrĩa ndĩrakwĩra. Hena mũhatĩkano ũtaroka wega. Na andũ acio angĩ hau. Andũ aya angĩ nĩ. Ndũkamake mũthuri wakwa. Reke ngwĩre Ngai ndakomaga. Noguo tũmũhoyaga ũtukũ na mũthenya. Ndakomaga. Mahoya maitũ mothe nĩ egũcokia. We wĩhe hinya, ũrute wĩra na kĩo. Ngai nĩ egũgĩka atĩa? Nĩ ũhoro wa ma. Na niĩ nona no ndĩrandĩka andũ arĩa ũrĩa nĩmeirie ngĩmahũragĩra nguo rĩ. Aya, tũgĩgĩte rekondi gũkũ. Nĩ tondũ no ndiganĩrwo. Nĩ ma. Tondũ tigĩtie 200. Na arabu rĩ, ngũriganĩrwo gũkwĩra mũndũ wa nyũmba nĩ egũkĩte landlord. Atĩ? Ĩĩ. Ũkĩharĩria rĩ, nĩauma haha ndamwĩra nĩtũkũmwaria. No Ngai nĩ egũka. Koguo ndũkagĩe na tĩna na ndũkanyitwo nĩ stress ona hanini, sawa? Tũtigĩtie mbia cigana cia rent? 1,000. 1,000. Tondũ ndarikana tũkĩmũhe 200 na 2 na mangĩ 2. Iti 16. Ĩni. Na nditiona nĩ mweri nĩ ũthongete. Nĩ we na no aca. Ao nĩkĩ matarĩire thĩni ũyũ ndiakiuga no warĩhire thirĩ ũcio. Aca, aya ndamahũrĩra ndathiĩ kũmarora na kũu rĩ no maũndũ maingĩ maingĩ. Ũngĩka ũguo ĩ, niĩ he 1,000 nyuma nayo haha. Na 1,000 ĩno yuma ya wĩra ũngĩ. Nĩ ũndũ thi mũndũ nĩ athiaga nayo kũrĩa ũgakora nĩ yatũrĩka koguo ndũrĩ na ũndũ ũgwĩka nĩ umĩrire bara. Ngĩrĩha thirĩ ũngĩrĩ naguo 500 maigana. No rĩu tondũ nĩ wanjĩra ũrĩa nĩ egũkĩte, ngũtigĩra we ũmũtwarĩre ona ndũgeterere oke atĩ mathaa mangĩ we ũmũtwarĩre nĩma tũtigũtinda tũkĩra andũ mũthiri ũyũ ti wega Ngai nĩ egũka. No yuma hona ndiuma na kĩ rĩu ndatigũterio na kĩ rĩu ndũthiĩ gĩtie tũrĩke kana ĩgĩe na banja kana ona ũndũ thĩinĩ ya rĩtwa rĩa Mwathani. Amen. Rĩu rĩ Mwathani ateithia cicoke nyingĩ harĩa ciuma. Ngeri ngũbia niĩ thiĩ wĩra tondũ rĩu rĩ oi no kũrĩrĩo gũkũ. Njĩke tondũ rĩu rĩ Ĩno ndĩthi ndiendaga atĩ ũhoro wa itherũ. Nĩ ũthiĩ wĩthaĩte. Mũthigari kuona atarĩ na gaka, icio nĩ mbia ingĩ. Thĩna thĩna mũthĩ. Ndirĩ na handũ tũkuona na mũthigari tondũ mbeca cia kũrĩo barabara-inĩ na ũige mbia icio wega. Ĩĩ nĩ ona ndĩ ona gũthiĩ gũcingĩcitwaraga ũguo wathiĩ rĩ ndĩkarĩkia tũwĩra haha ũguo njoke nyume mathaa macio mangĩ ndĩgũtwarĩre. Sawa sawa, ndũgĩtinde darling. Thondeke wĩra haha. Tige kũhana ta mũndũ kĩrĩa. Heka hagi. Nĩngwendete mũno. Ĩĩ na ũtinde Ngai. Aya, Ngai akũrathime na arathime wĩra waku. Aya, bye. Aya, bye. Miss you. All right. Era koti uthukie wira mani. Eh? Hau tukuona muite kinya tao. Ofu charge 50 bob ha. Wewe turaria ke ithui. Rĩrĩ gwakwa kwenda gũthiĩ kũrĩo kĩ mahiga? To gwakwa gũtirarĩo. Atarĩ ũracagũra mbia. Eh, tondũ wagũrire nganya haha ici o ndĩraciona ici gwa thuri. Mũndũ arĩhie wega nĩkĩ? Atĩrĩrĩ ona ndo pimpu yaku. Wĩra mani wĩra nĩ gũthũkite mani, ti gũthũkia wĩra mani. Eh. Gwakwa mũciĩ. Kama ni 30 ni 30, kama ni 50 ni 50. Eh, mpaka tao. Tondũ rĩrĩa ũrakua kuma rũcinĩ na ũrathiĩ na mbere na gũcagũra rĩ, gũkinya hwaĩ-inĩ ũgĩcagũra. Ũkiũĩ tũkua haha ata tũkua na raini. Wakua gakua. Niĩ ndĩrarora mathaa gũtigatuke itainũkĩtio ona kĩ. Customer ũka haha twambi kwaria. Ũcoke uge atĩ he nĩ ngũkua na 50. Ĩyo macio ti matharau mani. Mũndũ agĩte thikĩrĩria rĩrĩa nĩ irima rĩngĩ rĩ harĩa ĩ. Ndũthiĩ ũkuĩre hau ũtigĩre haha. Thiĩ kuue wona customer auma haha egũthiĩ harĩa na no arĩkuo. Wĩra nĩ mũthũku mani, ti agũthũkia wĩra mani. Eh? Ora gathaa ga kĩroko ũkira thinacara niĩ ndaroka thaa ithano haha mani. Eh? Na nĩwanji gũcagũra ona nĩwecokerie kĩra nĩwanji gũcagũra. Gũcagũra ũguo tũkuaga. Eh? Rĩu tondũ sitaki watu wengine hapa ni. Ona ũngĩthiĩ ũguo ũguo ũrathiĩ gũthiĩ. Ũrathiĩ tigana nake. Okorwo nĩathiĩ ũũ atarĩ wana hakiana. Ayo sister Ayo poa sana ni aje? Kulizaje? Kwa hiyo siku ya Njoro ni how much? Ni 50 ni 80 ngũkũria 80. Si hapa ni 80 bobe. Mani nalipishanga 30. Ah, madam. Sio ni mzai, ni kie mani. Madam ni 30. Ai, 80 bwana. Hiyo 50 nitanunua maziwa. Alafu ni hivyo. Wewe sio ni moya ni kie mani. Girlfriend. Sasa poa sana. Yenie. Karibu. Njĩra ma. Ndirĩ na ũru. Nĩkĩ ũkĩende ũguo ma? Tina ũru sama ndĩrĩ o kuo. Otherwise. Ndĩ o kuo wega. Mũrĩ o kuo? Ĩĩ, no njugire ũguo. Na gĩthe tokorwo gĩkuo. Aca, makoragwo gũkũ nyũmba thaa ici. Oh, nĩumire. Kĩhoro. Niĩ rĩ. Ngai nĩwona kĩona ũrĩa nichapĩire gũkũ nyũmba katarĩ o mathĩna. Katarĩ we weigĩrire maũndũ ma kũhika. Nyuma amboti nikaindigagwo atĩrĩrĩ ũnini ko twaraga mũndũ kũ tondũ wa rĩrĩ nini ndeciarie no hikio nĩ kĩmũndũ kĩa boda boda ona kaba ingĩahikio nĩ ikangama. Ma Ngai mwathani rĩu kĩu nĩ kĩmũndũ kĩa noko wathire kwĩigĩrĩra thĩna mũthĩ ũcio ona atangĩkinyia mĩaka 40 nĩ pneumonia. Kĩu gĩtingĩringa 40. Ona nĩguo wega njeherere nĩguo ngĩone mũndũ no mĩaka 40 rĩ niĩ tũgũikarania nake mĩaka ĩyo yothe. Atĩrĩrĩ ngũcanũre ũmũharakishe mũthi kwao indogatige kagĩ matirĩ kĩndũ. Kai kuu ningĩ angĩkorwo we mwenyewe atĩ rĩu nĩwe wĩ well up kwao tondũ nĩagũrĩte gĩtĩ ta gĩkĩ rĩ na kamera. No rĩrĩ, no nĩ agereti gũkũiga wega anyway. No njĩre ũguo really ona kaba maica marĩa tũikaraga. Rĩu thaa icio nĩingĩtwo nĩ mũndũ handũ ndingĩhota gũthiĩ. Kĩngĩkorwo itarĩ gũkũ. Ningĩ rĩ andigagĩra kĩbaũ, atigĩte nyingĩ atiga 50. Abunja rekondi rĩ nĩ ciringi 70. Mũthuri mũgima ũrũgama mbere ya andũ. Ndakwĩra na akaria. Gĩbaũ. Akaruruma. Gĩbaũ? Nĩwe wamwĩheire. Ndikumwĩhe. Reke ngwĩre ũcio ona ũngĩmuoya mũinamanie ndaumaga kĩndũ ni ndiũĩ kũrĩa. Nĩwe wamuonirie tareke ngwĩre. Ĩno niĩ mũthuri nginya ndangĩhikia ũguo nĩ matano. Haiya. Matano. Chocha gũtirĩ. Endaga kumwo irio. Kora cia niĩ ndimumaga. Nĩwe wamuonirie. Nona angĩũka na ndatiga gĩbaũ kĩu. Hi? Ndũgũre irio na kũu ndũkĩorie. No rĩki no igire thani haha ndũkamĩeherie. Nĩ akĩamione. Arabu anjie na nĩguo gĩkĩnegeni. Ngai. Karĩ kuo wohetwo haha ona ũngĩũka tũikare gwakwa. Aca, aca kuma nakuo ti kĩrĩa njega, ti idea njega. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda rĩ, ndĩrenda ndĩmuonie ũrĩa mũthuri agĩrĩirwo kwĩ behave. Amanamba tige ũmbĩmbĩ ũyũ akoragwo naguo. No ngũteithie. Ĩka atĩrĩrĩ. Akũne gĩbaũ rĩ, akegũrĩra nguo. Oya ciana icio cia wĩra atĩ niĩ nĩndĩmũhũragĩra. Katarĩ weekend nĩ Nĩwĩhũragĩra. wĩkĩraga. Ndũkanakĩarie. Ndingĩrana. Nĩkĩo kĩhũragĩra. Ũgwĩka atĩrĩrĩ, ona nĩkĩrugage. Araruga kĩ na gũkũ gũtirĩ kinya shopping ndĩkaga. Hĩndĩ ĩyo arenda irio rĩ, ona cai rĩ, nĩokire nĩaruge cai nĩakũhiũhĩri maĩ. Rĩu rĩ, mau mothe no agĩke ĩ, no mũndũ ta ũcio kwaria ũhoro wa ma na kinya mathigino mau manungaga ma andũ acio nduthi rĩ, no ũrĩe kĩndũ angĩkũrugĩra we. No itiwe ũrarĩa, ũrenda gũkĩoni kĩgĩe haha. Mũndũrũme nĩ ũrĩa ũngĩmuonia. Ũngĩmuonia atĩ mũgũtũra o mũgũtũra. Ũngĩmuonia nĩ gũcenjagio nĩ gũcenjagio, mũcenjithie. The hard way. Apike. The hard way. Yes. Kana nyanjie gũkĩnyua haro. We aca we, ĩkũmũhũra ca. We andũ ao mangĩũka gũkũ makũingate ningĩ. Matingĩmenya mangĩkĩmenya atĩa mũthuri no athiĩ kwĩyumbũra mbere ya andũ atĩ nĩarahũrwo. We kwĩ handũ makinyaga makauga. Nao acio meragwo atĩrĩrĩ, ũngĩona mũthuri akĩhũrwo rĩ, nĩehũrĩte. Aca we tiga kũmũhũra, mũhũre kũndũa. Haro ya heho, eke arute wĩra, nĩathambie kanyũmba. Ruga. Ngũigĩrĩre reke hiũhie gacai njũke Ũkora twarangie. ndeciria maũndũ maingĩ Ĩĩ, ũguo matarĩ na. Gũgũte gwaku. Ah, we ndũingĩre nĩ ũrorire mũrango kana nĩ mũhinge kana no gũtinda ũkĩringaringa. Ko gĩikare nakuo ũrenda. Nĩkĩ ũtarahingũra mũrango? Akorwo wĩ mũhinge. Yaani no ũihũrĩtie. Ũguo ũihũrĩtie noguo ũkũhuhũra. Ndamenyerire. Ĩbangĩtwo tondũ ndamenya gũkũ nĩ kũũru. Ĩna ikondo. Ena mbia ũgũtigĩte gũkũ cia kũgũra. Hũthĩra ici. Haiya. Mũthia no arehe ciringi igana rĩa kĩ? No ũraria ũru. Gũtirĩ mũndũ ũkũigana rĩu. Thiĩ wakombe. Gũtirĩ mũndũ ũkũigana, ũrehete ciringi igana nyũmba. Mũndũ umire gũkũ kĩroko. Ko ũtindaga kũ? Athuri arĩa angĩ magĩthũkũma. Ĩkorĩa wĩkaga kara. Ũkandehe tawa no igua. Ũkagimara rĩ wa werũ? Rũciũ. We nduonaga nĩ ũkũrire, ũtigage wana ũyũ ũkoragwo naguo. Rĩu woka wakora haha ngĩrĩa na ndũĩkinya ka kuma na irio ingĩ. Cia ciakwa. Gũtirĩ. Na ũtigĩirie mwana. Gũtirĩ na irio. Ona nĩ ũndũ gũtirĩ mbia ũgũtigĩte nyũmba ĩno. Ndiakona mbia haha wambe gwĩtĩa. Ciringi igana, ũrenda ciringi igana nĩ nyanya kana nĩ gĩtũngũrũ. Wona ruta kũ icio ingĩ? Ndiũĩ ndũthiĩ ũgathũkũme. Boda ĩno, nĩ akũhaya. Niĩ ta makona nĩ ndigagwo nĩ nĩkĩ gĩatũmire ona ngũhike. Kũu gwĩ thĩna mũtheri, thĩna. Korwo gĩ soft atĩa wokire gũkũ? Nĩ ũmakagia ĩ. Ona niĩ nĩ ndigagwo kana nĩ mĩtĩ wakĩhũthĩrĩte ĩrĩa mũkũhũthagĩra kwanyu. Kanda ya kware. Ogoka guo ina tũrwĩmbo tũka twa wendo. Oh. Oh. Ĩno ngona wĩra wa mũndũ tawe. Mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ. Kenia Ngai na ũndũramanyira ũndore rĩngĩ na Yani ndũkũndigagĩria. Ndirenda kũrũmwo. Na kabaita ngĩ. Ndũngĩconoka. Gũtirĩ ũgũkĩrĩa. Kaĩ wĩciragia niĩ ndũmire gwitũ nĩ ũndũ wa ndatũ? Ngwĩre, nĩ hota nguaga wega rũira. Niĩ thũkũma 500 o mũthenya ngakũrehera merĩ. Macio mangĩ ngarĩha mwene nduthi. Nĩ wenda kũrehe handũ ona gakĩ ta ndĩrageria. Rĩu 200 kwaria ũhoro wa ma-rĩ. Nĩ ũrenda njĩkĩre 200 tu mũthenya mũgima ũtinde ũgĩthũkũmĩra magana ona kaba thuri arĩa kware embassy. Rĩu rĩ njikare haha nĩgetha tũgĩkene. Aca kaba thuri akware nĩ Niĩ ndĩrarehe 200 rĩ, we ũrarehe kĩ haha? Niĩ gũtakĩrĩ wĩra thiaga. Ona tuĩka ũthiĩ ũhũre atumia aku. Endwa aregire. Oh! Niĩ ngahũre nguo. Acio mũhũraga nguo ti andũ. Niĩ ndingĩruta ũcio na angĩkorwo nĩ kwa nĩ thĩna ũrahuha mĩrũri gũkũ. Ndingĩũruta ndigũkũhenia. Kanyua gĩa tũngĩ. Amba ũhe tũtũ ndĩe. Gũtiuma na tũngĩ nona kinya nyanya nĩ njagire. Matama katiga kũnjarĩria ũru ũguo rĩmwe. Kana nĩwonire mũtumia ũngĩ na ndũnjĩraga nĩkuo ũgĩtwaraga mbia. Rĩu nĩwona? Nĩwona nĩwambĩrĩria maũndũ mangĩ haha. Ũguo ũgĩtinda ke ona ndigũcienda. Thengiũ, asante. Arehe. Nĩ ũmenye ũrĩa tũgũikarania. Either nĩ wethe wĩra ũngĩ kana ũgagĩthiĩ ũkahũra nguo nawe kũu gũthiaga kũhũrwo nguo. Wauma kũhũra nguo ũgathiĩ gũtwarithia maboda mau handũ ha gũtindaga mũng'etho harĩa ũguo stage. Ũkwenda wandĩkwo rĩrĩ? Gũtirĩ kwandĩkwo ndĩrandĩkwo. Rendio-inĩ waragie. Tũkĩaragia mũno, ndũkũnina airtime. Koragwo ũnjĩkĩrĩte. Na ndĩragũkanirie kũnjaragĩria ũguo. Ona ũgwĩka atĩa? Ndakwĩrire mũndũ etuaga mũndũ ũgatuo mũndũ. No wetute mũndũ rĩu. Ĩni. We ũgĩtuo ta ũtarĩ mũndũ. Thambi ũgethambe na ngũranungĩre haha ũru. Mũndũ wa miai, yani uma mbaru ũguo. Na no thengie thani. Kwehere niĩ kĩhũthĩke irio gĩakwa. Thiĩ Supreme Court. Kũrĩ kũũru. Ating'eng'eng'e. Ũyũ nĩarĩhire 50. Oi, mũndũ wakwa. Karibu mũciĩ. Gũtindia wega. Ngai, nĩkĩ nginya ndũ onogire nginya ndũramenya nĩ ũkinyire nyũmba ũrute ma helmet maya. Nĩnogete ũmũthĩ. Oi, karibu, karibu. Hey, thank you, thank you. Watinda atĩa? Tindi o wega. Ngĩka hau. Wĩra ũkũhanaga atĩa na kũu? Niĩ ndĩrakwa mahoya maku. Ai, nĩ ndĩraririkana. No ngũrute hatirĩ thĩna. Mahoya maku ũmũthĩ. Tũhoyage Ngai ũcio nama na ti itherũ tondũ niĩ nĩ ndona magĩko make ũmũthĩ. Ũmũthĩ gũgĩka nĩ kũiganĩte tondũ niĩ njĩtĩkie ti itherũ nĩ ũkũhoeire. Niĩ ona mbeca ici ngũkũnengera ici nĩcio ndathũkũma ngiri. Ndindakinyie mbia ici baribari nĩwona. Ici ma. Ngai ma nĩ mwega. Ngai, Ngai, oi, thengiũ Ngai, thengiũ Ngai. Rĩu mbia icio ngũkũnengera kĩama kĩrĩa ũrutaga ũrute na ma. Na nĩ tũkaona ũteithio thutha-inĩ. Ngai thengiũ mũthuri wakwa. Thengiũ, thengiũ. Nĩ mahoya maku. Na Ngai endelee gũtũrathima. Ĩ ma. Rĩu niĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaki. Ũkĩona nginya iti ici na nĩ tũ 50, 20, 80 cigakinya ici. Na cigakinya ici. Nogete. Ndũkamake. Rĩu marĩ nĩguo ndũkanjie gũcũnga haha rĩ, reke ngũrehere kĩndũ ũngĩrĩa. Ĩ ma. Arabu nĩguo tũmenyane atĩa. Ĩ ma wani. Please wĩthambe tũgagĩkũhurũke. Na ndũinegene. Ũrathimwo ma Ngai. Ngai akũrathime mũno mũno. Unauzaje njugu? 20 bob madam. Usitupe mbao. Play Shabiki Jackpot Mbao and win 20 million Kenya shillings cash. Play Shabiki Jackpot Mbao every day, win every week. To play, send 20 shillings to paybill number 290063, account number SJM #auto. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Kuhana mani. Niko ruja huko ngona ta kana adigete. Ora wigiki. Ani mama ya hawezi karagira mani. Mai wai. Wĩra witũ nĩũkoragwo ũhana rĩmwe wĩ igũrũ rĩmwe wĩ thĩ ũrathiĩ na kanyamũ kanini ndathũkũma 200 300 ndamũtwarĩra ĩĩ sijui kũhana kũhana no nĩndĩrageria taruta hwaĩ kĩrere kĩpeng'eng'e arũme me haha ndathiĩ kũmwarĩria ĩ mahĩtia okay napenda wife nĩ ũyũ ũguo no rĩu ndendaga kũigua nĩ mbia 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 ngĩthũkũma kanini mbia mbia atirĩrĩ gata kwĩhoka gaka nĩkĩ rĩu mũgĩikaranĩtie matukũ maingĩ nĩkĩ we nĩ ũnjũĩ unajua hata no njojo yangu kwa mimi sina shida na yeye ndigĩũka atĩ nyambe kũmũrehe maũndũ matũhũ na kĩ nĩkĩ ndona kĩmĩ tũgakĩgayana tũgaka kĩ tũgaka mũciĩ no Jesu nĩ wewe ũkĩenda gwĩka maĩ nĩkĩ agĩra haha thaa ici Mata me mathaa maya nĩ mawĩra agĩũkaga kwake tondũ arokagĩra haha no tũraruta ndĩrona ũrĩa mũthũkũmĩte yani wĩra waku no ũkirie ũtinde haha kĩaruru-inĩ mũng'etho handũ hothe ũgathũkũmĩi kũu nĩ kĩ mendia ti ũguo ũima kũrĩa guothe kũrĩa woka ũteng'erete ũke hau manegene haha nĩ inegene rĩrĩkũ ndwendaga kwĩrwo ũhoro wa ma gũtangĩhana ta athuri aya angĩ mareti keep busy haha no we wĩra waku ti wĩra rĩu nĩ wĩra no wĩra waku rĩ nĩ gũikara thĩ haha ũng'ethie ukagimara wekwo atĩa we atirĩrĩ atirĩrĩ we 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 tatumia no no ndumĩre ũraingĩrĩra ndũthiĩ ũkamenya cia mũciĩ waku tũtigane na cia mũciĩ wene nĩ waigua we ndũkahe manegene haha ndwakĩnjambithie kũrĩ athuri aya wĩ nĩkĩ we rĩ nĩ no ũrũgame athuri arĩa angĩ makĩaria haha no uge wĩ mũthuri ũi tafadhali ndakũhoya i ma ndakwĩra ngũkũnyua rũhĩ we ũinũkĩre ũcio mũbango nĩwaigua nĩwaigua utikakamue ufanye kazi hapa tiga manegene tukwarie maũndũ macio kwĩna mbia thũkũmĩte kana no kĩrĩa haha no no ũrimũ ici no cio watinda ũgĩthũkũma kuma rĩrĩa ũkire wĩra nĩkĩ manegene aya ũthiĩ ũkanyue cai na mahwaĩ-inĩ ndũkagerie gũka nyũmba ĩyo ũtarĩ na mbia ũgwĩka atĩ Baby. Nimekula 2 million shillings. Ngai nĩ mwega. I thank God so much. Alafu baby, maidi kwĩra gũkorwo wĩ very hard working. Ngai kuwa ndinungaga. Ngai akĩrĩ itherũ ngoragwo narĩ nawe. Tiga oke magũgũcenjia. Njuĩrĩ twarwo saruni wĩkĩrwo nĩ Kĩrĩa, kana nĩ- weave. Eni. Wĩkagio ũguo ĩ. Ngai. Kama baby. SGR Mombatha. Niĩ. Owe. Kai. Njĩra ciugo njega. Ngwendete. Kai he? Ah, ũkũmaka mũno. Andũ magĩcenjia gũkũ itũra mariugaga mũndũ wa ng'ania. Na githĩ tikĩo ngwĩra atĩrĩrĩ Ii. twanyita mbia twĩka tũmaũndũ Nĩguo ma. arabu ũkorwo wĩ handsome. Ngai, ei. Ah, ndũra wanjĩra ũguo rĩngĩ. Ngai ndiagĩkwĩra kwanza tũbutu twaku Tumia nonsense. Oh, ũkenaga mbia cioneka i? Rĩu itarĩ kĩndũ nĩ kũnuga nungaga. Niĩ ndirona kĩ. Ici ngũgĩrĩte ndũngĩconoka. Ciara. Kũrota ũkorota, no ti gũkũ. Nyenye. Hai. Ngai. Hi. Hey. Wĩkũ? Ngai ona ndarigwo atĩrĩrĩ kawandĩciria ndaigua hĩndĩ ndahĩtũka hahanyu Maheni wathiĩ nako? Ngwenda gũkinya taũni. Woima ũka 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 ndĩna kaũndũ karangia biũ. Ita reke njũke tondũ ona nĩ gwĩ kaũndũ ndona na nĩ ndĩkuĩte ona nĩ ngũkũgerera reke njũke. Sawa, thaa ici tiguo? Sawa ndĩ haha bara reke njũke. Aya. Haya. Hĩ, niĩ ingĩkuo nĩ mũndũ ũguo atĩ milionea bandia. Ha? Irerarorwo niĩ. Ngĩhota kĩgio. Eo. He. Manawe. Njĩra ma. Poa, karibu ni andi. Nĩkĩ ũhana kũhũrĩka ũguo? Gathari kai mawesh kũgua wana akenete akĩrũgarũgaga kĩtĩraga baby you know what atĩ nĩ ndawin mirioni 2 nĩ ndakĩmuonia kĩwendo ndakĩmuonia kĩwendo thamaka thutha-inĩ kĩracoka kũnjĩra atĩ nĩ wana maheni nĩgua ta ingĩmũraga niĩ Ketheke ĩ nĩ mũndũrũme ũcio egũgũthakĩire mũthako ũguo ũguo tondũ angĩkorwo aima gũkũ ta ndagĩka cigana ũguo thiru kĩndũ ta mathaa maigana ũna ndamũkora na mũhiki handũ makĩnyua soda we ĩndiakwĩra thimũ-inĩ ona nĩ ngwendaga gũkũgerera rĩu rĩ amenyire oke atuĩrie kana nĩ ũrauma gĩtheke atĩa na ndamona na maya makwa no kaĩ ndananyona ĩ tinda haha na maĩ na matũ na matũ wesh ndamuona ũũ ti kwĩrwo ndirakwĩra atĩ matũhũhũ ndamuona ũũ Ngai no ngĩrigwo nĩwe tũthiĩ ũndware hatirĩ bata aca ĩka atĩrĩrĩ nĩ ngũgũtuĩrĩria maũndũ maya mothe reke ngwĩre ona angĩkorwo mũndũ ona angĩkorwo nĩ tũgianaga nake no angĩkorwo nĩ wa nduthi reke ngwĩre wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ nũĩ no tũthiĩ tũcoke ningĩ tũkore ndarĩ ho acoke akuone gũtuĩke na nĩ ekũrũgĩra nĩ wamenya wĩka ũguo ĩ nũĩ mũtumia mũgĩ ambaga gũkira ngũtuĩrĩrie ũhoro ũcio o kahora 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 na nĩ ngakwĩra ma tũgathiĩ ũguo mũthenya barici tũmakore rĩu nĩ mekũnyitanĩte Ngai ĩni biũ rĩu nĩwe ũkũnyitanĩte kana nĩwe ũkũnyitĩtwo no akĩnyitwo na nĩwe mũndũrũme ĩkũnyitana ona nyonie kakairĩtu kau kararega gacoka getĩkĩra koguo nĩwe ti kairĩtu kau nĩwe nyonire ũguo no ndanagakua na nduthi mathire wenda kũnjĩra mama no korwo mathire kĩrĩa ketheke to gũtirĩ itarekaguo tinda haha wĩhe stress ũikare ũũ ũrarĩre akwĩra thũkũma mbia cigana nĩcio icio arananga na hiki ndwarire haha mũciĩ ũyũ nĩkĩo ona gũtirĩ ona aiga atia thũkũma 200 makwaria ũhoro ũmwe ndarĩ oka na 200 gũkũ nyũmba ĩno akwĩra thũkũma cigana 200 o mũthenya akũhe gĩbaũ agoka rĩngĩ hĩndĩ ũkwĩrire ũkĩte na nyingĩ okaga na ciringi 70 nũĩ nĩkĩ mũragayanio andũ aya na tokorwo ona mũrĩ aya 70 70 70 kana ona akorwo heagwo igana we 70 we ng'ombe ũtinde haha ũmwetereire na niĩ nyaga nĩ ngũthiĩ rĩu mama Ngai ũcio wesh ũmũthĩ nĩ ekũndambũra tiga ũguo kahehearithĩtie horera mũndũ ndambaga kũmuoni wĩna no keni ndĩmũite na aca mũndũ ndambaga kũmuoni wĩna ũndũ ndiakwenda tu icio nini ngũgũtuĩrĩria ũndũ wothe agĩka ndĩũkaga haha sawa njĩhoke sawa gũtirĩ ũndũ ageka njage gũkwĩra na niĩ nĩũĩ gũtirĩ by the way gũtirĩ mũndũ ũndũ angĩka gũkũ ũguo njage kũmenya nĩnjũĩ niĩ ndĩ wa gũkũ kuma tene Na nĩ njũĩ you are my best friend na ndũngĩtĩkĩra kuona ngĩrĩa thĩna. Na ndingĩkũhenia. Na niĩ ndingĩtĩkĩra kuona atĩ mũthuri wakwa akĩheana 50 na igana na kũ akũhe 50 nĩ ũru. Nĩ thoni. Okay, thengiũ nĩ gũka kũnjĩra na nĩ gũ save marriage yakwa nĩ ngũmenya ũrĩa ngũ deal nake. We wĩyũmĩrĩrie. Ke tũ hope nĩ agũgĩcenjia no kaĩ. Airĩtu acio acera nao no nĩ arĩa mekagĩra ici. Geciume nene nĩ tũkwaria. Ndaima taũni rĩ. Ndigoe gũkũhũrĩra na ndũkehe stress. Maũndũ maya makoraga andũ. Bye. Kai. Mũthuri wakwa angĩnjĩka ũguo atĩa? Ndĩkĩhũrĩre atĩa? Kai. We. Uhoro undete atia we? We niwe undete Ngai niki utokaga gucera niwe ndirakire kuo riu he we niwe undete utakirega kugira nginya matumbi mani maheni tiga riria wokite wiki igiri hituku ndamenyete gukuona hakuhi o muthenya weri nona niwe undete niwiriga we.